gotuteng'ura Ngai akamakoma banageria manenda gotoinokia ũtheri tũtarĩ mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ amucenjagĩria mũcara wake hĩndĩ ciothe arutia mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ atĩ nĩguo tũinũkio manageria gũtũthiĩka atĩ tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ otorĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana torĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ nareka mahotane mũbango-inĩ wao Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ Oh yes, matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia nĩ rwĩmbo rwega rwa Samiru rwĩmbo rwerũ na nĩ rwahutia andũ aingĩ mũno mũno tondũ andũ arĩa manakorwo makĩrirĩti na andũ arĩa hihi mehokete kana monaga tarĩo mangĩteithania nao matikorwo makĩmenya andũ acio matikoragwo marĩega ũguo meciragia nĩ andũ mangĩmathugundĩra maũru kana mamathugundagĩra maũru no ĩndĩ Ngai akagiria maũru macio makore na nĩguo
hwaini wa mothe thiini wa tabarira yake ra tuko tukimurika menyamaro iria andu matiganite mageragerio ni undu wa mirugamo yao ya kiuteti, andu tandikia mohoro, andu ta ahuraniri ihoto cia muingi, ona atongoria kiuteti menyamaro mageragerio hihi ni thirikari iria iho kana ni sympathizers a thirikari iria iho ni tondu wa mirugamo yao ya kiuteti. Oguo andu acio matikorwo mari ega ona wa mona tondu no makugerengero no nake Ngai no ni agiragia wendi wao moru ukinyanira. Nikio hwaini wa mothe ni tutikite muno gukorwo turi na Stanley Kimure uyu akoragwo director wa kiama kia DCP maundu-ini megie political affairs, mifango na maundu mothe. Ni agututariria wega giturwa giake kiugite atia thiini wa kiama kia DCP na ni aroneka ni mundu wina uge munene thiini wa kiama kiu ni tondu mundu ahetwo mifango ya kiama na uhoro wa mifango ya kiuteti ti mundu munini na no egutuhe karugano gake ga kiria hihi mahingicanire na andu munyitite migwate na nikimendaga na nikimacagurire we. Uguo karugano kau ni egutuhe inde mbere nene Gordonire ngwenda twambe tutige twahe andu mbeca nigetha tukinyita mweshimiwa ugenire ithu tuthie tuhote gufuruna ka story gaitu na rugano rwitu no tukiroraga na gucenjani meciria na wandu makorwo mari kuria magiethambia na ningo mamenyithitie atiri itano kamona uyu wona wathie hari ha cheza wa hinya *770# uingire uguo ndaingira haya ugukora option ithatu: cheza Vieta, cheza sports na cheza box. Oyo imwe yacio tau ni nguoya cheza box na niyo option 3. Haya gukora box inya: box 1, box 2, box 3 na box 4. Na hari box icio inya ri nguoya o imwe at random tondu igiri cio ri cina mbia igiri. Oguo ni bahati yakwe kundeithia reke njoe box 1 tondu muthi ni mande nyone uria kundwara. Haya wacagura box irakurehera pin, wikire pin yaku ya M-Pesa na urarengwo ciringi 99. By then ni kureherio ciringi 99 nigetha andu othe makihota gwika atia guthaka. Warikia gwika uguo ndeka ni ndia thaka rudi etereire kuona kana no ahotana kana ndahotana gutumirwo message ya congratulations, ndahotana mbeca ciganona cikuingira wallet ni ya cheza. Riu ni hotane kana jae kuhotana kana mundu ro guthaka between now na thaa ithano andu igana rimwe nimekuheo ciringi 1,000 cia guthi na mbere na guthaka kana cia gwika kaundu kangi ungienda kuma gwa cheza. Yes uguo ni kuga atiriri cheza ni ratuga athaki ona ciringi 1,000 athaki igana rimwe. Na ningi ni undu andu aria matathaka kindu kiretwo cheza box ni undu andu aria mendete nyamu itagwo cheza Vieta. Riu ni tukuhererie maundu maingi ma gutindaga ugiciria uria kugeci kana hihi haria gatege gukinya ku. Riu maundu macio mothe tukwehereirie ingira hari ha *770# we option 1 uhure wigire ciringi igana rimwe uhurirwo maita meri oginya maita 1,000. Uguo ni kuga ati to nginya wigire ciringi igana rimwe ni kuma ciringi igana rimwe kwamba toguo oginyagia kiria uri hota uguteithio kuigirira wigire ciringi igana rimwe guthie na iguru kiria giothe ukuigirira uhurirwo maita na kuma maita meri oginyagia maita 1,000 na hau ni horo wa naihenya muno makirie gutinda ugeterera. Ningi hari ha cheza hena kindu kigitagwo cheza sport ina option inya. Option ya mbere ni quick bet, ya keri ni single bet, ya gatatu ni multi bet na ya kana ni cheza jackpot. Quick bet era gucagura mifire rathie na mbere mifire ratha kurugura mathaa 24. Koguo mifire yothe gutha kurugura mathaa 24 niyo quick bet era gucagurira ya igaguteithia gucagura ni yellow card gucagura ni riku kahurengi ni riku na odijega ni riku gikuhe mbeca njega we no kuigirira wahura *770# ukagira ciringi igana rimwe ugaterera mbeca ciaku thiini wa wallet ya cheza. Ningi hena kindu kingi kiretwo single bet. Hena mufiro athi na mbere haria wa Everton na Manchester City ni Premier League. Thaici ugigira hau ha single bet hari ha *770# we option 2 ya cheza sport wigira hau ha single bet igugucagura mufiro athi na mbere wa Everton na Manchester City. Ekwira hihi ri kuhuritwo kona cigana hihi mufiro ule ugithira ri nigukona boy gukuihuranitwo maundu mau mothe tigira AI we no kuhura *770# ucagure single bet wa mukire mbeca thini wa wallet ya cheza. Ningi na kindu kingi gitagwo multibet. Multibet uracagura mbeca iria we mwene ukwenda kuigirira na mbeca iria we mwene ukwenda kuhotana. AI gagucagurira maundu macio mangi mothe we ugaterera smart wins ciaku thini wa wallet ya cheza.
ya muthia cheza jackpot ha hena nginyagia ciringi milioni 100 wena ciringi 100 urathe mibira 17 iria gucagurirwo ni yai ndugubatara gutinda ukiingira maundu mau mothe internet ku search ki maundu mau mothe we ingira tu *770# ucagure cheza sport the option 4 ya jackpot hena ciringi milioni 100 cia kwihotanirwo wahotana mibira 10 waratha uria kwagirire mibira 17 no ngiaga kuratha mibira 17 uria kwagirire urathe mibira 13 guthie na iguru we wina bonuses cia milioni 2 milioni 5 milioni 10 guthie na iguru kogo we no kwihotana ugucagura kiria kwenda kuhotana ni *770#. Oh yes, na gĩuthi gĩkĩ gĩtĩkĩrĩtio gũthaka mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ningĩ nĩ gĩtĩkĩrĩtio nĩ BCLB license number BK0000 856. Good. Haya, rĩu rĩ mũthĩ nĩ Jumatatu ĩngĩ, mũthĩ nĩ Monday njaga rĩrĩa tũkinyanĩirie na nĩ wakĩona mũgeni ũrĩa twambĩrĩrie nake wiki ĩno rĩ ti mugani muhutho uguo na ningĩ rĩ harĩa tũrorete nĩ ũndũ wa nginyagia ũrugarĩ wa kĩũteti rĩ ũyũ nĩ wa mbere kũhota gwĩkora aingĩ nĩ ũndũ wa harĩa tũrorete gĩthurano. By the way nĩ mugani witũ mweri ũyũ wa May wa May by the way nĩ hĩndĩ tũraninire mweri thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kera by the way. Haya, last week Mheshimiwa Stano. Yes karibu sana gũkũ kwa Inooro FM ũgeithie mũthikĩrĩria umwire Stano no nikiekaga nigetha rĩu tũcoke tũingĩre harĩ kĩrĩa gĩtũrehire gũkũ mũthĩ. Yes thank you muno nĩ gũkorwo na niĩ gũkũ mũthenya wa mũthĩ. Yes gũkũ gwĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na ũtana ndũnahĩtio na nini na kwoguo nani ndoka gũtugwo na niĩ ndugane nayo tugane mũndanahĩre na niĩ ndanahe akĩrĩguo no horo na maũndũ marĩa tũngĩkĩaria ma gũtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere wega na andũ makĩmenye ũrĩa gũikaire. Njĩtagwo ũguo auga Stanley Kimure kana Stano. Stano nĩ rĩo rĩtwa rĩrĩa rĩũĩkaine mũno. Thikũ ici maranjĩta Stano wa Gachagua. Ndiramenya maranjĩnjĩirie kũ. Tene maranjĩtaga Stano wa Uhuru. Tondũ ngoretwo ndĩ treasurer wa Jubilee. Koguo treasurer wa Uhuru. Wa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gwa kahinda karaya ma. Rĩu ningĩ rĩu ndĩ director wa political affairs strategy and mobilization wa kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mũthuri Mũgathe the second deputy president of the Republic of Kenya Rigathi wa Gachagua. Na nĩ waheo igĩrĩrĩki mũnene atĩ political affairs strategy na mobilization maũndũ ma kĩũteti ũhoro wa mĩbango na ũhoro wa mobilization na gũcokanĩrĩria andũ ũcio tuigĩrĩrĩki mũnini ti mũnini na wĩra ũcio nĩguo ndĩrakĩruta gwa kahinda gaka na itanathi na mbere mũno nyambe njĩre athikĩrĩria Inooro o harĩa hothe marũma matongoretio nĩ maitũ etagwo nyina wa Sofia na ciana citũ o harĩa cio othe marĩ Njoki Karo Nelly na twana twao tuitũ yani na rataitwo the nado astarehe gũkũ Starehe constituency na Vangai-inĩ kũrĩa Pangani kũrĩa nyumĩte Pangani nĩnjũĩ nĩ athikĩrĩria oma a Inooro nĩmageithie mũno njoke njĩre athikĩrĩria othe a Inooro atĩ nĩmageithio nĩ mũthuri mendete mũno mũthuri ũrĩa waingatirwo na matharaũ thirikari ĩno amĩethete na akamĩrehe mũthuri ũrĩa rĩu ũraruta wĩra mũnene mũno wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri witũ nĩ wagĩa na thayũ thutha wa kahinda gategũkorwo ge karaihu mũno ka mwaka ũyũ ũroka mũthuri wĩtagwo Rigathi wa Gachagua nĩ anjĩra ndĩmageithie mũno na ndĩmere meyũmie ũguo nĩ aramenya wĩ gũkũ nĩ aramenya ndĩ gũkũ na njĩra ndĩmere gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe ona ĩno nĩwe gũkĩa no gwa kahinda kanini maũndũ ona mahana ta mekũritũha rĩ Ngai okaga rĩrĩa maroka kũhana ta maritũha mũno makĩria koguo nĩ mwageithio nĩ Rigathi wa Gachagua ona inyuĩ nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũno na ndĩmwĩre onake nĩ amũthikagĩrĩria very good koguo rĩu harĩa arĩ nĩ ndĩramenya onake nĩ araigua
na nindakegeithia thikiririo othe na andu ake magitu kia DCP na tondu mucokaniririo ake makia DCP ri ndimere meyandikithie kwa wingi muno nigetha gikorwo gikia makiria gikorwo kina andu aingi muno so far nikio riu kia makiria national tondu kio kironekana nikio kiraruta mawira maria marutagwo ni opposition so asanti sana nigo kinjita guku tukirunge na mukanjitaga kaingi nigetha tugakiaria maria maregura maria makoretwo magikikana maria twaruta mahitia maria mathondekwo kuringana na roles iria rĩguo hetwo rĩ nĩtũgũbatara mũno kana twĩgwĩtaga ũhoro nginya wa mobilization tũkwenda kũmenya mobilization nĩ mũreka atĩa gũtigĩrĩra andũ nĩ mareyandĩkithia ta aikia a kura tondũ na mĩhang'o ĩyo ya mweri ũmwe yahingwo rĩ no ĩrathiĩ na mbere at the sub county level so wabici-inĩ mũndũ angĩthi ndangĩaga gwĩka atĩ ndangĩaga kwandĩkithio so macio mothe no twĩmenya na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Kanyĩrĩ wa thoko ya Mũthurwa na Paul Mwangi wa Kĩgoco metereire mũno kũigua Stano ena ũhoro ũrĩkũ ũmũthĩ acio nĩ athuri athikĩrĩria Ainoro nĩ njũĩ athikĩrĩria moma Kanyĩrĩ nĩ mũrata wakwa tondũ no kũigua nĩ wa kũrĩa Mũthurwa na Mũthurwa rĩ thĩinĩ wa Starehe na nĩ mwanake wambirie gũka nĩwe wa Kanyĩrĩ nĩwe wambirie kũndwara ndaci cianyu cia Inoro aya na no agwitũ kũrĩa Kĩnangobu ũcio nĩ mũthuri twĩndũgũ na nĩ mũndũ mwega wĩ ngoro theru na andũ a Starehe tũkoragwo tũhana ũguo na nĩ ndakĩmageithĩka othe arĩa maratũgeithia na arĩa maratũthikĩrĩria na ndĩkĩmere makinyĩre o hau na matigakome twĩna ũhoro at least Stano nĩtũkoretwo tũkĩona rũgano rwaku atĩ tũkĩigua nĩ warĩ kũrĩa memorial kũrĩa Olkalao kwa mũthuri mũmbunge tũraruzire tagwo Njũgũna wa Kĩaraho na tukĩigua ngane wathire ũguo kinyitwo mĩgwate ngagwĩthia atĩa ta twĩre rũgano rũu rwambĩrĩirie ha na nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo wĩ target kwĩragwo rĩrĩa maũndũ rĩrĩa bũrũri ũrahana to taraikara wega rĩ kwĩ maũndũ mangĩ maumĩraga maũndũ mũtangĩciria no mekĩke na kwoguo onani maria magorio no maria magikaga mabũrũri maria maratongorio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire twathiĩte memorial service ya mũthuri wĩtagwo the late David Njũgũna Kĩaraho na mũthuri ũcio arĩ mũrata wakwa tene mũno nĩ tũkoretwo nake gwa kahinda na arĩ mũrata wakwa warĩ wa hakuhĩ twaneka maũndũ nake twĩ nake na mũndũ gwĩtwo Dennis Wawerũ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Dagoretti South na mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Kamanda na maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanacemania nake ndanacemania nao na nĩo matũmire menyane na Kĩaraho rĩu twathiĩte kũrĩa Olkalao tondũ nĩ arahurũkĩte ũkĩheana itĩo citũ cia mũico na tũgĩthio wega na tũkĩambia maũndũ na makĩrĩka na tũgĩcoka twarĩkia nĩ twagĩthire harĩa twakĩhurũkire kidogo nĩguo tũcoke na Nairobi rĩu tũgĩcoka na Nairobi nĩ twokire tũkĩrũgama handũ hetagwo harĩa Daramea gwa kahinda kanini twarĩ na andũ twacemanagia nao no maũndũ ma kĩama twacemanagia nao hau na niĩ ngiuma kũu tumire na mũmbunge wĩtagwo Mark Mũrĩithi wa Mwenje nĩ MP wa kũrĩa Embakasi West akoragwo arĩ deputy minority chief whip tondũ nĩ wa Azimio ndakorwo ndakwĩra niĩ ngoretwo ndĩ wa Jubilee koguo nake athurĩtwo na Jubilee so twarĩkia hau Daramea nĩ twakĩoire magũrũ tũcoke na Nairobi na tũgĩũka wega twakinya gwĩciria area ĩno ya Rironi niho tuonire andũ moka na ngari ya Subaru magĩtũingĩra mbere tondũ marenda ku overtake makĩrekwo mahĩtũke niĩ twarĩ ngari-inĩ ĩyo ya Mwenje MP wa Embakasi twĩna Mwenje na dereva wake twarĩ o atatũ so rĩrĩa tuonire ngari nĩ ku overtake obviously yagĩũka ku overtake nĩguo gũtikagĩe na jam mũrekaga ingĩre dereva akĩmahe makĩingĩra no maingĩra handũ ha gũthiĩ mbere mambirie gũtũtindĩka koguo ĩno itũ ĩkĩhana ta ĩrenda kũingĩra bara ĩyo nĩ nyenje koguo twandire kũingĩra ta tũraingĩra mũtaro agĩkĩrũgama arũgama tuonire ngari ĩngĩ mwena wa right rĩu nĩ yarũgama koguo nĩ yatũhingĩra tũtingĩthiĩ tũkĩona ĩngĩ mwena wa right ĩhingũrĩte icio mwena ũrĩa tũkĩrĩ na marutĩte mĩcinga ĩno mĩnene moete mĩcinga igũrũ na hĩndĩ ĩyo nĩ mehumbĩte maitho ndũrongĩmenya nũ ũrona tuo maitho peke yake ndũrona ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrona na kwarĩ kahũa-inĩ kwarĩ kĩndũ thaemu ũguo na ndagĩka cigana ona
so tugiciria maybe nie hakiri yakwa na ndiokire ati no makorwo mena bata na ithuĩ no magikiuma ngari magĩũka makĩhingũra mwena wa ndereba mũrango wa ndereba wahingũrwo mĩrango ĩno ĩngĩ no kũhingũka ĩhingũkaga ni nani ndarĩ haha thutha mwecimu arĩ harĩa mbere mena ndereba magĩũka mwena wakwa wa right makĩhingũra agĩcoka akĩhinga agĩthiũrũrũka agĩũka mwena wa left hĩndĩ ĩyo mwecimu nĩoka ne introduce auga we niwe ũ na akiuga title yake niĩ nani nde introduce tondũ rĩu nĩ moka mwena wakwa makĩgucia mĩrango ũkĩhingũka wa mwecimu ũkĩhingũka tukiuma tukĩrwo tume tukiuma nĩguo moririo nĩkĩ nĩ mwenje marĩ andũ ta igana ndambĩte kuona andũ ta 5 ana kana 5 gĩcoka twaikaikara hau tukĩũrania nĩkĩ marenda magĩkiuga ona gũtirĩ na thĩna makĩrwo aca mũtingiuga gũtirĩ na thĩna na moka mwatũhingĩra nĩguo niĩ ona ndiaragia hĩndĩ ĩyo tondũ ngari ona ndĩkĩrĩ yakwa makĩruta mabĩngũ maruta mabĩngũ nĩguo makĩũririo nĩ mwenje kaĩ mũragenda gwĩkĩra mũndũ mabĩngũ makiuga aca hata nĩ kitu kidogo kimwĩra hapana makĩnyita guoko rĩu marenda kũnjoha nĩguo makĩũririo na hĩndĩ yothe nĩ mara identify rĩu ona nĩ morio no matirauga na no mehũmbĩrĩtio rĩrĩa mwenje rĩu amerire hapana no mũhaka gũkorwo na sheria agĩkĩambia kũbicana nake nĩguo maugire one makiuga ni askari o ũguo tu ni askari akimwona hata kama ni askari hamwezi kushika mtu namna kama ni mtu mnataka akona makosa mnasema aende anakuwa summoned ama mnaniambia nimpeleke police station true nĩguo monire amwĩrire ũyũ nĩ ũhoro ũtangĩkinya hau no mũhaka tugerie bũrũri ũyũ wĩna constitution na wĩna democracy na mũndũ ti mwabuthu rĩu nĩguo mokire mandindĩkĩte na thutha nake akĩambia kũhũra mbica magĩkĩmwĩra kama unataka kupiga wachana na picha wewe wacha kutuchukua kimera hapana lazima ni ũrĩa mũreka tiguo kwagĩrĩire so magĩkĩndindĩka na thutha makĩnyingĩria ngari maona nĩ maugaga reke tu ati hapana tutadili na wewe kimera if you want to shoot me you can shoot me so rĩu nĩ ndacokio thutha ngĩria rais kuma na ngari ĩngĩ thutha tondũ nĩyo ndakĩingĩririo then kĩingĩrio ha thutha na makĩingĩra makĩohoka so ciarĩ Subaru ciarĩ nĩ Subaru okay rĩu ngari icio nĩ ithatũ ona hena ya kũhinga hena ĩno ĩrĩ mwena wa right na hena ĩngĩ ĩrĩ thutha ĩyo rĩu ndaingĩrio okay nĩguo rĩu twambirie thabarĩ ĩkiumĩra na speed yarĩ nene mũno ĩrorete na Nairobi niĩ twaingĩra ũguo ndathire na kire maingĩrĩte mĩhuko yakwa kũbora kila kitu unfortunately ndiakĩrĩ na kĩndũ ndarĩ ona mbeca nini ndenda gũthiĩ gwĩkĩra ndũmĩre my sister warĩ thibitarĩ nĩguo athondekwo na ndamũcerithĩirie kwarĩ rĩu ona nĩ gũtukire no arokire rũciũ ndamũtũmĩire mbeca nini iria ciarĩ thimũ-inĩ ngauciria na ikaga kũigana so no mandũmagĩra message ngĩũka ngĩhumbwo maitho ngĩigua ndahumbĩrwo maitho rĩu nĩ ndĩraigua ngari thutha ĩhũrĩte kĩng'ora ona ndeciragia nĩ yao no ngĩcoka ngĩigua magĩkiuga ũyũ mwecimu anatufuata rĩu ngĩkĩmenya nĩ ya mwenje tondũ yake nĩ ĩkĩrĩ GK ĩndĩ mũrĩ barabara-inĩ ĩno ya Nakuru Nairobi nĩyo tũkĩte nayo nĩ twathire tũngĩigua nĩ twambirie kũingĩra nĩ tumire ĩyo no ndĩramũigua thutha twathire kilometers nyingĩ mũno ngwĩciria ũrĩa twagĩthiũrũrũkaga nĩguo ndacokire ngĩigua mauga huyu anatuzuia tondũ ona nĩokaga mwenje agoka agatũhĩtũka akenda gũtũhĩtũka gũtũhingĩrĩria na agatũhĩtũka kuma agatũhĩtũka tũgakorwo he gacĩranga kauma hakuhĩ tũkaingĩrĩra yo agakorwo nĩ ahĩtũka mbere agĩkagarũrũka ningĩ atũkinyĩre ngamũigua ningĩ kĩng'ora gũkinya handũ ngĩigua mauga huyu mtu wacha tumalizane na huyu mtu wacha tummalize aya rĩu nani ngĩkiuga Ngai agĩteithie ngĩkiuga Ngai ndagagĩtĩkĩre akĩninwo ũgakĩaga na mũndũ wa gũkiuga na kũrĩa ndakĩroririo kana ũrĩa gwathire ĩndĩ mwecimu ndarĩ na bodyguard aca no ndereba hĩndĩ ĩyo arĩ ona ndereba so
ngwiciria ngari ile yari thutha niyo yamuhingiriirie no aya mari thutha matwari nao niyo maumire makihura marithathi iguru iguru twa riu hindi yo ri magicoka makiingira tugithie riu ngwiciria ni undu ni muhingiririe ni ile na rithathi ni ciahurwo ri hau niho riu nake akiagirie ura twathie riu magikiruta wira wa gugithiururukia makindwara ngakimeraga riu ri ona kaba mungiareke gitumire aya BI makaroka rucio thibitari tondu ni sisters yakwa mathite kure MKU koretwo atekuigua wega athiete gwikwo MRI na riu hena process yenda guka kwanjia na ndingianjia itarihitwo mbeca na SHA no ri ndirarugamirira na hindi one na SHA one agatite SHA ni ona da expectaga niwe ikurugamirira so riu no muhaka wethe mbia nigetha umatumira ni mundu urerwo ndekwendwa athii na mbere ndagitari marauga ni murimu ni uratengera gikimera riu mungiakireka unange matumire mbia nigo nderirwo sasa riu weri urari horo wa gutuma mbia mundu gutumira mundu mbia yocio thutha wa kahinda kaigana ona yocio tu ugakorwo agigucugurikira riu we uramucugurikira na in the next few hours niwe ugukorwo agigucugurikira gikimero na gikiugo na gikorwo no guo ri at least ningiage no ngorwo ndeka o kaundu kamwe karia kangimuteithia kwa kahinda gaka matia kiguire twagithire oguo tukiaragia makaigua no maciuria marakuria na ningamo gakime no ndirakimera uria maroria no ndamuragia nie ndaikaraga ngamoria niki gikorwo njikite to ndageragia gwiciria mahiti makwa ni mariku haria nguikarite dina kiuma dina shout dina anything to dias ya president dare thutha wa president na ndwari gatagati kare maririe asha ni diaririe kiria ndekire no kuina ndainire ndaumirire kuina munene etana tukaine haria mbere ucio no guo ndure hiya gikorwo kwina mahitia ndagiciragia igikorwo na ndungikiuria mundu winire na ndanaria one ngamauria mahitia niki makanjira hapana wewe wacha utajua uko mbele tugigithie niguo ndakinyire handu makiambia kunjira uhoro wa gukiandika nyandike statement majiraga nyandike na guoko gwakwa uhoro wa kuga uria Rigathi wa Gachagua akoragwo na indo cia bara indo muri ngari kana mumire twi ngari ni riu no tuthi turathie firearms na ngakirwo nyane ngwandika guruneti mishinga migwe indo icio na ngerwo kuria ikoragwo hindi oni ndirakoretwo the head of security ya Rigathi wa Gachagua on top of docket ino yako ya director wa political affairs na ngakirwo njuge mundu uria ukoragwo ari commander wakwa ni Methu no ni na Methu tugikura ikoragwo na ile kundu gwetagwo Rungai riu ni ndona gatari iroto tondu wa mbere gutie kindu ta kiu kiho wa keri ni ona ndire nyumba njuwe Rungai tuigaga indo kana ona tutire twathirwo Ngai gwika anything so I was like pana utire gero sio vile unajua ni vile tunakuambia ataburuga mehanini stano ndetuno yothe yahanika thutha wa mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua gwita atongoria ri angi haria diocese-ini kuria Olkalau na Methu angethera president kumuria horo wa project so ni mathaa manini thutha ucio ni mathaa manini thutha ucio tutuma hau haria twathire kuhuruka tutiikarire muno na tuoka haria ndakwira Nderamea tuikarire naho tutiikarire muno tunoka hau twanyure tukiaria less than maybe like 40-45 minutes tukiuma koguo ni mathaa manini muno kuma hindi iyo na tutanacoka ru hau ha weapons kuringana nawe ukiona ri urona ino tari yari plot ya hachitwo ihinda iraya kana mupango wa bangitwo ihinda iraya kana wabangirwo hindi iyo kwage na githogothanio kiria giathire president urio ciuria na Rigathi wa Gachagua kihana tati cover igongona ria mathiko urona tari undu wabangitwo haraihu ihinda iraya kana wabangirwo hindi iyo ari tanjire mo ya hihi we punish andu aria makiheaga Rigathi wa Gachagua hinya wakota kunyethera president mena Methu uria ndirokire kumenya ri ni kwari na mubango na list ya andu aria matagetetwo and I think I was among the people who were in dari umwe wa andu aria mari list ini yo so gugiciria makiona
no execute hindi yo tondu kwagia na mshike kuria na hihi ngeciria ona ringi ona gwetha kiundu gia kwamba kuhumbira kuria guthire kuria na no ndamenyaga no ngorwo ndi target tondu wa wira wakwa na nie wira wakwa ringi na ringi ni ugutuma ringi my party leader ni eguthia karumwo kana kero maundu ngaigua maundu mau matiagirire gukorwo akirwo na nie ni respondaga na ni respondaga directly okorwo ni ukumuguthari na ni ngoretwo ngicokeria andu ayo namu abunge mekuo na onamo ni aratakwa no riu no muhaka nie ndute wira wakwa wa ku make sure atiriri muthamaki ni agitirwo na muthamaki de gukorwo njaga na mona makahurira thimu amo makanyandikira messages cia kunjira ehe uguo ureka uguo wauga uguo maundu ta mau no matire makinya ta mau ona matire makorwo ati ona twacemania ri nitugeithanagia so this one nikyo ndakwira ni kindu hihi kiabangitwo na gikabangwo na njira igikoneka ni gutiamenyeka haria gika execute the opportune moment haria mekota kumukona yes okay na ngugiciria ona ringi no ugithii ukamenya kuri omwe wacio no magithii ni ngumenya ni ndiracoka riu guthii ngimenyaga ukahora ona ni nyandikithitie tondu ni ukumenya kuri angi meguthii mundu akamenya niguo erihirie no ahuthirire ritwa ria no okire na ritwa ria uri agiku fix maundu-ini megie president nowe ni bara ciake ringi na ringi ni bara ciake arageria kurwa no akamenya no okire na njira nigetha ateithio kundu ndekuruta wira thirikari ni ekuruta wira ni eguku abduct ni egugwika atia so be on the sympathizers ona ringi ni andu maretha wira ni andu maretha na wira ona rimwe na ringi ni ukuga maundu mamwe ni mekagwo ni andu ona munene wa wate kumenya niguo mamuonie ni mararuta wira okay but no andu makiria mwena ucio na no andu hi marakiona uria kurathie ni wega kuringana na kuria mari haya no wero wandike statement no wandikire nie ndiandikire nie ndaregire kwandika tondu ndaugire maundu mau gutire na ndimoi ngirwa aca ona ndahi kurio hindi ndakirirwo ni nguneo besha ona ngaigirirwo cigana ona haha na ndona ciina Central Bank tondu ngurutwo nyambe nyone maitho ni ngurutanio okay no ngiuria atiriri ona ngirwo nguheo times 10 ya besha icio kiuga ni ndina ciana ndina mundu gwitwo Gachagua ri my party leader ri ena ciana nena andu ao Mithuri ena ciana nena andu ao ciana icio ciao na andu ao ri magakinya handu mamenye mundu uria wokiri akiuga maundu mau na mari na nie thiini wakwa ndiramenya ni mamaheni magakinya handu mauge mundu ucio wa mekiri oguo ri gutiende makamurekera mari muhoyagira mahoya moru tondu no magithi makinyitwo anene acio akwa kana magerwo ngero ati niyo marenda kuhurithania bururi tondu nie ndonire kamubango kari gutwike ati Gachagua ni akorwo na mubango wa kuharagania bururi na ndakoragwo naguo na ithuĩ atwiraga wega muno mumenye bururi uyu ni witu Rigathi wa Gachagua ithuĩ riu tuikarite ni atwiraga mumenye bururi uyu ni witu no mwaka tugitire tutikane kiondu ngituma bururi witu wakane we mwenyewe ta muthuri ni riu ndi mwana wake ni ekunjira uguo so ngiuga ciana ciake ri na cia Mithuri senator wa Nyandarua ri magutura manjigite mahoya maria marihoyagira ni mariku nie ngigua ngoro yakwa ndikuga uguo guku ni kundakiambirie gugitwarwo kundu turima ndarugithagio ukaumithio kerwo rukai ingia na drona kamukirwo ngakiruga ngigua ni tadatuva ona kaudera gwoduge na maguru kamwe no gaka na nderirwo nduge na maguru meri ni kagithia nginya gathuathua ona ni gathuathua kau ngikigwa ni handu hariku but ndire hindi ngoro yakwa yaiguire ati ni ngwandika nyamu iyo ngicoka ngirutwo ngiuka ngicokio ngari-ini hena ringi riari iriku muno ndathimithirio na kanyamu kari karaihu muno gakunjitwo gagikunjurwo ngirwo urikie na ndukareke tondu ni ukugira wona geko na ngero ndugakomerere muno hau no hamomoke no amenya riu ni torture yani riu ndagicokire ngirwo magithi magiconsult ndio hau ngirwo njuke ngiuka ngingira ngari riu ngitwarwo
ngero yo retu mjanja muno tugithie kundu twathire kuingi muno taru ku ndarugaruga nyonaga ku ni takia ni ka tondu twakinyire haha Kerigiti tukirwo ninge ngigwa twahura ngiro tuhurira makiuga tuhurira roundabout tucoke thutha sijui tulikuwa tunataka kuingia wapi riu kuwaga macani niri nikuo kwina gwiciria ku nikuo twatwarirwo okay riu ndacokire ngiuma hau ngitwarithio kinya kundu ndikane salama ka ninako ndaiguire kukirwo sijui salama no ndatwarirwo kundu ngigwa riu nitwerwo ni maugwa matawa mahorio we no cokio ririkane turathie tugicenjagia ngari namba ona namba icio cia tumitwo ticio ciari na ngari iyo okay ni cia cenjetio maita ta matatu riu twakae kurumirerwo twakinyire handu riu ngirwo we ulijifanya mjanja we shuka sasa utashuka hapa ungangane na wanyama riu ni ndaiguite kwerwo tawo horio wa ngari na ngari ukaigwa ndiratengera no kwina corrugation kundu kilomita between 3 and 4 kilometers niguo ndakirutirwo ningi ndarora ukona urona andu matheri ni urona ni githaka mwigatagati wa githaka andu amenya ni thaciga ndramenya ni thaciga na ndacokire kumenya kwari kindu thaa 8 uguo kana kindu ta 8 kana 9 we ngiona ngimera riu ri andu hakuma ndio ni nyamu gwa kahinda I mean jigweru kahinda kanene na njoke gikorwo ni cia kinina ri anakava mukinine jadi unasema nini kimera hiyo unajua haitaniumiza sana girwasha uma ketide kwa mundu akididika mwena uyu ina nigiuga dikuma adiugira dikuma no gimera pana ndio rutitho mafigo ndio namo aya mario moko ndio mafigo na dirona riu ningi ndacokio kinyamu kiu ona jetereire ngigwe hi ni ma maybe tondu ndeciria ona ndau mari megucoka makihure ithathi kana kindu kingi magithina hau magiconsultana magicoka ngari-ini tukianjia thavari riu tugithii thavari nene muno ona tutekwaria no kwi handu ndokire ngiurio kana ni ndidakorwo na ngari something ndikane B kana DX na ile gwiciria ngiona ndanakorwo na ri na X yari haria na ngimwira na we ni uguraga indo cia kuiya kimera ni ndie ndagura ngari cia kuiya ona yo murauga yari na X handu ndagurite kwa auctionia iria ngidanagura eto ndageragia ukiona iria ngi ni uria ndanenderio ni mundu na ni ngoretwo kwa transport koguo na ndanakorwo na ngari cia transport ici bathi ngimera ni ndida ndiguri ngiona hihi no korwo niyo ndanagura kwa auctionia ngimera no ngeyo hihi maybe ikorwo ni yayitwo no ni ngigura ndagure na ndina documents ciothe na ndahotete ginya kumecenjia go karito riaka koguo ti nyamu ya ndingia korirwo ri ya wici process yo yakire NTSA ni NTSA ni ndahuthirie process ndarumirie process ire yagireire coka ngimere ngi ndanagura ri na njira yo ri ndagurite bunge ici ciendagio ni parliament yari GK ni XGK ngigura ngikiheo na number civilian so gutire ndagiria gwiciria ngamera ni ona thimu cia kwa nguraga kwa Safaricom ndirio nemo ngurite River Road second kana second hand no riu ndacokire twathie kuria ria Matthew ndwarire oguo manduta kuu githaka mandwara kuu ndakura twathire kilomita nyingi muno tutekwaria ri ni ndacokire ngimenya ndatwarwo thiini ni ngwandika ni mekwendaga kunyandikira tondu ni ndandikirwo ohoro wa ngari ati yayitwo Kitengela Easter Monday ati na yari yanga yatengeretio andu acio mari ho makiuraga na he mundu wari ho thiini andu acio moraga ni gwakorirwo mundu wari ngari-ini yo gwiciria kiuragitwo kana or something na mundu ucio ri wari na ngari yo akiura ri ati ni nie ndacokire kumenya riu ndagitwarwo kuria na nie Kitengela jikarite kahinda karaihu muno itari ndathio na ndina makiria gwiciria ndari na makiria ma mwaka ona ti mwaka umwe ngimenya niyo ngukiragwo niyo gutumaga njurio kuria riu ri ni twagithie twathie pio ngigwa riu twakinya handu twarugama ngimera manjitikirie ngiume nditeithie
makĩnjĩra ngĩrwo ngoja no ndacokire ngĩũka njikarĩte hau he mũndũ wokire akĩambia kũvora rĩngĩ andũ arĩa manjoya mbia rĩ manduta indo iria ciarĩ mũhuko rĩ tondũ ndaikaikaraga ngavorwo na nĩ vorirwo ndaingĩra ũguo nyambire ndavorwo kila kĩndũ no maraikaikara ningĩ ngarorwo rĩngĩ ngaikaikara no rĩu twĩ hau twarũgamire hau kwĩra nderiru he mũndũ wokire akĩikia moko mũhuko ũrĩa wavoraga rĩ ndamwĩra mbeca icio nĩ cia ndawa ndĩna mbeca anjũge uko na pesa wewe imeria ndĩna cio no cia ndawa icio ngũmwĩra mũnjĩtĩkĩrie handũ ingĩtũma ndigũkoretwo ndekĩra kĩnjũria nĩ cigana ngĩmwĩra ndarutire mbeca icio no rĩu harĩa twathi twarũgama rĩ mũndũ nĩ okire mwena wakwa wa right kĩhingũra akĩambia kũvoravora kĩnja weurika ta ũcio nĩwe wahũrire rĩu ũcio nĩwe wahũraga kahũra mateke ngaigua ndagũthanio kũthirwo na rĩu ona ndũramenya ũrakĩgũthwo atĩ kana ona ndũrahota kwĩgitĩra tondũ ndũĩ akĩgũtha ndũrona na wĩ muohe ndio mohe bado moko rĩu ũcio nĩwe wanjikirie moko akĩnja we nini umebeba sijui nini akĩnegenaga akĩnjikia agĩkora mbeca mũhuko akĩruta arĩkia kũruta rĩ agĩthiĩ ũrĩa ũngĩ twari nake hau thutha rĩ tondũ rĩu ndakĩmamenyaga na thauti nĩ okire akĩnjĩra we kuna mtu amekuuliza amekufanya kuna kitu umefanywa ngamwĩra mũndũ ũcio woka haha rĩ nĩ ahũra na nĩyo ya mbeca iria ngũkwĩrĩte nĩ cia ndawa cia my sister akĩnjĩra ati amechukua ngoja akiuma agĩthiĩ na hau thutha ndagĩka cigana ona ta igĩrĩ ũguo ithatũ rĩ gĩũkagĩrwo toka Giro wewe unasema umeibiwa. Wewe ni ugioraje. Wewe no wayo we. No wakuia. Nani amekuibia? Unasema umeibiwa kikirwo dole muhuko. Ngiohorwo. Ona ni dikirie guko ngiuga nimesikia ziko hapo. No na mbeca ri ciacokire muhuko ri tarutetwo. Okay. No ni ciacokio. Ni ona ndiamenya kana cio ndecirie hiyo na ni maratathi. No ngiuga ziko ndigakirehere mathina maingi. Ngoderwo we hata sasa kama uko na vitu zingine unatudanganya hapa unasema umeibiwa nini ugiambia kuforanio kaigwa wikirio moko meuko kaigwa na marageria kugaganyura kaigwa na maikirie na guko ndio vina jacket ndina jacket euneguo ndokire ngiruta kwenda horanio ngirutwo kinyamukiria biu ngiro twende ngimera mimi kuna vitu nasikia mfuko ambao si zangu mimi zile vitu indo iria nyuma nacio itiuma ndito gwo ndaigwa rĩu mwena ũyũ ndakĩro kĩndũ kĩritũ ngiro twende ndonaga handũ ta mita 20 uguo kana 30 ndonaga handũ hamũrĩkĩtwo na kũu twarĩ gũtiarĩ na thitima no ndĩrona handũ rĩu hau ndĩrerwo thiĩ ndĩrona handũ hena gatoci kamũrĩkĩte gwĩcia nĩ gathimũ ngiro twende tũgĩthiĩ ngĩkora nĩ kametha kamwe kanini na gatĩ kamwe ngirwo thiũrũrũke mwena ũrĩa ũtarĩ na gati so nĩ nyũmba nĩ kanyũmba rĩu nĩ karumu kũrĩa ndacokire kũmenya baadaye atĩ nĩ Isinya police station aya ndamenya nĩ Isinya baadaye ngirwo twazire vitu ziko kwa mfuko ngiuga nĩ ndi na kĩndũ ndĩ na kĩmuko no iria cia nyumoikia no koguo no mũru icio rĩ ndingĩkĩruta ti ciakwa ngirwo hapana we toa vile kitu iko kwa mfuko twanisha mfuko zote zikuwe nje gĩgĩthi kũruta rĩ nĩ njiguire gwĩ kĩndũ njikirio ngĩgũ ndagĩthire ngĩrwo nyambĩrĩre na mũhuko ũyũ ũcio nĩguo haha nĩho haikĩtio tear gas ngĩruta ngĩigĩra ngĩmera tondũ ndona nĩ mararecord ndiye kana bica mahũraga kana nĩ kũrecord ngĩmera hiyo vitu mnatoa hiyo vitu indo icio mwanjĩkĩra niĩ ti ciakwa niona indo icio ndirĩ ndakorwo na kĩndũ ta kĩu ngĩrwo we tiga kwaria we ruta indo ngĩigĩrĩra hau ngiuga ndi na kindu kingi ito ndirakĩigua kindu ngirwo coke muko guoko hau ngĩcokia nĩguo ndakorire njĩkĩrĩtwo rithathi inya aya ngĩkĩoya ngĩkĩigĩrĩra metha-inĩ ngĩrwo ingĩrĩ muhuko ũcio ũngĩ wa thĩinĩ ngĩmera niĩ ndirĩ na kĩndũ weka hiyo mfuko yako gakĩonerio nĩ muhuko ũrĩkũ ngaruta ngĩkora ingĩ rithathi rithathi cia mũcinga mũnene kana cia pistol ukirora ndiye kan nora no ni ndicioi nyamũ icio no nĩ ndĩrona icio nĩ ndĩrona nĩ rithathi ndiye kana nĩ cia mũnene kana gwĩcia nĩ cia ndiye ndingĩhota kuga tondũ no nĩ nyamũ igana hakuhĩ kĩara ngĩũka ngĩrwo ningĩ njikie guoko mũhuko ndutanie mũhuko wa thĩinĩ wa jacket ngĩrutania ngĩkora karatathi kairũ
ni karatathi kau kairungirwo we ni mtu wa tobacco, we ni mtu wa Mungiki, unavuta tobacco wewe. Gemera mimi wacha kuvuta tobacco. Mimi sivutagi tobacco. Toa fungua. Kujoro ogu ri ikora ni mithogoto. We ni mtu wa bangi. Gemera nie ona tiga thigara, tiga bangi, ni ona thigara ndire ndanywa. No ngamuruki uria wigua gokitu kabara. Mimi sijaivuta hizo vitu. Ngero wacha tumeona hizi zote ulikuwa unapeleka wapi? Unavutaga masaa gani hizi? Ikigirira hau. Icio nicio magicoka guka kwandika ati nicio magorire nacio. Atiriri indo ici ciothe wahandwo tondu nuregire kwandika statement ya ku implicate. Yes. Mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua na Senator wa Nyandarua John Methu. Yes. Na uhoro wa amari uguratuika mauga eho. Kiu nikio gitumi giatumire gwiciria makiaga kindu kiria kingi mangikinjira kana ora manginjika na ngeciria na ngona ona Ngai akindeithia makiaga kuongerera ngero na no njugi atiriri tondu na no maundu mau no ndimeciragia na thutha ucio na no ndakionaga uria gwathiaga andu aya ri andu aya matiokite either ni kwari na mubango wa guthi kuongerera ngero, ndonaga mubango wa guthi kuongerera ngero wari ho no inde na hakiri ni ciao ni monire mundu ni innocent na consultation ici ciekagwo ri gwiciria ni mera ona no andu na tiga ni haria itangiugira borithi ri kana andu acio make abducted tondu ndakiguire ni borithi ri ni no njuge ona uguo mekaga ti kwenda kwao he handu haumaga ka pressure kaumaga na nikiorona ni mararigwo nikiorona ni mararigwo megwika ate tondu riu no muhaka makirute wira ugimathikiririo ngiona uria twathire na uria tondu ringiuga tiga ni ucio wokire hau kuhura ndingiuga ati kwiguteswo kunene ndatesirwo uria mundu ahuragwo kana akagerwo ngero ingi aca ndingimaigirira na ni andu niona matianjikirie buti onakorwo ringi ni wa ndakiharacirwo kuharacwo ni ndakiharacirwo ri ni njiguaga andu manekwo maundu mau moru muno ona ni ndekirwo maundu mau moru no njugi ati ndiagitihirio ona ko ndari na kawo mundu nikio ndirauga ni gwiciria ni kuona monaga kana magaikara makona ona makona ure mareka ti undu wagiriire ni maramenya ngoro-ini ciao mundu uyu ni innocent kuma hau uri wamenya kana ugeciria andu acio magiko matumitwo no ona utekumugweta ndutigire ugweta mundu no ni ukirite ugeciria andu aya no nginya magikoro matumitwo ni ng'ania andu acio no moka matigikorwo matumitwo ati kuma mwena wa opposition andu acio maumite mwena wa thirikari tondu one aya ni magicoka magituika ni borithi na gutire mundu gutire hindi magikorwo me borithi na matumitwo ni raia tondu icio ti goons koguo ni njui maumite mwena ucio na niho ngugaga atiriri maundu mangi ona Ruto no age gukorwo ni amenyaga hena andu mareka maundu ati niguo mamoni ni maramuteithia gukiria andu aria mararia no nyende kumera maundu mau gwika ri riu matumite njuke gukuheana uhoro ucio wothe andu mamenye ureira ni andu igana mekuigua uru wa thirikari agiko no yuke gutesa mundu innocent mundu wina murwaru arenda guthi guthondekithia thibitari kuria KU ona matigireka nginya utume mbia matigireka uhonokie muoyo wa my sister na ni mundu uhinyiririo ni mwiri ni andu igana thaici magikwenda uhoro wa William Ruto matangenda kuigua uhoro wake ni andu aingi muno na ti mahitia mate William Ruto eka ni andu aria maretwo ni marageria kumuteithia na ni andu mafirite na ni andu maramunina in fact ona barane na muno ona arahurwo ni tondu wa andu ake o andu acio ake no mamu advisire na makimuonia no maigate Rigathi wa Gachagua makirehe urugari uria wiguko bururi uria utumite William Ruto amenwo guo no mamuonetie ati andu ta akawira Mwangaza no maigatwo uhuthire power no makariganirwo atiriri power ndituraga power ni thiraga gukoretwo na ma president maigi gukoretwo na handlers ya ma president maigi gukoretwo na mathina maigi manakorwo kuo ona moyo uria wari ku ndari muru uria riu twina uru uria thaici kuhana ni no njugi uguo tondu andu amarika maitu hindi ya moidi gwiciria ni moragagwo kana ma abductagwo na ru ndathikire experience hiyo yaku we yajo kimeciria mwaka wa last year Batwana last year uria mbeu njithi makoragwo makanyitwo mundu ndari na habari
ukaigua mundu ucio ni ekirwo ngari-ini ni atwarwo ni ahithwo kundu na nĩ mwana tondu ciana icio ciana ciana nyingi cia kuma miaka 18 nginya 24 hau uguo aciari magatura guku mariraga nyumba-ini cia mohoro mwana wakwa athire ku tondu ndakiguite mwana wake ni aranyititwo na bunduki ndaiguite mwana wake ni ekite uru anyitwo tu no ndu wa gwiciririo ni ara criticize thirikari kana ni undu wa gukorwo nerutite thirikari mahitia na muthenya wa ira governor wa county ya Murang'a Irungu wa Kang'ata ni araugire maundu maria makoretwo magikwo ni andu me thirikari-ini o muthenya marathi na mbere na gwikira opposition hinya itondu ti maundu ona ungikorwo thuire mundu atia ndugika maundu mamwe tutariu ri riki kigituma mundu akugerie ngero icio ciothe nduri kindu kiena wiyite ndwari armed we uma igongona-ini tondu korwo akina guoya na wakiri guilty ndungithite igongona-ini tari no nyende gukuria tondu urio muteti na mutongoria ukirora andu acio mageragia ku achieve ki makienda ku implicate Rigathi wa Gachagua na Senator Medhu thini wa kiundu kiu gia gukorwo ati mena matharaita niki mageragia ku achieve haya again mbere oni twakoretwo tukigua atongoria mwe among'ethano makiuga acha Rigathi wa Gachagua ni anyitwo ni ohwo ni athire muno niki ungiciria mageragia ku achieve ndeciria atiriri ndeciria kiria mendaga ri kindu kia mbere marageria kia mbere fiu ni kugeria gukiria andu aria mangikorwo makirumirira Rigathi wa Gachagua na tondu mamakiria ri metigire taru ni ndetigire guthie na Rigathi wa Gachagua kana kwaria Rigathi wa Gachagua ni ekwaga andu maramurumirira na kumumiriria kindu kia mbere mendaga mageragia ku achieve na nikenda kwira ndaigure kwari na list ni kugeria kuguoyohia andu aria marumagirira na aria maragia tondu taru ithu no twage gukorwo ni twaragia taru ni no njage gukorwo ni njaragia kuingi micemanio-ini no ni ndiroka kundu ta guku ngaria tondu ni njukaga ta guku kwanyu ndi muki muno wa Inoro riri njukite muno TV na station iria ingi riu wetigire nyambe njoke thi na njuge riu ndikwenda kurumirira aria angi nao mekuona niguo ndeka na ndakira ri ona megwitigira tondu mekuga nao mari abductwo na riu ugaga atiriri ihure gutenguo nditithikaga ringi kindu gingi gia keri ndireciria mendaga kugeria marageria gwika ona no kwenderio na Rigathi wa Gachagua na mundu ta Medhu kana MPs na senators aria mamurumagirira kana atongoria aria mamurumagirira kumenderia guoya na muno Rigathi wa Gachagua tondu tariu ungithio kione uru ri uri ungiathio ne uru no ngione uru ri ni ona aciari itu ni megukiambia ukiuga ciana citu ni ire kate no riu ri aciari acio nio maheaga ciana hinya nima na kiria mageragia mendaga ku achieve ri ni kiaremire o kiambire kiaremeire o hau tondu riu ona korwo mundu no agithie utuike ni wa ona riu ni gwa kigio ndungi riu ningi ni wa ki abduct kana no weku undu waga kuoneka ri one no ikiria kingoro ni kiumire already na ni kiumite so kiria mendaga ku achieve matina achieve instead ni guthukia marathukirie muno makiria one maundu mau ri ni mamwe mari urauga marekagwo ni mararirio ni mundu gwitwo governor wa Murang'a Irungu wa Kang'ata tondu athio kuri arathie we ni wa macinani ri ni araigua andu ni marekire uhoro uyu andu ni maraurega na njira nene muno na we ari mutongoria uhetwo wira ni raia ri muno ageire gwiciria uri andu ake marenda angimateithia na no muhaka akorwo ni agereti kumonithia njira eno niyo njega no nakio gitonga giaku tari ungiuka gukwirwo ni muthuri mwega chairman akwira rucio ndukarokeri ndungiroka tondu okuhete wira niguo ndingiroka riu nake chairman wa Irungu wa Kang'ata ri chairman wa William Ruto ri chairman wa mundu wothe muthure ri ni Wanjiku ni Mukenya angikorwo ni arakuheire wira nawe ni arona uri ureka tiguo wagirire nawe no urathi na mbere gwika ri gitumi kire gatuma kuhe wira ringi niki gutire riu hau niho ndirenda kuga atiriri Mukenya ni ahinyiririkite muno makiria na maundu maria turaria ri mau maratuma tugerwo ngero ici ri ti maundu ma kuigirira ni maundu mekuo tondu wathie thibitari ndiraruta wira ni ndirari chairman wa National School capitation
ya hindi ya Uhuru irakoragwo ri 22-23,000 ndiri kuo thaici ni uronire Hwaini news ndironire cianyu igithoma horo wa kuga ati riu ona minister kwanza ni minister uraugire ona gutina mbeca igucoka kuri ho thukuru iraumaga ku hindi ya Uhuru kuri gutari maundu ta mau twaria ri ni mo riu urendukire no uraria uria onawe ona Jeff ona Gordon ni aramenya ati undu uyu ndurekika no hari atararia yani Wanjiku ni aramenya maundu maya matirekika uria umira kwaria nigetha uri ungi wa tondu tungikira ri andu a Nairobi megwiciria no kuo gutarekika no ndaria mundu wi Githumo ni amenya riu andu acio nio marakirio ati nigetha kuoneke no kurathi wega tutingihota kuga ni kwega gutari kwega na ti kuhura tuhuraga thirikari to criticizeaga not for the sake of criticizing to criticizeaga niguo mahote guthondeka no handu ha guthondeka ri ni gwiciria gututuma kanua ndungihota gutuma andu milioni 30 40 kanua ndungihota atiriri tonona maita maingi mugitharikiro ta kuria witimo thaya guku Kariobangi tunire atongoria a opposition makihurwo Limuru Gatundu ni muhuritwo angako kundu kuingi muno Mwiki PCA na tutionaga andu maranyitwo kana magaikio ngono guciririo na hu niho atongoria mwaho wa thirikari maugaga inyu ni inyu mwihuraga ati inyu mukona andu anyu muthia nao mena rithathi na tia gasi makamuikiria nigetha gutuike ni mwahuru ni thirikari mwega ndetwoya atia atiriri tariu wetimari ungirora wira uria warutirwo kuo ri ni ndakwira ngoretwo ndi head of security ya kiama kia DCP kana Rigathi wa Gachagua na no ngwire mawira maria maruta ithuona ringiona andu ni marakaraga makaigua ni megucokia muthuri ucio gwitwo Rigathi wa Gachagua no tuma maundu muno maingi muno mage gwikika tondu no restrainaga andu ni ajira kajira ndikwenda kuigua ndikwenda kuona mugicokaniria na borithi no riu nao ithuĩ twaga gwika uguo ri ithuĩ tũgũikara he munene witu no na wandu aria turathi kurio ri for example andu ta kundu ta Mwiki kana muthie Meru muthie Mwataku andu acio tuthire kurio no ni megwetereire Rigathi wa Gachagua ri nio maumiraga kugitira Rigathi wa Gachagua ithuĩ nĩ twoyaga na njĩra njũru mũno tukona atiriri muratugiria kwaria niki muti utari matunda nduikagirio mahiga nĩ ihĩ iratuikĩria mahiga niki ihĩ iraikiria Rigathi wa Gachagua niki in this case ihĩ nĩ iriku na muti wa matunda nĩ ũriku inyo muthire kwaria mucoke muinuke mutikurara hau nĩ moka nĩ mamuhura raia gikinya handu ikiraga gutuhura gatene twahura marihaga raia goke gatuhura igatuingata igatugiriria raia kicoke ikirega kuruta wira ucio riu mahuthagira thigari itari na uniform na guns ikarutwo Nairobi inde icio ciururagio kuria guothe kurathio tondu andu akirima ndukanahenio ni mundu ona ngithie Nyandarua no ngithie Meru no ngithie Tharaka Nithi gutire mundu ungihura Rigathi wa Gachagua ngerekano imwe ni kuu turari gwa Kiaraho andu marihitwo mbeca nyingi muno marihetwo na mabathi ma thukuru na marori na ngari nyingi muno makarehwo moke maugiririe Rigathi wa Gachagua na makarihwo wega macokire moka mona Rigathi wa Gachagua ri ndiuka ni kuriganirwo mariganirwo kana ni kiria kiari ngoro yao kiumire makurehetwo mamugiririe ndakarie na mamuconore no riria agwetirwo makimukungwira makimukenerera ona riria okire kwaria magikena muno makiria he mundu twiraga kuona kundu kungi weraga andu maugiririe na cieko maikarite handu gwicirio na aya ituri marigagura megwika andu matige kugiriria kana gukenerera Rigathi wa Gachagua ona andu nio matumire na ndiciragia ni intelligence yaugire andu aya uyu waga kwaria nio matumire Rigathi wa Gachagua arie hi matingia muheire kwaria so ithuĩ uria twagirira maundu mau twagirira atiriri andu mathireirwo ni hakiri cia kumenya ati ndungihota gukwakia tawa no ukunikire na irebe andu marona ku intimidate na kunyarira na kuhura Rigathi wa Gachagua tari kugutuma acoke thi mundu ucio akimpeachwo eritwo ndakani na wiki igiri ndakani na mieri 3 nyonaga akiariririo bunge makarugamia maundu mothe kumwariria mundu wa impeachwo mundu jobless akikorwo mundu uyu fiu ndakiri na hinyari
muramwaririria niki muramuhura niki egukiaria cokia thimu amutumanira niki na ningi kai mundu uyu muikirie njari na ni nyumu amuikirie njari kai mutangirora muone mundu uyu ni ngai uramwambararia itondu mwamuikirie njathire kihinya giki umite ku Rigathi wa Gachagua korwo ario deputy president ndagire na hinya uria naguo thaici sometimes negira go gona ta kiria gitagwo ni athungu blessings in disguise ati athire agikio nja no hari ikirio handu ha guthira athire agithegea akiambata na hinya uria abatite naguo gutire kiama kina hinya ukira DCP na gutire mutongoria wina hinya thiini wa bururi uhukira Rigathi wa Gachagua uga urauga kuhagurwo gwake kwari kirathimo kihithanie na kirathimo kiria gituteithĩtie tondu korwo Rigathi wa Gachagua ndahagurirwo na korwo matihaitanire na William Ruto ri thaici bururi uyu ri tungiramina na kigokora we aya katombe tuikirie hanini tucokererie na stano nigetha tuka nitukumurika uhoro wigie United Opposition ni tukuona unity ya United Opposition eho na tondu hena litmus test twetereire kuria all kalao ni tukumiona kana ni United Opposition ni united na higi guthogothana atia kuria karao tondu DCP mari na candidate wao, Jubilee mari na candidate wao, PLP mena candidate wao, acio the merugura United Opposition tucokereria na stano ni agututari makireja mundu gwitwo Gordon andu itu ni tukumerite mundu uguthaka between ithaa riria ria thaa 4 na ithaa ria thaa 5 ni mekorwo magitumirwo ciringi ngiri mundu gu participate no tore kumenya mundu aikorwo we ni utumirwo ngiri yaku mu tutumire message nigetha tumenye andu kuria kwa cheza ni mahingia kiraniro kira tukwiranire koguo korwe ni watumiro ciringi ngiri imwe thutha wa go participate wa cheza ututumire message yo nigetha tuone na mundu ucio tari urathaka nake ri ni athi kure gwa star 77 no nyanda gathaka ngimonagia star 770 hash ona akinya hau egukora cheza aviator akore cheza sports na cheza box na tondu ni gwira ande wa cheza box gautigira ici ngiri wagira gwa option 3 cheza box haya ukora box inya, box 1, box 2, box 3 na box 4 hari box icio inya hari na igire cina mbeca igire nacio itire onake oguo ucagure box o imwe ya irio ukuona niyo hihi hana munyaka waku wona warikia gucagura ri bas ni ucoka witio M-Pesa pin yaku na wekira pin na riu ni ciringi 99 ni tira irakorwo igana hau mbere ukarihio mbeca nyingi cia transaction warikia wikira pin yaku ugetera message kuma gwa cheza makwire kana no wahotana kana hihi watigia kuhotana okorwo no wahotana gutumia message ya congratulations ni wahotana ciringi ciganona mbeca iria wakihotana no coke wirwo mbeca icio ciaku ci wallet ni ya cheza waigera haria wahinya star 770 hash ni ukuona balance uko ni haria balance how they wonio hena option ya ku deposit na namba ithano nayo ri ina option ya ku withdraw na dera hihi agikorwo no watuma message yaku yathie kwa spam agikorwo ni cooperate thimo wone no watuma message na ndina coka most probably ikira kwa spam ugithwigire haria option ini cia message urore ona mudathia ha messages ukahinya tudoti tutura twi haria iguru wahinya tudoti tutatore ni ukuona spam kana blocked messages ungihinya hau uguo ri ni gukuonia kuria message yo ya kuma gwa cheza igirire nigetha umenye wahotana mbia cigana kana watigia ha kuhotana na ningi hari mundu uteguthaka cheza box na kindu kiretwo cheza aviator ru tukuhuthiria maundu makiria maundu gutindokera gatege kwa bata nginya ha we no kwigera ciringi kuma ciringi kana rimwe guthii uguo nginya hari uri hotithio uhuriro maita kiria waigirira kuma maita meri oginyagia maita ngiri imwe uguo ni kuga waigirira ciringi 200 kuhuriro maita makuma maita meri oginyagia haria gatege kari umbuka oginyagia maita ngiri imwe na ningi na mbeca icio ukuhotana iregira thiini wa wallet yaku ya cheza orio kuguti uhoro wa gutinda wetereire ningi hena kindu kingi kiretwo cheza sport hena option inya ya quick bet, single bet, multi bet na jackpot
hale ha QuickBet ira gucagura mibira ya thako rugura mathaa 24 uguo ni kuga ati uramukira smart wins ciaku thiini wa wallet ya cheza wacagura QuickBet hale ha *770# ukamukira mbeca ciaku. Ningi hena kindu kigikiretwo single bet mubira wa Everton na Manchester City we 0-1 uguo ni kuga Manchester City ni hurite Everton imwe aiko ni ukubetete hale ha single bet riu no njui ni wamukirite mbeca ciaku amuno kuhura *770# sing hare ha single bet ukacagurwo mubira uri wathie na mbere kwa ihinda riu na mbeca ciaku ugaciamukira na kwina option nyingi no ucagurirwo yellow card red card corners iria ikuhurwo na maundu ta macio maingi over na under maundu mau mothe uracagurirwo ni AI. Hena kindu kingi kiretwo multibet urathie ugacagura mbeca iria ukwenda kuigirira na mbeca iria ukwenda kwamukira we ta muthaki koguo no kwira AI gucagurira maundu mau mothe we no kuhura *770# we option 2 ucoke we option 3 hale ha multibet na wamukire mbeca ciaku muthia muno makiria. Hena kindu kiretwo cheza jackpot hena nginyagia ciringi milioni 100 uraigira ciringi 100 yega gucagura mibira 17 ira thie na mbere ire guthakwo weekend yo yothe we ugeterera ciringi milioni 100 thini wa account yaku na ningi ungiha kukinya mibira 17 ari wamukira wa rathore kwagirire mibira 13 ni uramukira bonuses cia mamilioni ma mbeca thini wa cheza jackpot thini wa option ya cheza sport hale ha *770# na ningi kuri andu aria othe marathaka ithaa riria thaa thita nimekwamukira ciringi ngiri hale andu ciringi 100. By the way, na ntroda andu matwandikire aria mamukira na aria ma ithaa ria kuma thaa 5 nginyagia thaa thita ri thaa ici ndona makinyete andu 45 uguo uri gukorwo gatagati ka andu acio a mbere igana ni megũkorwo magĩtũmĩrwo ciringi 100 kuma kũrĩa ciringi 1000 kuma kũrĩa gwa cheza na nĩtũrenda kũmenya kana nĩ matũmĩrwo na just in case ũngĩkorwo wathaka no ũkorwo ũgĩcirĩria within namba ĩyo ya andũ 100 ũngĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe no ũhũre 0800 000770 iyo ni namba ya cheza na thĩrĩ marĩhi ni toll free hole 0800 nigetha ukorwo ukiuria angikorwo hihi although ndwikimenya we namba cigana but andu acio tuga mundu wa mbere nginya wa 100 ni mekorwo magitugwo na ciringi na ndakwira ruana makinya 50 aria aitha riria thaa 5 nginya thaa 6 na tukiuga makinya thaa 6 ni megukorwo makiria macio no aria mekuo ni kuma namba ĩmwe nginya 100 koguo ni ihenya riaku ni nginya ukinye ciringi nginya ukinye namba 100 na tumere atiriri ciringi ngiri ĩmwe uratumirwo ri utiramaka ni uthakire cheza vieta uthakire cheza sport kana uthakire cheza box hari uthakire we as long as we gatagata-inĩ ka namba 1 na namba 100 ni uramukira ciringi ngiri ĩmwe thini wa wallet yaku ya cheza patani ati no participate wa cheza good mweshimwa stano mbere ya uthite na mbere na uhutitio horo wa opposition United opposition hari mundu urenda kumenya hari mundu rajuria hati utaririe wacokire kurekereria atia thutha wa guthiurukio ku guothe gwacokire gwituika atia ni warekererio na mwatiganire atia ndoirwo ngitwarwo kwaroka gukindoirwo ngitwarwo kundu gwitagwo ni ndekorire ndi Isinya police station koguo niyo macokire muthenya uyu ona ndietereire gukie guku warutagwo tie gas na rithathi ceceni iyo niyo makwandikire charge sheet andu aria manyandikire ni acio mandwarite okay no ndacoka ndatigwo borithi gwiciria acio matikoragwo na kiria matikoragwo na borithi mahuthagira mathiururuka okuria magakiiga andu acio makunyi acio matikoragwo ma abducted so nindagikarire gugikia gugithi na mbere andu magithi magoti-ini ni ndio kou ni kurageria gugethwo ria statement iguthondekwo haria ni njirirwo kwanja ndinakwira haria ndokire ngirwo nyandike statement kure Isinya ni ndandikithio statement ni aya ndandika statement ri makimiraga tondu ndandikite kuria guothe ndatwarwo na maundu maria ndekwo mamenora gitarurwo ngirwo ria kwandika ira ndirerwo nyandike ri ndandikithirio nyamo yoria yakinya uria kuria ndari ndahigura nyamo ciaku ndandikithirio nyamo njuru ya Gordon yako ikate ndahinga
ndandikithirio nyamå ya ũrĩa kũrĩa nginya my sister nyandike maũndũ makwa na nyandike mau ngugaga ma my sister njeherie ũhoro wa Gachagua na wa the second deputy president Rigathi wa Gachagua na wa Methu tondũ ndakĩwandĩkĩte ũrĩa ũkwĩragwo ũmaigĩrĩre ngĩrwo mathomo gĩtarũrwo rĩu ngĩkĩrwo nyandĩke ũrĩa maũndũ mau mangĩ na mau nĩmo ndakĩandĩkire nĩ acoka yoyo yatuĩka nĩyo ngwĩciria ĩgũthiĩ igoti-inĩ obvious tutirakĩaria maũndũ ma igoti-inĩ tondũ wamenya macio tũtingĩaria tũtingĩkĩaria maũndũ ma igoti-inĩ rĩu ngĩoyo ngĩtwarwo andũ nĩ macokire magĩũka andũ nĩ mamenyire magĩũka ngaiguaga andũ rĩ rumu ĩno ngaigua andũ maroria tunataka Stanley ako wapi tunataka Stanley rĩu ti andũ niĩ ndĩramenya ndacoka ũrĩa Isinya rĩu ndĩ Isinya na ndĩrona makĩhĩtũka harĩa no matinjũĩ matiranyona nĩguo kuonekire nĩ megũthiĩ ũguo anga mamenye ngĩũka ngĩrutwo ngĩtwarwo rumu ĩngĩ ĩrĩa ndatwaragwo rĩ makiuga tunataka Stanley rĩu nĩ marona tarĩ niĩ no niĩ ndĩ mbere manyumĩte thutha na nyumĩtwo nĩ thigari thutha nĩguo ndehũgũrire kĩnjĩra ni wewe ndio Stanley tumetumwa magĩkĩgweta mũndũ ũrĩa wamatũmĩte ndikwenda gũtinda ngĩmũgweta atiribata tumetumwa na fulani mau mũgweta rĩ ngĩmera ndio mimi rĩu magĩkĩambia kuga ĩno borithi rĩ ĩno borithi ndĩgũikara ĩno nĩ tũgũcina ona rĩu tũkwambia gwakia nĩ twamenya gũkũ rĩu makĩrehe thĩna mũno kũrĩa ndatwarirwo na ndiĩkarire ngĩũka ngĩrutwo na ihenya mũno ngiuma nja niĩ ndakorire andũ maiyũrĩte borithi-inĩ ta mũcemanio andũ aingĩ piũ ngĩgĩkĩrwo ngari yao double cabin ngĩtwarwo nĩ nderirwo ndatwarwo igoti-inĩ tũgĩthiĩ tũkaona igoti rĩa Kajiado tũgĩthiĩ kwa DCI Kajiado rĩu kũu nĩguo mathire kũrĩkĩria maũndũ na charges iria mekwendaga gwĩkĩra tũikarĩte kũu rĩ o rĩo mawakiri magĩũka mawakiri ma DCP mawakiri maingĩ mũno magĩũka rĩu moka ningĩ ngĩrutwo kũu thĩinĩ ngĩkĩrwo njoke ngari ngwĩcianga nĩ mahũrĩirwo thimũ makerwo mawakiri nĩ marethana kũrĩa tũthire tondũ ndakorirwo ndarutwo ngĩcokio ngari-inĩ nĩ mbuga rĩu nginya igoti-inĩ nacio rĩu andũ ngĩona andũ matumĩte thutha mũcabara mũnene mũno wa ngari ngĩgĩtwarwo igoti-inĩ ndathiĩ igoti-inĩ mawakiri makiuga kũrĩa ndanyitĩirwo rĩ ti kũu watwarwo igoti rĩrĩ ndatwarwo igoti rĩa Kajiado makiuga ndanyitĩirwo njĩra ya Naikuru na kũu kũrĩa borithi ĩrarĩ hakuhĩ nĩ Kiambu I mean igoti rĩrĩa rĩkĩrĩ hakuhĩ nĩ Kiambu rĩu makĩũria judge kana nĩ wacirithie kĩwatho cira ũnyitĩirwo kũndũ kũngĩ akiuga nĩ agoka kũheana ũhoro ũcio akĩheana date ya mweri 15 hĩndĩ ĩyo ngwĩciria kwarĩ a week after rĩu nĩguo agoka kũheana ũhoro ũcio kwarĩ mweri ta 8 kana 9 akiuga nĩguo agoka kũheana ruling ĩyo ya kuga kana nĩ egũthiĩ na mbere na cira ũcio kana ũgũcokio kũrĩa ndanyitĩirwo rĩu ngĩthi kuma akiuga nĩ ndakĩheo board ĩrĩa ndaheirwo rĩ mathaa tondũ nĩ twandireire mũno rĩ mathaa nĩ mathira ningĩ ngĩwarara thĩinĩ tondũ rĩu ndinahota kũ-processwo mũthenya ũyũ ũngĩ gĩũka ĩgĩ-processwo andũ nĩ marutire indo ciao mũno nĩguo makari kũrĩa marehete mataito no tũkĩrĩha cash bill ngiuma na board ĩkĩiguo ngiuma ndauma rĩ no marenda kũnyita o acio makũnyita rĩu ningĩ nĩ marenda kũnyita rĩu no kũrĩ ũrĩa ndakiumire ngiuma na magakorwo na gũkũ bara ningĩ twathiĩ twagera kũrĩa twageria nĩ magoka twathire tũgĩcenjanagia ngĩkĩinũka niĩ ngĩcoka ngĩthiĩ mweri 15 after a week tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ na mathĩna ma kũrega gũthiĩ igoti-inĩ ngĩthiĩ gwĩtuĩka ndigũcirĩra kũu jaji tũgĩkorwo ũrĩa warĩ kuo magistrate nĩ arapromotirwo aratuĩka jaji twauma kuo mũthenya ũcio nĩ anyitire marũa ma promotion magũtuĩka jaji nĩ akoretwo ngwĩcirie ka interview kwoguo ngĩokire igoti rĩu tondũ nĩ arapromotirwo
no niwe wathondekete ruling iyo ni amiandikite koguo yokire guthomona on behalf yake ni magistrate ungi no athomirio uyo ndari na fairo okay akiwa ni ani discharge awa ni ani discharge ri uthi kuma nja ri ninge ngigwa ndanyitwo ndagucio thutha turenda gugutwara turenda uthi Isinya kemoria murake Isinya gwika atia ni kuo guthi ngimera ndake discharge ndakirekio ona twetereire tureciria atiriri bodi ira turaigite ri ni tugucokerio angaki ngiona ni guka maroka na ni maingiha muno ni mambata ningi ni ndirona mokite na maroka aya ni mekunyita koguo ni nani ngiruga igoti thiini oria ndakorirwo ndauma makengucia nja na ni ngimera you want to arrest me in the presence of court ngimoria kana ni mo katiba ya bururi uria yugite ndunginyitira mundu igoti-ini riu magucia ri ni ndacautire ngimera you cannot you are trying to arrest me in the presence of court it has never happened riu jaji akiuria niki ngimwira aya marenda kunyita thiini wa igoti akijira ukawikare ha kuja hapa mbele ngithi hau mbere ngiona handu hari na giti akinyoni hari agwikara gikara akimera we mwenyewe akitigana maundu maria mekaga akimera thiini wa igoti ndunginyita mundu na akimera tiga igoti ona compound ya igoti ndunginyita mundu na akimera matikagerie guthukia muthenya wake na mawira maria araruta matikagerie kunyita mundu igoti-ini niguo makirirwo acokire akiuga andu othe ni kwaiyurite igoti mokire makiyura igoti akiuga mundu taina cira igoti-ini akinyenja magikiuma riu aria makiyurite kuo matiakire over the plain clothes okay magikiuma agicoka akimoria ni akiuria borithi iria yari kuo no koragwo na no mukuru muno hario makiruta uria mukuru muno aria mari na uniform akimera ni ndirenda kuma ndaika imwe kana ndaika igire kana ithatu na agicoka ha ndikwenda gukora ati kwi mundu urutirwo igoti-ini wona ageria kurutwo we utongoretie amena uniform mu make sure ni mo protect igoti riri wona ageria kurutwo ni inywe guoha na akimera ni mo consequences cia igoti na cia jaji so acio na mokire kugitira riu jaji akiamba akiuma gwiciria githia for a short call or something agicoka agiuka ni ndaikarire kou Jeff kuma rucini thaa 4 riria ndakorirwo ndarekio nginya thaa 11 itangiuma hau igoti-ini magathi magoka makaingira omwe jaji acoka akakimera maume akamaruta ito ni maraiyurirana na ni arona no mathi marehe drama riu no jaji riria agitwikire ni kuma ri ndingiakirarire igoti-ini riu magiuka kunyita niguo muonire andu aria makindehete magiuka kungitira nikio aiguaga mbugo kiugo igoti-ini ngigucanirio ni ndirarutwo ni ndiracokio kwi video icio ni ndonire ciacokire igisacurate muno ngigeria kunyitwo ni aya ati tondu jaji ni ehera haria na no igua ni augire ndunginyitirwo kuona ona ngikara kuu thiini no gicoka ngiona no gutuka kuratuka ngiuga riu ri nikethie tondu andu ni maramenya aya nio maranyita ri tutingigitinda cira umwe ngiuma tukiuma tugikinya hauja makijira pana utaenda ngimwira aca ni ndi igoti-ini ndiona freedom na mawakiri ni marakimera ogua mawakiri ni maramera no tuthire na ngari ire mekuga niguo ndekerirwo ngari iria ya niguo twaiguanire ngari iria nguthi nayo na tuthi na andu maigana ona tugikiingira gitwarwo Isinya gukinya Isinya ni haraka ningi kubanga gucenjio ngari ngioyo ngirorio yari muru riu ningi kuri muru mendaga mandware ningi Gikuyu gugiciria kuri uria magi consultanire kuu gitwika gugikara kuu ningi ngiwanyi ngirara kuu riu Isinya riu ndarara ndwarirwo rimuru muthenya ungi ngirokio igoti-ini warokio riri kuri ndarokio ri rimuru rimuru ndathie nake jaji ndaiguaga wega so gugitwika tukiroke rucio ningi ngiwathie riu ningi ndaroka ni ndakehirwo cash bill muthenya ucio ngiuma ngiroka tene muno igoti rikihingurwo thaa 3 ni ndaingirite kuu thaa 1 itakinyite na nuthu tondu ndie na kindu gia kuhitha na ona no gitio maragikire marakinjitikiria thie ndoke
so tugithie igoti-inĩ na tugikirugama mbaũ-inĩ nĩguo ndagĩthitangirwo na indo icio ndathitangwo nacio rĩu ndĩnja na bodi ĩtondũ ndikwenda gũkĩingĩra maũndũ ma igoti tũtigũtira tũkĩingĩrĩra rĩu ndĩnja na bodi yes good nĩ rũgano mũndũ arona tarĩ movie na ndĩraroka kuo mweri nderirwo njoke kuo mweri 7 koguo nĩguo kwĩna mention okay yes Limuru mweri 7 o mweri ũyũ tũrĩ so nĩ thikũ igĩrĩ mbere ya mwĩkĩte nominations okay yes tũke hau ha nomination tondũ mathaa no gũthi marathina na tondũ wĩ director wa political affairs mobilization na strategy no nginya angĩkorwo nĩ ũranyita itemi inene mũno harĩ gũbanga gĩtama gĩa kũrĩa Olkalau inyuĩ mwĩna ahũranĩri igana arĩa meyumĩrĩtie kũrĩa ithuĩ twĩna andũ marathiĩ 10 rĩu 9 andũ marorete 19 na kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩama kĩrĩa andũ marenda kũrĩa Karau nĩ kĩama kĩna hinya mũingĩ mũno na ti Karau gwiki nĩ Mount Kenya yothe Nyandarua Mount Kenya yothe ona bũrũri ũyũ twĩna ũrũmĩrĩri mũnene mũno na itanoke ya Karau nĩ gũkwĩra tũrarĩ na gĩthurano kũndũ gwĩtagwo Narok kĩa MCA na twathurĩirwo candidate witũ nĩwe MCA wa kũu kĩama kĩa DCP tũrarĩ na gĩthurano gũkũ by election gũkũ gwĩtwo Kariobangi Kariobangi no Cosmopolitan kwĩna kabira ciothe na tũrathurĩrwo MCA na kĩama kĩa DCP tũrarĩ na gĩthurano kũndũ gwĩtagwo Kisa East kũrĩa Kakamega na DCP ĩrathurĩrwo MCA Mobaluya so kĩama gĩkĩ nĩ kĩna hinya no kĩruo kĩna hinya Kenya ng'ima rĩu ngwĩra kũrĩa Karau nĩ twĩharĩirie wega mũno na maũndũ mothe nĩ mekĩtwo party leader witũ the second deputy president Rigathi wa Gachagua akoretwo arĩ very clear atĩ nominations igakorwo irĩ free and fair ndũkae gũthiĩ wĩcirie atĩ kwĩna kĩama ũgathiĩ hau anga gũthiĩ atĩ anga wĩthondekere oneyo ithuĩ nĩ twĩharĩirie maũndũ maitũ tũrarĩkia maũndũ mau Saturday mũmbunge wa Olkalau akamenyeka Saturday twarĩkia nomination mũthenya ũrĩa tũgeka nomination mũthenya ũcio nĩguo gũgakorwo na agakorwo rĩu atigĩtio gũthiĩ gũkĩka general by election no nomination citũ ikĩrĩka mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ candidate witũ nĩ thiũrũrũkĩte kũu Karau ĩyo nĩ thiũrũrũkĩte Nyandarua na in particular nĩ thiĩte Karau mũno na ona mũmbunge ũcio ũrahurũkire rĩ ndangĩarũgama na kĩama kĩngĩ angĩarũgama na DCP arerekeire gũka DCP koguo rĩ kĩu nĩ kĩama kĩrĩa nĩkĩo gĩkarĩa gĩthurano kĩu na njoke ndirikanie andũ kaũndũ kamwe 1995 rĩ Nyandarua ĩyo yarĩ na ũhoro wa kũndũ gwetagwo Kipipiri andũ magwĩthĩirio ikĩngĩ cia thitima magĩkĩrwo maũndũ maingĩ mũno Moi athiaga hakuhĩ mũciĩ kwa mũciĩ no andũ acio ũrĩa mekire matiakunyanĩire rũrĩrĩ marĩire mbia na Agĩkũyũ matirũaga mbara icio icikagio na gũkũ mahiga mũno marĩire mbia no ndagĩka ya mũico mathurire u matiathurĩire Moi mathurire mũmbunge ũrĩa warũgamagio nĩ kĩama gĩtarĩ na mbia gĩa Moi wa Kibaki na ikĩngĩ cia thitima rĩ igĩkuo na andũ acio akũndũ kũu rĩ kũu no Nyandarua andũ arĩa mekũheithia Mũgĩkũyũ gĩtĩo bũrũri ũyũ nĩ andũ a Nyandarua tondũ nĩ ũramenya rĩu acio mathura mbeca nĩ igũitwo nyingĩ ona citĩtwo mũno ona kura kũu iragũrwo ibande iragũrwo 3,000 iragũragwo 2,000 kĩbande kĩragũrwo 3,000 koguo nĩ magũrĩte ibande nĩ iragũrwo na kĩitũ nĩ tũramoria na gĩtĩo matige kwendia birthright yao tondũ kwendia kĩbande ndũgathurana na aragwĩtia kĩbande kĩu nĩ gĩkorwo nĩ mũndũ popular aragwĩtia kĩbande nĩguo ndũkanathurane nĩguo mahote gũthurĩrwo andũ arĩa area iria mareciria me strong andũ a mwena ũrĩa tũrang'ethanĩra nao marenda nĩgetha kũrĩa marĩ strong matikũgũra nĩgetha magatuĩke nĩ marageria njĩra ciothe ndĩmere matikendie nĩ mahe gĩtĩo Mũgĩkũyũ acio nĩo marũrĩtwo nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩa Nyĩrĩ kĩa Mũrang'a kĩa Nyandarua ĩrĩa ĩngĩ kĩa Laikipia gĩa Kĩrĩnyaga Mĩrũ na Tharaka kũu guothe na Embu marorete Karau na nĩ ndĩrauga nĩ ndĩrenda gũcokera njuge Karau ndĩngĩhana mbere Karau nĩ konania tondũ nĩ onanirie hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũmenye kũu nĩ Nyandarua njoke njuge atĩrĩrĩ mbeca nĩ irarutwo na nĩ ikũrutwo mbeca nyingĩ mũno twĩragwo
mutongoria wa kiama kia UDA augaga mugikuyu aguragwo na endete mbeca ta nyama koguo no endie ruriri no yendie bia rekei tumupruvire tukuria mbeca ciake cioka tumupruvire ati ona no twage kuria mbeca icio na twike giko kiria kiagirire tuthure mundu uria wagirire ona mbeca ikiriagwo tondu mbeca ni igwitwo muno ri na andu mena ng'aragu ri andu aya itwa karau ninge moria matigetikire kurekereria origithathi wa kiama kia DCP kuri mundu uria utagiriire ni undu wa mbeca iria igwitwo kou no mbeca tondu mbeca ni cigikaga maundu mothe ciarehwo ri na turaigua ni iragiuka mbeca nyingi muno ri ni meke uria andu akuria Kipipiri mekire 1995 ino nayo ni 2026 eke nao maige history yo ati aria mari kuo ni maregire kwendia ruriri na kwendia bururi na ukunyanirira bururi no at least tano. Yes. Mukota ukinyanirio hotani ucio atia angikorwo inyue DCP mwena mundu anyura mukurugamia thutha wa nominations Jubilee no mena andu ao aria mageka nomination ingi marugamie mundu umwe PLP nayo ya mutumia ti matha wa karwa nayo ina mundu inyuothe muri thiini wa United Opposition mugituika ni mukurugamia candidates aciothe atatule UDA na niyo ina biare na machinari ciothe cia thirikari ri ndukuona teguka kura ici mukwahura ngoguo ikorwo niyo margin ira mekuhota nayo reke ngwire ndirari kuria Narok tugikamba election iyo ikuo ri ni ndarugamirire Narok na Narok ni gwitetwo mbeca nyingi muno gutire mbeca citetwo ni UDA tairia citirwo Narok ni njui mbere ni gwitirwo no ni njaragia horo wa Narok kuria ndari ndenda gukwira ni twarugamitie DCP ni yarugamitie UDA ni yarugamitie ona Jubilee ni yarugamitie no andu ni marorire makirora andu ni moi kiama kia nau mutongori-ini giticokaga gwathana ringi history ya bururi uyu koguo candidate wa Jubilee ri ungithio rorere onire kura ngwiciria 37 kuria Narok na ndirauga 3700 ndirauga 1 2 3 ndakinyirie igana reke njugi uguo tondu ndirarikana exactly ciari cigana ndakinyirie igana ithio tuonire kura irathie 7000 yani ne tuonire kura nyingi muno ngiri makiria ma irathie 7000 ni ona thina wako iriri thina wako iha unity ya United Opposition kuga ni turugamite na makarugamia ri rimwe ni turoraga tukauga atiriri tungikinya tugucanie muno ri bare no egioka riri makiuga tumarekere mataru for example Jubilee kiuga mubunge arari wao tumurekere na ithu tukauga atiriri aca handu ha gwika uguo ri ni tuthie ground tuigue andu marenda kiama kiriku kiama kiu ri mugi support riu ni tukugucania muno na niho unity ingikwira ha kire tureka tura strengthen democracy na nigetha 2027 yegikinya ri ni andu ni magathia makona atiriri to kurugamia just for the sake of kurugamia ni turugamia okorwo ni guku ri ni turugamie DCP ni rugamie mundu twathige ri Jubilee ni rugamie twathie kundu gugwitwa ikamba-ini ri Kalonzo Musyoka ri ni arugamie na nigukwira ngerekano imwe kuria Mombasa na Nairobi ri guku Nairobi na Mombasa tutingirugamia andu tofauti tugithi 2027 ni tura munene witu ni aratangathire ati ona Mohamed Ali ari muthiriti munene na ari wa DCP na follower wa Rigathi wa Gachagua tondu ni arenda kurugama governor ndukumugiria arugame aca no ni arugame ni atige kurugama na DCP arugame na kiama kia Wiper kuria tumu supportere Wiper guku na kuna Nairobi ri tukurugamia na DCP andu aya metagwo mauga ni marenda kurugama mothe ona yarinda mwananchi ri aya Asifuna ri Babu Owino ri Babu Owino kwanza ni mundu rutete wira mwega muno kuria gwake Embakasi gutiri mundu toi Babu Owino aheanaga basari uria yagiriire na riu tani eta mundu wa mobilization ndenda kumuriria hadi mwiri atiriri 2027 Babu Owino tafadhali DCP iko wazi party leader witu Rigathi wa Gachagua ni atangathite akauga DCP Babu Owino we karibu Sifuna we karibu tondu kiama kia DCP
Nairobi kina ushawishi munene muno, na kwa sababu wewe ni kijana amefanya kazi vizuri, basari zake anafanya vizuri, maendeleo mago wake, development yako wake ona gutire mundu ngime match aturaga atongoragia nyamu ino ikagwa ya development Paul ria andu ara marutite wira mwega muno no ukoretwa ari namba imwe turamufatara nyatige turafatara andu othe Rigathi wa Gachagua akoragwo ahingurite kiama giki augire ni gia Kenya we no guthondekire kiama agiturekeria na nie ndi director ri ni ndirafatara Babu Owino ni ndirafatara Sifuna ni ndirafatara andu acio othe njugere governor wa Nairobi ugu turarekirie wa Mombasa turarekeria wa Ipari Nairobi ithuĩ tutikwenda kurekia tukwenda guoko kuu Rigathi wa Gachagua aheanire mbere kwerwo ati DP ni erari na mubunge urathire gutuika minister tutigeri ni aracokire ningi arauga nakuo Mombasa ni tugutigira mundu witagwo Mohamed Ali ri ithuĩ Nairobi ri acio marendo thio na wa Ipari obvious ni okay ni ngiguite o Babu Owino no urauga ni arenda itikia governor tari acio angi othe mekia magitu ni okia join aya marugame na kiama kimwe na tondu we ni ekite maendeleo maiganu ri ni mundu rendo ni andu itwa ya utwaragio ugu twaragia ri ni onekete no atongoria in fact ni njugaga atiriri Babu Owino ona tiga ni hararugama gitikia governor ri na kiwa rari kia bunge ri uri ona ni ti ona no arugama gitikia president na thuru tondu ni mundu utaramenereria andu ati tondu umite mwena muna ni mundu urathi gucira macira Gen Z itu makihurwo haria riria hingiririo bunge arugeire kire iguru arugeire cuma iguru akiuga ko ni marora goreke turagwo nao Gen Z makiuragwo haria hindi ya 25 madamano ma Gen Z ma 25 maria andu itu ciana cioragirwo muno so jugia ati othe ni muramafatara ni turamafatara othe na andu nao magithurana mamenye marathura mundu hana ate matikae guthura andu akuka kuga ciana ciuragwo andu akuia migunda andu agutunya atumia ndigwa andu matangitongoria bururi ni mathure andu magitongoria bururi uyu wa Nairobi na njira ire yagirire turamafatara othe moke ma join DCP kai mutarona kio kia Bazu kana no Bazu ne witu Bazu ne witu na ne candidate witu wa DCP na Bazu da metigiraga Bazu arauga nake arenda moke mathi competition no na Bazu athuritwo miaka 15 guku koguo arauga atiriri onake ri ndangithura andu moke ma compete nao marute mundu umwe Bazu mundu uri atangienda ri no mundu wa UDA kana mundu wa kurugama na kiama kiria kina githirikari ni thaici no aya angi ndangi mahingiriria riri stano kai murahamurithirie Nyakera patron wanyu wa uko Nairobi haca tutimurithitie ona gutire mundu muingatite mundu ni agithiaga agiko maundu make na kiugo kiu gia patron ri kiu ni kiugo gia patron wakuga ni patron otinyu thini wa DCP ndigona patron kamoko mukana haca tutiramukana muthenya uri ari ukahata ni uri muria atiriri atwikire patron ko atwikire na DCP ndigona patron wa Nairobi tondu ona ndoro waigua Mombasa gukirwo ni kuri na patron wako ino ndigikora exception ni capital city haca no wega kuga uguo mundu ni ethaga kaundu na mundu na kalembe ndire ni itaga tumaritwa agoka gathurwo Sonko ni acenjire ritwa agioka githurwo riu onake agikorwo guthurwo na ritwa ria patron ni rio rikuhuthari ndungikigiria mundu urenda kia moke Gordon wina kiuri kia mwashimwa na ni aleka sasa dinathaga ni ndo undu ucio ndinacurigire hari we mwashimwa yes Gordon ni motwarite reforms cia IBC hihi ni ureciria ta IBC gukorwo iri fair hari ithurano cia by election ona ithurano iria cigoka cia general election ya keri andu aingi ni ndaigua magikaikia tumerio makauga ona andu aria matahotire kuruta wira uria wagirire kwa ihinda riri ni marahana ta marehitha rungu rwanyu niguo hihi mahote kwihitha marakara ma muingi hihi mukahota kumathathaura atia na atongoria aria marutire muingi wira ocio ricigiretu horo wa IBC ri ni horo ina thina muingi muno tondu irehetwo ni mundu wina interest na chairman wa IBC aheirwo mundu ta apply ta wira so ni handu hena ciuria nyingi muno no tukauga atiriri no ni tuwi no mende githurano gitire nigetha mathi na mbere Ngai ri augaga Ngai ehotanagira na ni ahuthagira hiu iria nduhu no njire William Ruto na no ekire mutumia wake kana ciana ciake ituike chairman kana brothers yake matuike chairman ma IBC no ndangimera mathi ma force andu guikia kura andu magaikia kura ya kuingata thirikari ino na andu ayo othe
na njira nene muno undu matakahota kuiya ni ndirigwa andu makigĩa kaguyana nwega ngwete haha makauga ati uyu no akaiya ndangĩiyĩka agĩkorwo nĩ ingĩrire amenetwo agĩkorwo nĩ ingĩrire arĩ nja William Ruto agĩthurwo ndarĩ nja arĩ deputy president arĩ na power yothe na ndekirwo ũrĩa arekire Rigathĩ wa Gachagua kũmwĩka matharau ma kũmũingata na kũmũnyarira arĩ deputy president koguo rĩ ona ndauga ũrĩa ugaga eraga Raila no ngirehe mũrũ wa nyũkwa Raila Oburu Odinga atuĩke munene wa IBC no tũgagũcinda na ndĩenda kuga atĩrĩrĩ ona mangĩrehe u atuĩke no karugamira gĩthurano andũ nĩ magaikia kura na ningĩ andũ magaikia kura na macunge kura ciao kura thaa ici kũringana na order raumire ya igoti igatangathirwo harĩa wĩkĩirie niho president agatangathagirwo koguo kĩrĩa gĩeko no gũkompairwo igakompairwo na andũ magakorwo makimenya andũ nĩ marauga no aiye ndũngĩhota kũiya milioni iria igaikio gũkũ 15 he kĩũria kĩngĩ wakorwo woria kĩa atongoria arĩa hihi matararutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa makehithana kũrĩa rungu rwanyu nĩguo metheme na marakara ma mũingĩ rĩu rĩ ũngĩrora ona ũngĩenda kũrora page ya Mũgathe Rigathĩ wa Gachagua rĩ ona receive andũ rĩ ameraga ndakũ receive kũrĩ angĩ megũka na kũrĩ angĩ mekuo we ũthiĩ kwĩraia tondũ ithuĩ nĩ tukakorwo na kĩndũ gĩtagwo free and fair we gathĩna gakoragwo kuo kidogo andũ makauga atĩ andũ arĩa mata impeach Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ makaheo kanya makaheo direct nomination mũndũ tarutĩte wĩra rĩ thirikari igakorwo ĩrĩ nene ona akorwo nĩ mũmbunge rĩ na ndarutĩte wĩra na andũ nĩ mamũrega rĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka no tũmwende mũno na nĩ arũgamĩte na mũnene witũ no andũ arĩa mamũthurire agĩkorwo matiramwenda rĩ tondũ gĩgakorwo kĩrĩ free and fair rĩ angĩkagwa rĩ thirikari nĩ nene nĩ akaheo kawĩra gũtigakorwo na sacred cows gũtigakorwo na andũ agũpenderewa atĩ gũtuĩke ũyũ tondũ ararĩ kana nĩ ũkuagĩrĩria mũnene mũno gũkuĩrĩria mũnene mũno na kũmũrũmĩrĩra mũno nĩ kwega na nĩ tũramenyeka twĩna mbunge ona akorwo nĩ 20 na ma senators arĩa marũgamĩte na rũrĩrĩ na arĩa marũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua na makarũgama na bũrũri no gwakinya nĩ ũhoro wa gĩthurano ũcio ũngĩ andũ makenda marũgamĩrĩre ndĩwe ũkamarũgamĩrĩra koguo gũkuhĩrĩria na kũrũmĩrĩra na kwĩhitha rungu rwa mũnene wa kĩama gitũ gũtigatũma mũndũ aheo tigiti andũ arĩa magũthurire kana arĩa ũrenda magagũthura ona arĩa matarĩ itĩ-inĩ tigo wa mbunge kana senators ona arĩa marenda waga kũruta kwaria na Wanjikũ wa gwaku gũtirĩ tigiti kaheanwo o ũguo atiheanirwo ndirica-inĩ nĩ andũ acio magakũrehe so gũtigakorwo na kĩndũ gĩa kuga atĩ tondũ nĩ mũrũmagĩrĩra atĩ wĩhithe rungu rwake kũrĩa angĩ ndĩramenya no marenda gũka thaa ici na nĩ njũĩ nĩ mũkũmona marenda gũka tondũ maramenya rĩu gũkũ nĩkuo ũhoro ũrĩ kũrĩa angĩ maramenya rĩu anga no mathiĩ twa matũngĩ tũnini no marathiĩ twa matũnini mũndũ amenyage akĩmenyaga nĩ akagwa but gwitũ gũtigakorwo na njĩra ya kwĩrwo atĩ tondũ nĩ ũrarũmagĩrĩra mũnene mũno kana nĩ ũrathiũrũrũkaga ũguo ũreka nĩ wega no mũingĩ wa gwaku nĩguo ũgagũthura Rigathĩ wa Gachagua arĩ na kura ĩmwe na agathuranĩra gwake na Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ mũndũ arapenderea ũcio nowe ũngĩthũkia angiuga na mũndũ wake na ngũkwĩra na ngerekano ya gũkũ Karau augĩte gwĩkwo ona ndarenda kũingĩrĩrwo ona ndagĩka ona ĩmwe arenda ĩkorwo ĩrĩ free and fair nayo nĩyo kuonania ati fiu 2027 andũ nĩ magathura andũ arĩa marenda ikia mũico rĩ nĩ mũrateithia ndĩraigo mũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ mũkamera na mũkamanyitĩrĩra harĩ wĩgi harĩ tukokadi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere hihi mwena mĩeke ĩrĩkũ ĩgiĩ mbeũ njĩthĩ harĩ kũrũgama iturwa na mũmabangĩire atĩ harĩ thĩinĩ wa kĩama kĩanyu kĩa DCP wa mbere andũ tarĩu andũ ethĩ rĩ ona marĩhi mao makoragwo marĩ thĩ wa nuthu ya marĩhi marĩa mararĩhwo andũ arĩa angĩ ona kũu Karau arĩa marĩ thĩ wa mararũgama mararĩha nuthu ya mbeca iria irarĩhwo nĩ andũ arĩa angĩ wa kerĩ to encourage mũno andũ ethĩ ũhoro wa kũrũgama na kĩama kĩa DCP na gũparticipate maũndũ ma DCP no ngĩrora mũno andũ arĩa aingĩ mũno kĩama-inĩ kĩu ona NEC ona thĩinĩ wa leadership andũ arĩa mekuo aingĩ nĩ andũ aya nini Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ ũmentaga andũ tarĩu Methũrĩ nĩ mwanake wa mĩaka 34 30 actually na nuona ũrĩa amũnyitĩte rĩu ona niĩ rĩ ũranyona ndĩ na mĩaka ya kwĩrwo atĩ rĩu ndĩ mũthuri wa gũthiĩ kũritaya na no igua gĩtĩ kĩrĩa ahetwo wĩra ũrĩa ndĩraruta kwa DCP secretary general witũ rĩ
tuli amarika mamwe andu twina andu angi metagwo Awanjiku wa Thiga mutongoria wa yuthi twina Kawanjiku twina andu angi metagwo no kuona ta mari andu no ni andu anini muno andu angi metagwo Akiveti nio me ku security ini yo Black nio me security ini anake gutari mundu ngiramuoire amuige handu ni Rigathi wa Gachagua arehete akamaiga ha frontline koguo kiama gitu ri na twina kamwana kagigetagwo Mutaru guku Nairobi kauga kero wenu okurugamirira maundu ma Nairobi na ni andu anini andu aria mena miaka mingi hau ri ni percentage nini muno koguo maundu mau ni marumbuitio muno makiria ma mbeu njithi na turamera metikire kiama giki nikio kiao tondu guku no ku maundu mau maroragwo na njira njithi na njira njega na Rigathi wa Gachagua ni agiaga time ya wikara na mbeu njithi nuonaga hari haitu akimeta matinda makiria rwimbo kou agacoka goka kamariria tababa wa ciana kana ta muciari wa ciana so kiama kiria kirarora maundu ma mbeu njithi ni giki kia DCP. Yes. Good. Thank you. Mheshimiwa thank you muno na twenda ugie horo no kiuga horo ri ndika ni gucokeria Kanyire wa Muthurwa kiurie kuritie ni gituro kiri kurenda stare Kanyire no ende ndugame giti kinene muno na ni ndiraruta wira wa kiama gwa kahinda gaka tondu no muhaka ndungi koguo nigoka ndangathe haha hena giti ngarugama ndarikia gwitherania uria ndina guo thaici ndamba gwitherania wa gutigirira andu othe ni maingira DCP ona inyo ndenda muigire DCP nigetha no mwaka mugakorwo mwina kiama noti haha studio so ugo horo njuge ni ndacokia ngatho ni gukorwo nani muthenya wa muthi ni ndakena nde iturura wega na gwiciria andu aitu ni manyita uria bururi uikaire na njoke ndimere no mwaka tuhoere bururi na tukihoera bururi turirikane mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua bara iria acemanitie nacio tia gasi iria nyuite na maundu maria acemanitie na muri ni maritu muno na ndareka uguo agiethera ciana ciake kana Pastor Dorcas areka uguo akigeria gukombora bururi tukamuririkanaga ukeraga Ngai kiugo kimwe na aria mathiaga nake na aria mararuta wira wake tanie aria mangicemania na ngero ni undu wa mawira maria turaruta makeraga Ngai kiugo kimwe makamera Ngai rathima atongoria marageria kuruta wira wa gutukombora thina-ini uyu njoke njire andu aitu meyumiririe mbura gutire ihuraga na ndikie ona ino nwerikia mahitia ti hitia ni gucokera nitwehingicire no tutigituraga hau andu mathikana ri matituraga kaburi-ini ni maumaga magoka guku rugongo riu magakiambia gugikopa na maundu maria mekuo tutigacokera thina ni gucokera ihitia riria twekire no muhaka meharirie na kura ciao na matikendie kura ciao matikendie ibande ciao icio iragurwo ikero ni igacokio thutha wa githurano kuria iragurwo matigetikire kwendia bururi witu mbeca nini ni metikire ati kuri andu aria maimpeachire Rigathi wa Gachagua thaici ni kwirira marerira ndukanerire ati ni wendirie gibande giaku kana ni waregire guthi guikia kura reke tukaumira tuingate thirikari ino na njira nene muno tondu ni democratic right yaku ya guikia kura njoke njuge wa muico andu othe a Kenya haria yaruma ni mambie kurora namba etagwo #509 *509# ugathi hau iyo ni gukuruta kiama kirio ri no join kiama kia DCP na tuhoere bururi witu wa Kenya yanagiria kayo na heka undu wa gweta ona kono watiriha Mheshimiwa mwenjere njira kuigua kiuga ati kuri andu mandikithirio kuma gicigo-ini giake no mathi gwika verification marakora mandikithitio na gukwanga Agaijara Agaragdera ni monete cases ta icio no tuka ni turietha Mheshimiwa mwenje ikare hau tutaririe wega inyu ni monete cases ta icio ni tucionete ugatuika kuria we wandikithirio urathomwo kundu kungi ndeci no part nene ya maundu maria makugeria kuona kunyihia kura tondu wandikitio ungikorwo ri wandikire kagiria Nairobi no wandikithirie Nairobi wikorwo wira ndero na ndwini kuri yo ni kuga ni kure kora maundu mau ni meguthi makianagirirwo ona no turaigua ati ona nyumba ici cia affordable housing ile ndu ikaigwo thigari cia kuma Uganda tene igakorwo kuo nigetha maumage handu hamwe gutari mundu ungi uramenya magioka guthi kwina maundu maingi muno marerwo no ithuĩ twendaga kwaria ta Rigathi wa Gachagua ati twendaga kwamba kurimira ukamenya undu uria uroka kuga ni undu uria ungirumirirwo woneke no amana nikio tagwo truthful man
juge ni turamenya kwina mubango ungituma hi gwiciririo uria kura ingicenjio na uria kura ingiywo no ni maundu mau ni mararorwo na njira ithu twina andu me thirikari-ini na andu mekukira mahali maheanaga uhoro na wagathuthurio ukonekana wama koguo andu aitu matikamake kugigakorwo na gathina kau ri ni gukanirirwo na ni njui kuri andu mangienda githurano gitire nigetha mongerere thiku imwe after hau tutigakorwo na kaundu kangituma twitikirie githurano gitire ona ni tuyona maundu maya maingi mareko nigetha ringi kugie bara nigetha utuike utigithurano kwina bara andu a Kenya ni andu mendete thayu na no tugathurana na no gikombe giki ni kiruru muno no tugakirekia ndagika ya mwisho koguo njuge andu aria matuthikiriria Ngai amarathime na inyu murathimwo muno na inoro riture na Ngai ona akiona chairman witu kahinda kanene muno ga gutura tondu tutingionaga gwa guthie korwo riciria riri ritiaciarirwo muci uyu wotuginotana so God bless you mightily na njuge Ngai arathime Rigathi wa Gachagua Pastor Dorcas na ciana ciao tondu angiaga thayo kuma muci ndangihota guka kuruta wira uria araruta Ngai amurathime muno na ni thank you na thutha wa nomination tugagwetha netha mutwire kana mwa tabania nomination njega na candidate uria wahituka kana mwina confidence nake ni akarirukia federal ya hotani na ni no goka haha mwanjita no goka asante sana mukajita kaingi goka tukarangia neguo ndaigo no ashira wega muno asante sana Shohi karibu sana asante sana na wakiona mheshimiwa Stano ndaigua aona rugano rwake uyu atuhe rugano ruhana ni kama drama ni kama movie kama video ni kama drama utekumenya muthuri atekwiaria no ngurore guone tatondete okay gura no mwanake munini no nake maundu marionete eragwo kamwana ni konire uriru mbere ya guka karibu sana asante na twenda gutigira andu me haha hena andu mekuheagwo ciringi 1,000 mara participate thiini wa cheza na ndikwenda matutumire message nigetha matwire aria mamukirite kama makiheirwo magikira na message cina ni irathire muikare he thina igathi kuria kwa spam uri turamoria metikire mundu wi cooperative mwathi haria ha SMS wahingura SMS ciothe ri tudoti tutwe haria kona ya on your right ungihinya hau ni ukuonia spam na blocked messages wa click kau ni ukuonia message iria cigirite gwa spam uguo nigetha ukimenyekana ni ukuhotanite kana message iria ucokirio irauga atia na aria matakire marathaka ri mahinye *770# mathikura ni megukora cheza aviator cheza sport na cheza box wathi hacheza box ni option 3 ukora box 4 box 1 box 2 box 3 box 4 uguya imwe ya box icio ni ukwihotanira kindu igire cina kindu igire itire uguo bahati yaku ni guteithia kuya icio igire imwe yacio iria cina kindu na wahotana bia gutumiro message ya congratulations na wahota bia ciganona na ciekirwo namba-ini yaku ucoke no wahinya *770# mbeca icio ni uguciona haria ha balance na no ucirute na option 5 ya withdraw oguo ungika oguo ri ndungirara utari kanyamu Gordon na ningi ungithi hare ha cheza aviator ukugira ciringi 100 gatage kombuke o hanginyagia hare gegukinya hurirwo maita kuma maita meri nginyagia maita 1,000 na ningi hare ha cheza sport hena option inya quick bet single bet multi bet na jackpot uguo ni kuga quick bet era gucagura mifira ya thako rugura mathaa 24 uguo ni kuga ati wahura *770# woe cheza sport ucoke hinya hau quick bet we mifira ratha kurugura mathaa 24 avieta ni AI ni gucagura mifira wega na ukoke mukira mbeca hare ha single bet na ku iragucagura bet imwe iria njega muno makiria na odi njega no gatuika wa kwamukira mbeca ciku thini wa wallet ya cheza sport na ningi hare ha multi bet uracagura mbeca iria ukwenda kuigirira na mbeca iria ukwenda kuhotana we mwene yaiga gucagurira we mbeca cia kugeterera thini wa wallet ya cheza ningi hale ha jackpot uramukira ciringi hena ciringi milioni 100 kire urabatara no kugira ciringi 100 yaiga gucagurira mifira 17 wahotana mbeca ukamukira thini wa wallet yaku wa ukinya mifira 17 wahotana mifira 13 kuthie na iguru kwina bonuses cia mamilioni ma mbeca wire ukire gwika no gweterera mbeca thini wa wallet yaku ya cheza good
na gwicitu gutiri harau ngatho cia mwanya kuri we muthikiriria wa ceceni ya Inooro FM ni nda guikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya kera nginya rĩu twatiriha tuma na Stanley Kimurika na Stano. Oyo ni DCP National Director wa Political Affairs Strategy na Mobilization, muthuri wa cira wega muno ni turi mwita maita maingi nigetha agoka tugacira maundu megie bururi na megie uteti wa bururi. Ntwacokia ngatho muno ugia no tuko mwega Ngai wa muoya kwende na kumenyerera muno. Ni njitagwo Jeff Moga wa Waithira, tugutigana rwimbo rwa Jesu wa Bidan ugohoro mundu gwitwo Gordon. Ngwihoka muthikiriria no wamenya ukaundu turane muthenya wa ruciu mugie no tuko mwega. Ni njitagwo Gordon wa Mongi na na mogithio ni riri muthuri uyu gwitwo Ikua wa Boshi anjira ni akena muno ni undu wa Stano na ndimwire pole sana ni undu wa maundu macio agereirio. Akanjira safari ya viongozi kama ni safari ya viongozi kama yeye sasa Ikua wa Boshi na Stano. Unaona hiyo ni safari yetu kama viongozi. So mugie no tuko mwega Ngai wa muoya mwende muno na mumenyagire hingo ciothe. Kakaire Jehova de atekaine, na kaka nyete ka kenyi
Work is a pain in the ass. My file. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial *770# na ukamate wins zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 277#. Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 277#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni Cheza Cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na Cheza Cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK0000856. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
jeka itire maroro weka wega niwe oreika ndirehaga oru na oru ne tondo nde mugikuyu jeka itire maroro weka wega niwe oreika ndirehaga oru na oru ne tondo nde mugikuyu na nihoe nenyenda thayo nihoe nenyenda itiro nikionde ikaragia na ndire oru na mundu we nihoe nenyenda thayo nihoe nenyenda itiro nikionde ikaragia na ndire oru na mundu ngoro yakwa erendo thayo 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 oi thayo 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 ngoro yakwa erendo thayo oi thayo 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 yeah thayo erendo thayo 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 tobie ai ndiakagwo taya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ndiakagwo taya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na nĩhoĩ nĩnyenda thayũ nĩhoĩ nĩnyenda itĩo nĩkĩo nĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ we nĩhoĩ nĩnyenda thayũ nĩhoĩ nĩnyenda itĩo nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ ngoro yakwa erendo thayũ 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 oi thayũ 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 ngoro yakwa erendo thayũ oi thayũ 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 yeah thayũ ndĩrendo thayũ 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 tũthiĩ Oh yeah, so tumwetaga Adi Prince rwimbo rwitagwo thayo. Yes, no cio niguo turenda, no cio niguo turahoya Ngai angituheta makonge heo thayo. Gutire kindu kingi giothe githina ngiremwo ni kwiyetha. Ngiheo thayo uria wa ngoro wiganire no korwo ati ni wiganire gutire kindu ona kimwe ngihoya wage. Tondu Ngai ni atwendete na ni egutuhe thayo na ni egututongoria maundu-ini mari mothe. Thank you muno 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 muno. Ogo tikoge ni kwa inoro ni mushi watu ginotana. Asante sana. Oh yes, 22989. Thank you very much. Ni rato twarithia wega muno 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 muno. Hena mundu ajira Jeff Mugana mundu gwitwo Gordon. Maruta wira mwega na hatiri ati undu tangaja. Riu nani ni ngioerere kuma riu hau. Njoerere kumaria riu na hau tutwarithania wega oguo nginya ciere kihanda thaa cigana rĩo rĩkĩigua nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 10. Njĩtagwo General Shohi wa Ithavethi. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni mũno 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 thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, tabarĩra ya Racuria. Na mambo itakuwa sawa, maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ tondũ wa Ngai, tondũ Ngai nĩ atwendete na nĩ egũtwenda ona makĩria, ona egũtũra atwendete hamwe na andũ aitũ. Koguo ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini, mambo itakuwa sawa. Nĩhoka weekend yaku ĩrarĩ njega, yako nayo ĩrarĩ njega mũno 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 mũno, na nili enjoy by the way. Kwa hivyo sasa ni back to factory setting, tuke turuta wĩra wega mũno na maũndũ magĩkome sawa. Karibu sana 22989. Line hiyo nĩ hingũre though ndona ta ina gathĩna kidogo, ndiramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Line hiyo ya 22989 ndiramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, ndĩkũgeria gũtindĩkana nayo na nĩndĩrarigwo what is not going on. Kana agerire hi Kenya na kana yamenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, ndiramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tondu rĩrĩ ĩrakinyonia kwĩna message no ningĩ ndiraciona ngakĩrigwo atĩrĩrĩ sasa hii ni mambo sabri gani bwana sasa mpaka niaje no ni tukumirora no ndumire SMS kuria gwa 22989 SMS yaku ndumire kuria gwa 22989
989 ungicituma kuu ni ngukena muno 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 na ni nguigua wega. Ungegerera kawa ruta mundu gwitwo Salome wa Fresh Meat, nitakuwa niko sawa. Michael Jogu akivirigwo nake ndona ni agerera kawa rwajira good morning shohi 22989 getha tutwarithanie wega biu. Na by the way, andu a mbere igana rimwe aria mekuingira thiini wa gwa cheza cheza ithaa riri, andu a mbere 100 o ithaa andu a mbere aria maraingira, andu a mbere igana rimwe aria marakorwo makiingira kuria gwa cheza cheza, the first 100 aria mekuingira already amwe ni mambiriirie guciamukira ciringi 1000 kila mtu, o mundu wothe uria uraingira kuria gwa cheza cheza, andu a mbere igana rimwe 100. Yes, andu a mbere 100 angikorwo we niwe waingira wi wa mbere ciringi 1000 100. Koguo angikorwo ni wamukirite ngiri yaku no wega unjire andu a mbere aria mekuingira kuria gwa cheza cheza. Na ni nduraga ngwiraga gwa cheza cheza ndukaingira wage kanyamo. Gwa cheza cheza ni gwa star 770 hash star 770 hash kuria gwa cheza cheza ndukiingire kuorori andu a mbere igana rimwe ngiri igana o mundu. So agikorwo ni wingirite hau reke menye, na umuthi turaingira kuria gwa cheza box na ntwarikanira wega ni star 770 hash star 770 hash. Igira kuria gwa cheza cheza, igira kuria gwa cheza box, na ndiakwira wona waigira gwa cheza cheza star 770 hash wewe na mweke wa gukorwo kihotanira, ni tondu no uthake cheza aviator, no uthake kindu gigwitwo cheza sport, na no uthake kindu gigwitwo cheza box. Cheza box ni ya ciringi ni ya gatatu, neo urathie hau bia ciaku gakorwo giciamukira instantly. By the time urarikia gukorwo gikira pin yaku na wona wacagura kindu gigwitwo box iri urenda, bia ciaku rakorwo wina cio thiini wa wallet yaku star 770 hash. Andu a mbere igana rimwe, na ni njui tondu ni njui kuri mahotana kuria kwa Munga kuria tabarira-ini ya Kera kuria andu makua indo, riu angikorwo wi hau ni star 770 hash star 770 hash star 770 hash ukacagura cheza box na ako ni ugukinengerwo ciringi 1000 ndugagikire njira star 770 hash. Tufanye hii mambo ikuwe rahisi. Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona basata wakinifungia, therufi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa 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 naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Nilifeli sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe
kwa matai mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, we mlevi ni umeyumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia. Hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa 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 naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, runde rwa ruvio rwa kairetu gegwitwo Lois Mwangi rwetagwo niwe ngũtũrĩra rwĩmbo rũgĩtũkinyiria wega thaa ici nĩ thaa thita ina ndagĩka 39. Thank you muno. Very nice, asante sana. SMS igeranirie nayo gũkũ ndĩrageria kũmĩrora inside out. Nyone irenda atĩa tondũ rĩu ĩrakĩndigithia ginya nĩ atĩa ĩrakĩndigithia ĩrenda atĩa tondũ rĩu ndĩrageria kũmĩtindĩka na ndiramenya ĩrakĩenda namna gani yagarigwo rĩgwĩnore sasa hii tafanyaje basi hatiri atĩ ũndũ ũngĩ. Very nice. No tũrathiĩ wega view na gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Thank you very much nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ. Wewe ni mtu ya power, wewe ni mtu ya nguvu zaidi, mũndũ wa bata mũno na ndaramenya andũ nĩ marageria gũtwandĩkĩra. Ndĩna ma SMS nĩ nyingĩ mũno ndĩna ma nĩ andũ aingĩ mũno mararia. Ndona mũndũ ũgwĩtwo ndona mũthuri ũgwĩtwo etagwo Thios kana Thiongo mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩrie kũrĩa Kenyatta Road. Thiongo ndakuona njĩra ndĩmũgeithĩrie. Say hi to my lovely wetagwo Jedi Jemaima mamu wao etagwo Jemaima nĩ etagwo Jedida. Yes, etagwo Jedida na mũndũ gwĩtwo Ima nĩ sister yake and the Mungania family me kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rare kũrĩa Meru mageithĩke mũno. Koguo njande mũgeithĩrie mamu wao wĩtagwo Jedida na mũndũ gwĩtwo Ima na sister yake Ima nĩ sister yake ngũcio ũguo nĩguo ndamenyita good. Nduro waja ndakuona. Thank you mũno raja ndĩmora hũrĩa mũndũ gwĩtwo wa Kamano Tito wa Shai Mwangi Njogo na Njamba wa Makutano. Thank you very much. Pastor Masharia wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo wa Ithaka arajĩre mĩtambo-inĩ mũno na tusikiza. Good, tũrathiĩ wega mũno na 22989 onakorwo ndĩrona ndiramenya nĩ atĩa ĩrenda rĩ, we no ũmĩikie o ndũmĩrĩri yaku hau nĩgetha maũndũ makorwo me sawa na nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ. Ndona kairĩtu gegwĩtwo Wambui wa Njaũ mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ sana. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Mugristi original mĩtambo-inĩ mũno Mugristi nimekuona wewe ũrĩa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kianda sana. Thank you very much brother nĩũndũ wa kũnjĩra mĩtambo-inĩ mũthenya ũmũthĩ rĩ. Ndenda twarie kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti. Thĩinĩ wa ndereti itũ ndenda tũkorwo twĩna ndereti ĩmwe njega mũno na ndereti ĩrĩa ndĩrenda tũgĩe rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo your worst heartbreak ĩrĩa wekirwo kana nguraro ĩrĩa wagĩire ngoro-inĩ yaku nĩ tondũ wa gũtigwo kana heartbreak ĩrĩa wekĩrire mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ ahiku thaa ici. Mũndũ wikaranagia na mũtumia na mũndũ wikaranagia na mũthuri wake, no rĩrĩ mũndũ ũcio no acabaga he heartbreak yani he kaũndũ nĩ athire agĩkwo kĩũndũ nĩ mũndũ endete na ikaraga ũguo aririkana kĩũndũ kĩu akaigua ta angĩthithimũkwo. Kũrĩ andũ matũragia by the way nginya ũmũthĩ mũndũ nĩ mũhiku yes no atũrage arigretaga rĩngĩ karĩ kairĩtu gake ka mbere karĩendete kana arĩ mwanake wa mbere ũrĩa endete akĩmwĩka kĩũndũ mũndũ ũcio atũraga eriraga. So no nginya hangĩkorwo hena kĩndũ gĩgwĩtwo worst heartbreak. Hena kiundu kiho worst heartbreak. Kuna kitu ulifanywa yenye hata saa hii ikaraga ũguo nawe ukauga Ngai ndekirwo nĩkĩ gwathire ũũ nĩkĩ hakinyire haha nĩkĩ. No nginya hangĩkorwo hena kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ
heartbreak iria nginya thaa ici nduri wetikia ati ni watigirwo, nduri wahona, wonaga mundu ucio gethithimũka mwĩciragia ũguo kaigua to ngiumwo nĩ kĩrĩa waikara ũguo ngeciria mundu ucio karigwo Ngai nĩ njoke ndore na kuna nĩguo njĩkire ũru mundu ũyũ. Mundu nĩ anjĩkire ũru piũ, na nĩguo ndamwendete, ngoro yakwa nĩ yendete mundu ũyũ, no nĩ acokire akĩnjĩka ũru. So discussion hiyo twinayo ithaa rĩrĩa rĩngĩ ũmũthĩ ndĩrenda ũnjĩre your worst heartbreak, na nĩkĩ wekirwo nĩ mũndũ ũcio, nĩkĩ gĩtũmaga ũtũre ũririkanaga agwĩkire atĩa, kaĩ wamwendete atĩa, kaĩ mwakinyanĩtie na mũndũ ũcio nginya kũ? That is the question. Atĩ ũmũririkanaga ũguo kaigua to ngĩgũrũka, waikara ũguo tu wa mwĩciria ũkaigua yema niĩ reke ngwĩre no nyende kũigua ndeto icio kuma kũrĩ we, na nĩ ũkũhe ndeto icio wega harĩ ha 0722 200 720. Nĩ ũkũhe ndeto icio harĩ ha 0722 200 720. ũgũkĩhe ũhoro ũcio wega ũnjĩre atĩrĩrĩ, gwathiĩte atĩa, kaĩ mwanake ũcio ka mũirĩtu ũcio akũrakarĩtie atĩa, karĩ atĩa ekĩte, tondũ no nginya hangĩkorwo hena kaũndũ mũndũ ũcio agĩkĩte kĩrĩa gĩagĩtũmire ũrakare ũguo. Sawa sawa, nĩngwenda mũno kũigua thikĩrĩrie rũgano rũu nĩgetha ndĩrũigue wega, anyita. Yes, na nĩ gũkũ kwa Inooro ũcio wotugi na ũtana, no ririkane kũingĩra. By the way, ndĩrathiĩ ngĩkũririkanagia andũ a mbere 100 arĩa mekũingĩra kũrĩa gwa star 770 hash, akorwo gũkorwo wĩ itari-inĩ, of course nĩ ũkwamũkĩra ciringi 1000 icio iraikio direct kũrĩ we. Koguo nĩ star 770 hash, tũrĩkanĩire nĩ ũthiĩ harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo cheza ĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra we ũrĩa ũngĩenda kwĩhotanĩra. Angĩkorwo ũrenda kwĩhotanĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo Cheza Aviator, no kũingĩra hau ũkaigĩrĩra kuma 100 gũthiĩ ũguo, na kĩrĩa waigĩrĩra wona wambĩrĩria gũtwarithia gatege gaku wega ũguo, ũgũthiĩ nginya gakorwo nĩ gakĩhũrithio maita na 2. Kĩrĩa ũkũhotana gĩkũhũrwo maita na 2 times 2. Koguo akorwo nĩ 1000 yambata yakinya 5 ĩkũhũrwo maita na 2. Koguo nĩ star 770 hash. No ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa gwa Cheza Box. Box nĩ 4, wathiĩ gwa Cheza Box, box nĩ cigana? Nĩ 4. Box-inĩ icio 4 rĩ, nĩwanyita? Box icio 4, 2 ciĩna mbia, 2 itirĩ. Koguo thiĩ ũhihinye star 770 hash, star 770 hash. Sawa sawa, star 770 hash. Na andũ a mbere 100 ndĩrehoka matirĩ marakinya, ndĩrehoka matirĩ marakinya. Koguo we no wĩingĩre hau, no korwo ũkĩnengererio 1000 Kenyan shillings, o mũndũ arathiĩ na ciringi 1000 harĩ andũ acio 100. Star 770 hash, star 770 hash. Seka Junior Studios. Tatiga kwĩraga kaingĩ ũtigage mũharĩ, akwĩra kaingĩ wĩnjagio nĩ maku, no ndũiguaga nĩ ta warogirwo, gĩceneneke warĩkia ũinũke, nĩwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku, ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku, nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ wake nĩ aku, yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Susu senene nesiake, ngandero nire angandera iguire, angandere kire angandero igire, tigana nacio kanosiane, niwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku,
Ukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku Nyenyenyenyenye mwaende wakinde aku Ni uri ugukakanua muthenya umwe ni aku Matini maro material Ndojiriro atumagie rimwe Niye ndi makanga ni uri andu maroiga Atangekorwo ni mami na baba Jikaraga uria ni mwene ndirenda Yebata ngoro yakwa nirakena Ninyue mwekũu etinda gũkeria ndeto ciakwa ni aku Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa ni aku Nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake ni aku Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe ni aku Maina wayangire na ng'ang'anjeka Muri andu abata Kuri maundu ni matamakagia Njagage toro ati ni tondu waku Koto ikoragwo ni ndonikira Warie kana wikare ucio ti thina Ni wewe kũu etinda gũkeria ndeto ciakwa ni aku Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa ni aku Nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake ni aku Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe ni aku Johnny Becker Uyu wekagwo atĩa Wetinda gũkeria ndeto ciakwa ni aku Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa ni aku Nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake ni aku Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe ni aku Wake haji Nani ende wa gatundu I tell you Etatiga Queen of Murima No nyonagera masharia Ibla Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK0000856. Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM
Shesheni hakuhe nawe. Marua mayada heyo ne Jesu Umabaru ni shakere uwe muhore Umadhobene yake ya migwara kwera Re uwe mutora ni anogo nego kore Tiga kolera lengede orage dini Kwenda livoti njero kumakalivari Kayole awaya naganya kinyete waku Ihiga nigaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage godil mafororine Maroa makumara iga dogerumeka Nyodo wa irokalia kene godere ruku Meragwere kwa nageka hingo kamene Irado shakuitige gokongo ya rengi Wera wa mudaravani ukohota neire Nyodo waru nene rakalibari Irumi shakerukare uneida tetio Kujake falega kuwe diere nadayo Dakame ya muruwaga inoyo eralia Kayole awaya nagamya kinyete waku Ihiga nigaragalia kwena mwehoko Reuwe dagadage godil maforolini Maroa makumara iga dogerumeka Nyodo wa irokalia kene godere ruku Merangwere kwa nageka hingo kamene Minyaka naira dimoiria shana koetia Neira shokerelia rege moko ine maku Biotoire na kerero verute kugademi Todo modara vainene hone kudayo Digago tenga sifone oralera ringe Maidoli mageke no maingatilie kieha Kayole awaya nagamya kinyete waku Ihiga nigaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage godil maforolini Maroa makumara iga dogerumeka Nyodo wa irokalia kene godere ruku Merangwere kwa nageka hingo kamene Nimara menyerete gukwanda na kera Reu nimerute gukwana ganadayo Yoe maregeraga kumatiga kone Todoro ganoro kune rondeke wero Nyondo neweteketie wera wa mudarava Damadhi anadironesha getewe ikaya Kayole awaya nagamya kinyete waku Ihiga nigaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage godil maforolini Maroa makumara iga dogerumeka Nyodo wa irokalia kene godere Merangwere kwa nageka hingo kamene Kayole awaya nagamya kinyete waku Ihiga nigaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage godil maforolini Maroa makumara iga dogerumeka Nyodo wa irokalia kene godere Merangwere kwa nageka hingo kamene Oh yes, roidetwo ni mundu gwitwo Stan Ranjos rwimbo rwitagwo Marua Maku na ni rwimbo rwega ni rwimbo ruthaka muno ni ruo ruu rwatukinyiria riu wega itigitie ndagika 3 nigetha ikorwo ikihanda thaa 7 gukuririkania tu nguthie na mbere na gukuririkania ni kuria gwa star 770 hash star 770 hash kuria ni gwa cheza igira kuo oro riu turikanire twirane wega atiriri gwa cheza mweke waku wa kwihotanira ni mwega wi iguru koguo thie hau no korwo kihotanira star 770 hash
niturikanire nawe wega star 770 hash. Urathi haria ha kindu gigwitwo cheza box. Wona wathi ha cheza box ugakorwo ni wagithie wagithondeka maundu maku ni tondu cheza box ina box inya. Tariu haha ina box inya. Yes, ugathi hau ugacagura box iri iragukenia. Hena box 1, hena box 2, hena box 3, hena box 4. Riu we ndugugithie ugicagure iri iragukenia na umenye hari box ici inya ri igiri ciina mbia na igiri itire. So we iri ugukorwo ugicagura iyo niwe gugutua muhotani. Sawa sawa. Star 770 hash. Na ni njui ni ukuingira hau oro riu. Ni njui ona amwe me hau by the way as we speak. Ni njui amwe me hau. Na ni njui ni ukwihotanira o makiria. Oh yes, na rwimbo rũu nĩ rwakenia mũthuri ũgwĩtwo Thiongo wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta Road. Arajĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno, arajĩra ndĩmwĩre say hi to my lovely Jedi. Jedi Aima my sis na Mungania family me kũrĩa Rare me kũrĩa Meru. Arajĩra ndĩma wish ihinda rĩega atũthikĩrĩria mũno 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 ekũrĩa Kenyatta Road. Geithĩka mũno mũno Thiongo, salimika sana. Aya mũthuri ũgwĩtwo Peter Gashao arajĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ atũthikĩrĩria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington. Ako tuned in, asante sana. Na ũkĩngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Mase, ũngeithĩrie Bobo, ũngeithĩrie Shikona Gaga, jecio yothe isalimike sana. Aya ndakorwo ndona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, ndona mũndũ ũgwĩtwo Tom Kang'ethe. Tom Kang'ethe onake mĩtambo-inĩ mũno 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 nĩ atũthikĩrĩria arĩ o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Atlanta, Georgia. Thank you very much na usalimike sana. Hena mũthuri ũngĩ mũrata wakwa mũno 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 wĩtagwo engineer engineer tumwĩtaga atĩa engineer Simon Muigai. Engineer Simon Muigai onake mĩtambo-inĩ mũno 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 arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minnesota, tugwĩtaga Minneapolis, town hiyo ya Minneapolis kũu nĩkuo agĩkoragwo na arajĩra mĩtambo-inĩ. Tusikiza vizuri sana. Koguo geithĩka mũno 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 engineer. Na ũkĩngeithĩrie nginya mũthuri ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Florida, ũrĩa twĩtaga Chege wa Step. Onake ũngĩmuona rĩ mũgeithie mũno. Hata yeye ako ndani sana. Ndiakĩona nginya mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Ikwa wa Boshi wa kũrĩa Inoro TV mĩtambo-inĩ mũno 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 nĩ athikĩrĩria na ndakuona munene. Nimekusikia vizuri kabisa na ukigeithania kule ole kiongozi salimike sana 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 sana. Good. Ithare rĩrĩ ntwarikanĩra ona nĩ ikinyu by the way to nĩ thaa ĩmwe nĩ thaa mũgwanja ina ndagĩka ĩmwe. Ndenda twarie ũhoro wa heartbreaks. Ndenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ character development. Kaũndũ wekirwo nĩ mũndũ kaũndũ wekirwo nĩ mũndũ waku, mũndũ wendete agĩgwĩka kĩũndũ such that thaa icio ona nĩ wahikanirie ona wĩna family, wĩna mũtumia na ciana, you know wĩna mũtumia wĩna ciana, no wikaraga ũguo ũkaririkana kairĩtu kau na ũrĩa gagwĩkanirie na ũrĩa wakendete ũgethithimũka mũno. Ndenda twarĩrĩrie ũhoro wa heartbreaks. Na niĩ by the way nĩ ngwĩtĩkĩrĩtie ũnjĩre nĩkĩ mũndũ ũcio agwĩkire, tondũ no nginya hangĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akũgerete ngero ĩmwe ya maĩ na mũtu. Kaĩ wamwendete atĩa atĩ nginya thaa ici rĩ wikaraga ũguo weciria ũhoro wa mũndũ ũcio kaigua ta ũngĩthithimũkwo, yani ũkaigua biũ ma ũcio mũndũ nĩ anjĩkire ũru na ngoro yakwa ndĩrĩ yahota kũmũrekera. Ngoro yakwa ndũraga njigua ata itangĩhota kũrekera mũndũ ũcio nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa njĩkire. Niĩ na niĩ ngeyũria atĩrĩ na ngenda kũigua karũgano kau tondũ nĩ karũgano kamwe kega ingĩenda gũthikĩrĩria. Kaĩ mũndũ ũcio agwĩkire atĩa? Karĩ ngero ĩrĩkũ ũyũ mũndũ ũcio akũgerire ũũ atĩ ũgeragia kũmũrekera ũkaremwo? Kaĩ kwahanaga atĩa? Kaĩ kaĩ wamwendete atĩa ngũrie? Karĩ we warĩ waku wa mbere? Kaĩ akũhirire ihu agĩgũtiga? Agũtigĩire kĩ? Akwĩrire mwatigana nĩkĩ? Orire nĩkĩ? Agire gũkwarĩria afterwards nĩkĩ? Nĩkĩ gĩathire na mbere? Ndĩtwe karũgano kau nĩko ndĩna bata nako ta maka. Kau karũgano gothe niĩ ndĩna bata nako.
na nä njå ä o nawe wä na kamweke ga gå gathikä rä ria. Yes, wä na kamweke ga gå thikä rä ria karå gano kau å rä a gwathire na harä a nginya gwakinyire atä nä mwatigana, tondå nä ma nä njå nä wakendete kairä tu kau kana mwanake å cio nä wamwendete. Ndå ngä tå henia, ulikuwa unampenda sana, ona ndwenda yani nginya nä wamå introduce ite kwanyu, no agĩcoka agĩgwĩka, wacokire kũmenya baadaye nĩ arĩ mũthuri, you know, nĩ mũhiku, wacokire kũmenya baadaye mũndũ ũcio nĩ mũhiku, wacokire kũmenya baadaye aya mũndũ ũyũ by the way akoragwo arĩ mũndũ mũhiku kana nĩ ahikanĩtie. Ndĩrenda kũigua karũgano kau nĩko gekũngenia niĩ, kau karũgano gekũnja kũrĩa ũtarĩ wona, na toniĩ wiki gegũtũkenia tũrĩ andũ aingĩ mũno. Koguo nĩkĩo ndĩrenda twarie nawe harĩa ha 0722 200 720. Hau nĩ ndĩrenda mũno twarie 0722 200 720, nĩgetha rĩrĩ ũnjĩre kaĩ gwathiĩte atĩa, kaĩ gwaikarĩte atĩa kũndũ kũu, kaĩ kwarĩ gũthũku atĩa mũndũ wa Ngai, kaĩ mwendanĩte atĩa na Karo, kaĩ wendete Wanjĩra na njĩra njega atĩa, kaĩ wendete Mũkami atĩa. Cirũ nĩkĩ kĩu agwĩkire ma atĩ wikaraga ũguo weciria ũhoro wa Cirũ ũkaigua ta ũngiumwo nĩ ngoma. Yarĩriai 0722 200 720. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza. Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 277#. Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 277#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni Cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na Cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly.
Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Nyoko ya Jerry, Winston Studios. Indo ciothe no itikoima kuo, no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, tũkainũkĩria raika matu-inĩ. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Kamau Ngumo, ũrĩa kũrĩa North Carolina, USA. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka, kana wone ngĩhoya ũiganĩre. Na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka, tũtingĩigana no mũndũ na make. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Samburu, ũrĩa kuo mũthamaki. Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi, nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna. Kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma, ndahĩtĩria ũndathiĩ Capachaina. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Yari wa uji, ũrĩa Kasarani Maternity. Awone tikũrĩrwo ahũrĩirwo, kana ũgĩthethererio ta gĩkĩngĩ. Tikuma ũtangiuma ona ũkoima tu, njĩra kana ũngiuma wenda gũcoka. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Dama Mobile Spare Parts. Njetekeria njĩke ũrĩa ndĩriragĩria, nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe. Ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora, kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Wanja Asali Iria Bora Bora, chairman wa ngari cia Karũnga.
keige andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyingĩ Wanja Asali Ekeria producer Jokumoro Wisdom Studio. Oh yeah, so tumwetaga nyoko ya Jerry rwimbo rwitagwo indo cia thi ateti ni kwanja rwimbo ruriaga wega hakiri-ine ciakwa ate mbeca ti thamaki tuokire gutega guku thi ati tukainukiria raika twathie matu-ini ni wiciragia uhoro wa kaundu kau tuturaga tunogagira uhoro wa mbia tunogagira mbeca kila kitu ugiukira rucini ureciria uria ukuona mbia ugithie gukoma hwaini no uria ungiona mbeca ugakoma wi mundu munogu muno no ugakorwo wi na maundu maingi biu ugakoragwo wi na mathina maingi muno no ningi riu ri kiria no ngihoya na kiria ona ungira Ngai ne kumuria atirire mwathani ni atia wega tondu riri ni atia wega tondu riu waikara uguo ri karigwo riu ri no ikare uguo nginya nawe urigwo ni atia kamba muno kuri karigwo muno tondu rimwe na riria ringi by the way reke ngwire wira uria wothe turutaga gukira guthie toro wothe ukoragwo twicuranite ta wicirie ni maita maigana wanathie toro utegwiciria uhoro wa mbia ati wina thayo uraigwa wina thayo nduri na kindu kirakugia ni maita manini muno no maria maingi ni maria ukomaga ukiuragia riu Ngai rucio ngeka atia Ngai karate rucio ngarora nako batungiiga mbia mbere maundu maku rimwe na rimwe ni mathiaga uguo makagukinyanira ungicitua nicio Ngai ya maundu mothe ri kidogo ni uguthii uguo wikore wi hatikaine no wega gugiciciria to ningi ndungigikaraga utari nacio no ningi tindaga tigucitua Ngai yaku o ina we ni guikaraga hindi ciothe umenyete ati Ngai onake ni akwendete angiko wi hau na mathina maria mothe ukoragwo wi namo na wi hau ni ukinyite hau ti ugagicokia ngatho kwi Ngai no gakimwira ni thengio anyway ici ni thaa 7 na ndagika 16 guku ni kwa Inoro ni njitagwo General Shohi wa the Fed ndi tuingira ithaa ria keri ria kindu gigwitwo Arashuria tumitaga Fresh Tuesday na Arashuria ya Fresh Tuesday wiguaga nyimbo nyingi njeru yes na nikio raigua nyimbo thaka githemba kiu na no turagithie wega riu ri he kairetu ga kuria gwitu egwitwo Wacuka wa Macharia Wacuka wa Macharia ni ga kuria gwitu hari handu egwitwo Kamukunji Ng'arua na muthi ni birthday yake today is her birthday na ndenda kumuishira a happy birthday akori na birthday thaka biu Ngai amuhe miaka mingi amurorage na amwikage wega Wacuka ngukuhoera Ngai akuhe mbia akuhe ugima mwega wa mwiri na thayo wa ngoro wanyita akuhe ugima mwega wa mwiri akuhe mbia na akuhe thayo wa ngoro ndo icio ithatu ri wina cio ri arata ndungiremwo ni gwicagurira arata ni ugucagura God give you money, peace of mind and good health arata ni ugecariria sawa sawa happy birthday kwi mundu gwitwo Wacuka wa Macharia muthi ni birthday yake na Kodona Ajira today is my birthday kwa hivyo happy birthday to you good ndrakenda riu tuingire thiini wa ndereti yes ndenda tuingire thiini wa ndereti no nguririkanie aikondu ri uraingira kuria gwa cheza ni urahitia tondu turikanire nawe atiriri
cheza uraingira na njira ya kuhinya star 770 hash star 770 hash yukana wanyita star 770 hash ugathi ugacagura cheza wona waingira kuu thiini ri hena cheza aviator hena cheza sport na hena cheza box hena cheza aviator kau ni gatege hena cheza sport icio ni cia mithako na hena cheza box ni ndi agutuma gwa cheza box na gwa cheza box ona ni kwega guku ni tondu ni raithi muno. In fact, by the way, by the time uraingira hau ri ukiuga ni gucagura box yaku ri maundu maku makiagirire star 770 hash andu a mbere o itha andu a mbere igana rimwe o itha o mundu ni aranengererio 1000 Kenyan shillings. Riri ni itha ringi twambiriria angikorwo ndukinyite kuo kinya kuo tigirira ni wathie gwa cheza wona wamukira kanyamure ke menye star 770 hash star 770 hash sawa star 770 hash igira kou wona waigira kou maundu megukorwo me mbere na me mega sawa tuko chonjo aya ngiukari ndiroka riu nigetha njoe thimu yaku nucio wa guturithirie heartbreak yo niki giathire na mbere mwiritu ucio agwikire atia star 770 hash wacheza ukaingira maundu maku magakome fiti. Wakire muthenya umwe ta mithenya ringi ngiigua thimu yahurwo na ni namba ng'eni makiuga marenda manyandike wira ngimoria tena ni ndikiri muthomu oho makiuga ni maiguite rugano rwakwa na mucara ni mowi ni ndirabatara kwoguo ndihike ni ndirabatarika muno hindi o thimu yao ngigua ni arengeka Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiari handu hega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha gotahana ndioi wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiari handu hega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha gotahana ndioi wakirite unyonie wetereri ni mamuhuro yu wariua gutiri thayo mundu amenagirwo wagi gukira mahetia kaingi na kaingi ndaturaga njaraga ruhi ni manyonaga no indi magacokia ihingo arataria ndari nao makinjeherera makiaga bata wa gucera na mundu tanie na ni matondo ingiakimateithirie nake ndiari no hoti ndingiahingirie wendi wao Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiari handu hega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha gotahana ndioi wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiari handu hega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha gotahana ndioi wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiari handu hega ndari muhinyiririe ndioi wakirite unyonie wetereri undu ni uri gitumi andu aitu ndimwire gacagaca-ini o niho ndamenyeire Ngai hindi iria rohokirie akiheherera akinjanura na kinjira ni gukwagira
Ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgwithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana matioĩ wakirete ũnyonie wetereri Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana matioĩ wakirete ũnyonie wetereri Ngai matũaratanye ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩona kana icoka gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana wakirete ũnyonie wetereri Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana wakirete ũnyonie wetereri Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana wakirete ũnyonie wetereri rwĩmbo rwega mũno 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 rũu nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Gianni Ndung'u rwĩmbo rwĩtagwo mũkayo rũgĩtũkinyĩria rĩu wega thaa ici arĩ thaa mũgwanja na ĩna ndagĩka 26 ndenda rĩu kũigua nĩkĩ wekirwo hello Inoro hello Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega nĩ thuna wa mũtuanĩre ndĩkaringa gathagei ndatumbũrĩkirwo nĩ kairĩtu gakĩnjĩra atĩrĩ atĩ gatingĩhikĩra mũndũ ũrugaga mandathi Ngai tiga itherũ thuna nĩguo kanjĩrie rĩu ngĩigua ndatumbũrĩkwo arabu mũtino mũnene rĩ gakĩhikwo gũkũ gwitũ gathage karinga rĩu nĩwona twacemania kanjũragia atĩrĩ ndũrĩ wagĩa andũ unaigua no kũnyongerera kĩrĩa Ngai rĩu gakũragia ndũrĩ wagĩa andũ o gũgũturithia ngoro gũthurithia ngoro na ũrĩa ndakendete gagĩkoria atĩrĩ rĩu na nĩwe ndetereire coke ũnjũrie ũgĩingĩruta ũngĩkũ ũrĩa twendanĩte Ngai kaĩ arĩ mũndũ wa aina gani ũcio gũtirĩ na ũru na wakendete biũ ndakendete biũ no ngwĩyũmĩrĩria reke njĩre Jibuni ũkĩre na Wakĩirũ na Simon wa Manyagi wa Kamanũ mokĩra macangĩre ndereti Njũgũna arecio gĩthumu kĩa sawa thank you mũno thank you aya ũcio nĩ thuna aregirwo tondũ arugaga mandathi Ngai kaĩ ahiki mwendaga atĩ thuna aregirwo tondũ arugaga mandathi ui mwana we hello Inoro yes wĩ mwega ona niĩ ndĩ mwega biũ ũmũthĩ ndĩrenda kwaria na mũndũ ũranjĩra ũhoro wa heartbreak we wĩtagwo atĩa Wanja wa kũrĩa gwitũ karibu sana Wanja karũgano gakwa nĩ karaihu nũ ũcio wakũ heartbreakire niĩ he mũndũ wani heartbreak my husband no ruo rũu ruothe nĩrũcokagĩrĩria mũtumia ũkoragwo hau haitũ itũra tondũ mũtumia ũcio nĩ watũmire mũtũrĩre wakwa ũgathũka atĩa rĩu nona bara ĩrĩa ĩngĩ yakĩenda handũ harĩ kahingo ka ng'ereca gathiaga na kũu Matuĩku
no afare yo mutumia wiho munene muno haya ngogo haitio kiada mutumia ucio twauma class 2011 ire he mundu ethagira mutumia wa matuiku gacukuru gako matuiku mwanake wako na riria mokire ambite agetha oko witura andu eri njoi mari aratakwa twathomaga nao na nie marega ri etereire mai ma mwaki magwatanirwo akimuhaija akira bara akimuhe rugano akimubrain wash akimwira ne kurajerio and then in that time that 15 years ndamo ni macokire magioka muci na yo agĩikarĩra handũ haregete hau mũtumia ũcio nĩwe wanjarageria mwani rũgano rũu ndingĩhota afu ndarĩ mwana ndarĩ na wana mũingĩ niĩ ona ndiarĩ macua ndimeciria ndiamenyaga gũthiaga atĩa mami nĩ ndaregire maũndũ make by then ndaumĩte na marks njega mũno tondũ ndaumĩte na 283 class 8 koguo rĩu wakoretwo hĩndĩ warĩkia 8 kwari tweka KCP 2011 mweri 11 kwari rĩu mweri ũcio wa 11 mũico-inĩ na niĩ nĩ ndaregire rĩu nĩ egũkũria ũhike aranjũria hike maĩ mamwe aracerio twĩke ũhiki niĩ nĩ ndaregire na ndarega ũndũ ũcio kũringana na ũrĩa akĩiguithĩtie mũkũrũ ũndũ ũcio nĩ warehire thĩna mũno ndũngĩnina thikũ igĩrĩ maĩ mamwe okire akĩhenani akĩnjigĩra ndagia nĩ ndagia mbeca ciake ndendia no nĩ ruo rũrĩa rũraruta wĩra tondũ ndarega maoke ũguo niĩ ndorire tũkuo twĩrĩ tũikĩria mambarisa igũrũ tũkiumĩra na kũu nja ngĩũra ndora ndathire kũndũ gwĩtagwo ndathire he mũtumia ũngĩ na hau ũguo mũnanda-inĩ akĩnjĩra twaria nake akĩnjĩra nĩ ekũndũ wakwa njikarĩra mamu wao kumbe nake arĩ na bata nake gwethera mũrũ wa nyina mũtumia aya rĩrĩa twathire kwao nĩ na gũkũ Ndaragwa Gakũng'ũ no rĩu ndarĩ desperate ndiana wa gwĩkara ndarĩ mwana na mĩaka 15 ngiumĩte mũciĩ rĩngĩ ngarara nja twathiĩ Gakũng'ũ niĩ ndacokire ngĩcoka aya ndakinya kwao rĩrĩa ndaiguire ningĩ rũgano rũrĩa menerwo ningĩ ngĩũra na nĩ kũndũ kũraihu tondũ infastinta kuma gũkũ gũthiĩ Kĩnamba nĩ kũndũ kũu gwĩtagwo Nyonjoro thĩinĩ na kũu Kĩanda ngĩũra ningĩ ngiumĩra Gakũng'ũ ndaumĩra Gakũng'ũ na ndiramenya njĩra ĩyo rĩu ndiramenya gũthiĩ Nyahururu nĩ gũcoka na Nyĩrĩ kana nĩ gũthira Njaũ ndiramenya ndĩ hau bara rĩu ndakorirwo nĩ ngari hau na ĩgĩthiĩ kĩnjiga Nyahururu harĩa ndaumĩrĩire ndathire he mũthuri woya na mawĩra maya ma kĩrĩa ũtwaranaga mawĩra andũ athiĩte wĩra wa kĩrabu Kasuku rĩu ũgĩthiĩ ũkĩona ũkĩambĩrĩria wĩra wa kwendia kĩrabu Kasuku nĩkanjĩra mwana ndarĩ na mĩaka 15 ona ndiakinyĩte 15 wega niĩ ndathiĩ ndiaikarire hau ndiaikarire mũno tondũ niĩ ona ndiramenya kwendia rĩu mwana watwarwo kũndũ kũihũire ningĩ arũme kĩ ũguo hau nĩho mũthuri wakwa ũrĩa rĩu wahikirie ngorire rĩu tondũ kwao nĩ rũriĩ rĩu gũkorwo ndĩ desperate ũguo ndiramenya nĩ atĩa niĩ nĩ ndahikire so wahikire out of desperation ndwarĩ na wa gwĩka niĩ ndiarĩ na wa gwĩka na ndiatuĩte matua ma kũhika tondũ noiguo ndarĩ mwana niĩ ona ndiũĩ nginya kũhũra nguo ndiũĩ nginya kũruga ngima nĩwe wanyonagia niĩ ngima ndahagĩra ndekagĩra mabuta wa gĩtheri ĩgacura na ti hĩu ngai niĩ ndioĩ kũhũra nguo nguo ndagĩikagia maĩ-inĩ kaka thabuni nganĩka agoka we nĩ akĩndutire kũhũra nginya nguo nako nĩ anyitire wega ta kana gake tondũ arĩ ona tũmĩaka we no nĩ desperation yatũma ti atĩ nĩ itua ndatuĩte kuma hau niĩ akĩndwara rũrigiĩ tũgĩikara mĩaka ĩtatũ ũguo na wĩtĩkie ndarĩ mwana niĩ mwĩrĩ wakwa nginya mwĩrĩ wakwa nda yakwa ndĩarĩ gĩbamba gũkua mwana tondũ ndakuire thibitarĩ ngĩrona ũndukirwo ndiarĩ maciari niĩ ndarĩ mwana biũ kuma hau rĩu tũgĩikara kũu nĩ kũrĩma twarĩmagia akona irio no Ngai nĩacokire akĩmũteithia akĩandĩkwo wĩra gwa Safari wĩra wake na nĩ watũhete rũgano rwake wega o haha
Hey, koguo we mundu uri obrimaga ni mutumia ucio. Mutumia ucio nginya umuthi ucio tondu ni ndacokire guku mucii. Niĩ ndiendaga kũmuona njiguaga ngoro yakwa ũruki ona nĩ ndiga he mũtumia wanjĩraga wa barewa ya wakanjĩra we nĩ ũkwenda mũrĩonana na mũtumia ũrĩa akũhoe mũhera tondũ kwa hĩndĩ twarĩtie na muna njomo tondũ ruo rũu rwakwa rũkoragwo njiguaga rwĩna nginya ruo njiguaga kĩũndũ kĩũru ngoro na mũtumia ũcio rĩrĩa anjiguĩte akĩnjĩra nĩ kwenda mũtumia ũcio mũrĩona mũhoe mũhera ngĩmũrania ndingĩenda nginya kũmuona mũtũrĩre-inĩ hakuhĩ na maitho makwa na rĩma Ngai ndakareka tũcemanie kuma rĩrĩa ndokire gũkũ na ndĩna mĩaka ĩrathire rĩu ĩtatũ aya kuma hau niĩ na ndiendaga ũndũ tũkwaria na maĩ mamtũrikĩre tondũ nĩ njiguaga kĩruo kĩrĩa kĩarurumũka nĩguo nĩma ndakũra njiguaga ona ruo cohi ngaigua rĩu ndiendaga pole sana ruo rũrĩa ndĩrarĩa na thĩna wa ndĩragera arabu he mathĩna ndarutire kwa mũthuri wakwa tondũ he kĩũndũ anjĩkire kĩu nĩ kĩandeheire thĩna wa mwĩrĩ nĩ ndaririkana ũgĩtũhe rũgano rũu kĩu kĩarĩ gĩa thutha he kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere cohi ciakwa ndĩrakinyĩte gũthecwo na kahiũ haha thĩ wa nyondo pole sana no rĩu maruo mau mothe njoya ngaigĩra mũtumia ũrĩa tondũ nĩwe wagiririe mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre tondũ we nĩ ũngĩathire na mbere na cukuru nĩngĩathire na mbere cukuru ndarĩrĩte no rĩu ndara maruo marĩa ngeragĩra na mathĩna marĩa ndĩragerera ta thaa ici ngoretwo ndĩna ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ ta ĩrĩ ũguo ndĩ mũrwaru na thĩna ũcio wothe waumire kwa mũthuri wakwa ndaririkana mũtumia ũcio ngaigua ona ingĩkua thaa ici njiguaga ruo rũnene mũno ndiendaga nginya kũmũigua handũ ndĩ pole sana Wanja na thengio nĩ tondũ nĩ watwarĩria thank you very much asante sana we nĩ maũndũ nĩ mathĩna makoraga andũ maya ti atĩ nĩkĩ ni machida yanakuaga yanapata watu anyway tũraria ũhoro wa rĩrĩ no ũcio wakwa hatibrekire piũ ngoro yaku ikaraga ũguo yaririkana mũndũ ũcio karĩra harĩ ũrĩ hello Inoro hello kwerwo atĩa Tena uri. Niona niĩ ndirĩ na kaũru mũnene Gũtirĩ na kaũru. Yes, ndũkĩhorie karendio gaku nĩgetha tũhote kũiguithania. Amĩhoria. Nahoria. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Cohi. Njĩtagwo Kamau. Kamau, karibu sana. Kamau kuma mwena ũrĩa wa Kĩrĩainĩ. Aha. Niĩ mũkazi ndabrekire niĩ ndakabrekire ngoro. We nĩwe wa heart breakanire? No wa heart breakire nĩ kairĩtu kana nĩ mũtumia? Nĩ kairĩtu twendete mũno kwarĩ 2015. Kairĩtu kau getagwo Elizabeth wa Ngũi ga Kĩambu. Kũndũ gwĩtagwo Kĩnothogoto. Rĩu 2015 tũkĩinũka gĩcagi gwitũ. Nĩndĩ ndarĩ na mĩaka 25 ndarĩ mĩaka 20 ndarĩ wanake-inĩ. Ngĩmũtiga mũciĩ no nĩ mũgeni ndwarĩte gĩcagi. Ngĩmũtiga mũciĩ. Gĩthiĩ ndumbo cia anake. Kairĩtu kau nĩ karakaria mũno ndoka ho kĩroko. Na tondũ wa anake wakwa niĩ ndiagathaithie. Ngĩgatwara stage na gĩkĩra kainũki. Ngai. Ona akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ ndakoria thimũ ĩno ũmenye ndĩna ihu ndagakũhoria ũmenye ndirĩ ndĩrakwendete mũno no ũrĩa ndagũciarĩra mwana niĩ ndũkanyona rĩngĩ no mendia korwo ndathi kwao nĩguo no we nĩoĩ gwitũ ũguo niĩ ndĩnjũragia mama koma niĩ njũĩ ndakatie tũkanyendete mũno ingĩkorwo rũgano kanyendeire niĩ njurĩtie magũrũ Kĩnyata na ũgakorwo brother yake wetagwo Mbũgua Hala. Nĩ ndakũigua na ũgakorwo brother yake wetagwo Mbũgua rĩu no twendanĩire nako rĩu no Mbũgua inũka mbere yakwa tũkĩaria nake tũkĩendanĩra hau nĩguo mũndũ ciakwenda ũciũrĩtio magũrũ na tũkĩendana tondũ twĩrĩtwo tũikara 2013 2014 2015 no tũkire gũgeka mathaũ nĩ ndagekire mathaũ na ndũigana gũgakona rĩngĩ tamaka ndakona rĩngĩ namba yake kuma mĩaka yothe ndĩrauma mũtwe ikahewo ngĩmĩhũra ndĩrauma na wahũra nĩ yoyagwo acha yatuĩke mũteja kuma ndĩyoyo nduoĩ kwao ndiũĩ kwao atũraga nja yatũthi kwao ngamwe maũndũ mau nĩ maciari nĩ mami na baba magathi nĩ ndoga kwena wanake ũrĩa wa wana
nä wamenyire kana hihi nä agä ire nda kå ndå anjä ni agä a ndarä no thimå ya kå hori na kuma hau ndarä a mä akia rä ngai na gå tirä ona må rata wake woä ni må rata wake ra ndoä nä brother ũcio twakomete nake Kenyatta etagwo mbågu arä hå ndibora kå u thogoto au nä kä te kå gå raga må thirimo tweri 12 twakomete nake Kenyatta 6A na rä u ndå rä å ndå å ngä må kinyä ra å ta makangeragia ngare rä u agäkorwo nä akå njigwo kana må ndå må ä rä å angä mwä ra tua mwä ra makaba ndä må he namba ngå he namba å må reke nä megå twä ra mangä må menya rä nä megå twä ra atä etagwo Elizabeth å Elizabeth wa ngå ikarä kabundi ka nguo Elizabeth wa ngå ndrecimä kå rä a kä rä a kä kuyå kä na thogoto na ndå rä wathiä thogoto toko thogoto ngä ndathiä te thogoto ndä ciä nä cio må ndå ngai å cio wendo bandå å rä oho å cio ti må thiru å cio wa må thuri å cio ma arakiguä ka nä endire kairä tu thiä å gagacarie we thiä thogoto wikare thogoto thikå ta ithatå å guo ndå ngä aga kuona Elizabeth wa njikå akorwo Elizabeth wa njikå nä we werirä ria rä tamaka nä å kå muona thiä thogoto nä å kå muona ma å cio ona akorwo nä hati breki kaä yo by the way ndarä ahonai hello Inoro hello yes wä mwega niä njä tagwo cohi we wä tagwo atä a cio ndaigua tarä mwana ndaigua tarä kana kanini kana ndaigua ndeto ciakwa anyway wakamano aranjira mitambo-ini muno aranjira cohi wa ithe fethi we maundu ni maingi muturire-ini pole kuri wanja ucio ni wakamano thank you very much asante sana hello Inoro Jano yes munene kwana atia ni ndie na kauru ndi thayo biu we utari atia niĩ nĩ ũramĩigua kana nĩ ambĩte mĩkori horia tu radio ona yoni ona haraihu nĩ ĩratũ affect kũhana atĩa baba niĩ ndie na kaũru ta maka niĩ ndanagerera maingĩ we nĩ we ũ twambe tũkũmenye njĩtagwo David wa Nyandarũa David wa Nyandarũa 2019 ngĩhikia kairĩtu ndendete mũno 2019 no ndiakahikĩtie gakĩamba gakĩnjĩra nĩ gathoma ndakarutĩte gũkũ ũguo ngĩũrũra ũguo ngĩkona rĩu ngĩenda gũkahikia ũguo ndakona gakĩnjĩra Ngai no nĩ ndĩ thukuru aya gacokia thukuru gĩthoma gakĩnina mwaka ũcio ngĩkera ũkana certificate nĩ secondary kana nĩ college secondary haya yũkai secondary kena gĩbandĩ no gatirĩkĩtie thukuru gatirĩkĩtie thukuru ngĩkarũgamĩrĩra gakĩrĩkia rĩu nĩ 29 rĩu twahikani 2019 kwarĩ 2017 rĩu rĩrĩa rĩu tũikarie mĩaka ta ĩrĩ rĩu nĩguo ndĩkahikie 2019 na tũkĩgĩa mwana rĩu 2019 ũguo rĩu karĩkirie 2018 tondũ mwana rĩu nĩ wa 2020 nĩ wa 2019 Januari ndigũkagweta nika rorete kara ũguo macinarĩ na kũu tũgĩikara tũkĩrutanga tũgĩikara gakĩanji kũhenereria anga nĩ karathi kwao kumbe ti kwao karathi kumbe ona gũkũ nderagwo nĩ thukuru niĩ ndokire gũgetia certificate kanyonie nĩ gakĩrĩkia thukuru kumbe rĩngĩ ti thukuru tondũ niĩ ndahũrĩrwo thimũ ngahenereria thikĩrĩria kwĩna manegene ngakiuga nĩ thukuru rĩu ndũmĩra ciatua imagine mũikarĩte na mũtumia mĩaka ĩtatũ ndathiĩ araicire 2024 2023 covid yarĩ yamba kũnyitanĩra twara mbeca
no nyina na ithe nĩ manjũĩ na nĩ thiaga kwao na nĩ ndwarĩte mbũri ĩmwe kumbe ona arĩa thiaga na twĩna mapasta kũu kosa nĩ pasta we rĩu gakwĩraga ge cukuru na gatirĩ cukuru hĩndĩ ĩyo gakoragwo kũ ona nyina kosa nĩ tũrari nake nyina niĩ nĩ njũĩ tiga itherũ ndũkanjĩre gako kũrĩ arũme angĩ rĩu nduga ndĩrenda gũkwĩra atakĩrĩ maheni ngai ona nyina tarĩu thiaga kũu ngĩthiĩ kũgeithia kana gakwa nĩ ndagekĩthiri DNA nĩ gakwa ndamakire rĩu twatigana rĩu tũgĩikara rĩu atĩ rĩu nĩguo tũcokanwo mũthenya ũmwe agĩũka tũgĩkomania nake haha ngĩmwĩra we ndeciria nĩngwĩciragia gũcokia no ndeka mathabu nĩ marega kũingĩrana ngĩmwĩra ake nyambe nyine ngĩthiĩ ngĩnyua gacohi hanini ikirona twatigĩte nyũmba ĩno tabanga thaa ici na wega TV gaka ũtwarĩre mwana wakwa tondũ nĩ mwakirega na mwana wakwa mwana wakwa eroragĩra kĩ TV eroragĩra TV kũu ndakanage ona thaa ici no ndeithagia mwana ũcio ona thaa ici mwana andĩkĩtwo kĩrĩa gĩakwa marĩtwa makwa na ngĩmwĩra niĩ tarĩu thiaga kuona kana kau ũguo tondũ nĩ ndakĩregire kũneo although nĩ niĩ nyandĩkĩtwo atĩ akinya 18 nĩguo ngethwo ndamĩgĩa matigacenjie no niĩ ndĩmũrĩhagĩra thukuru na maũndũ marĩa mangĩ no atumia acio na nĩ atĩ mũgĩthi kwaria hau maretua nĩ egarĩ mwana ndũkanahithĩrĩre mũru nĩ mũru na rĩu nyina nĩoĩ mũndũ ũyũ nĩ mwaganu ĩtigo rĩu agĩkirikũria raithi hĩndĩ ĩngĩ ngĩthiĩ kũu kuona kana rĩu ararĩraga ta mwana mũnini ũguo kona kamwĩra kũmaka tondũ ndathire ngĩmera makĩnjĩra atĩ mahoere atĩ nĩguo tũgacokana ngĩmera ndingĩenda kũhoerwo atĩ tũcokanwo na kĩndũ njehereire na nĩ ndendereire na maica makwa na ndagĩire ũngĩ na maica makwa makĩenderea na mbere no ndiatengereire nĩ ndaikaria mĩaka ta ĩtatũ ngĩmwĩraga atĩ mũndũ ũyũ arahenania atĩ nĩ ndamũhũra atĩ ena ũ mũthenya ũmwe rĩu ona nĩguo rĩu tũtigane nake okire rĩu agĩũka kũingĩra gwakwa ngĩrigwo rĩu kwanjia ndamũtinde hau nja na ngĩhinga angĩhũrĩra nyina ngĩmwĩra mũndũ ũyũ oka thaa thita cia ũtukũ mũrĩ niĩ ndirĩ ndama Ngai we nĩ wonete ndorie ndirĩ ndagĩa heart break ĩrĩa ndagĩire hĩndĩ ĩyo ndaikaria mĩaka ta ĩtatũ ndarĩ ndaikaria ona ndĩ nake niĩ ndĩ kũticibu no nĩ tũtwaranĩte wega mũno no gũteng'erera rĩngĩ ndĩraugire anga nĩ cia ona ĩrandũ gũteng'erera ti kwega ona gũteithia ona aciari a mũtumia nĩ mahĩtagĩria kwamba kwaga kwĩra mũndũ ona ũyũ weigire atĩ unauga kĩ tarĩu niĩ ngĩthiĩ kuona rĩu nyonaga nyina akĩrĩra amenya ũrĩa ndamendete na ũrĩa niĩ ndatũma mbeca na ũrĩa ndeciragia nĩkĩ nĩ wega ndĩreka na nĩ kũrĩra ndĩrarera nĩguo nĩma na ngahũrĩra aciari ngamoria arĩa thukuru nĩ wega na nĩ pasta nginya kwĩna pasta mũciĩ ũcio na nĩo makũhenagia maji Ngai pole sana mũthuri Juma mũthenya ũmwe ndũkariganĩra ndigũtũmĩra mũndũ ndiena ndĩndĩkĩnyani ya mũndũ gatania ng'itie gainagwo atĩa wakamenya ĩngũgũcarĩria Daudi thank you mũno mũno nĩwangeria pole sana nĩ marĩ ogereire wa engineer thank you pole sana ndĩndĩtĩkagĩra nĩndetĩkĩire na ngĩiganĩra na thaa ingĩ mahenya wĩrĩ andũ matige mahenya nĩ kwamba kũrora mĩena yothe rũku right rũku left na kwĩharĩria imagine na nĩguo nginya gũcokia I had invested on her very much even into her parents nĩguo
ndaikaria mĩaka ĩtatũ itakwenda kwendana nĩkĩo ndakwĩra ũthangĩre karwĩmbo kau ka Tony Young gainagwo no nginya ingĩgũcarĩria kaũndũ kamake. Thayũ thank you brother, thank you. Nĩreke ndĩmwĩre arũme anga nĩ makundagio mwaki arũme anga nĩ mũkundaga mwaki nĩ kwaria mũtaragia. Haiya, yani mũirĩtu no mabange na nyina nĩoĩ ithe nĩoĩ atĩ mũndũ ũyũ ena mũndũ arenda no nĩ atĩa rĩu. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega. Nĩ kama kuma kĩrĩnĩ ndacoka Elizabeth Wangui ti Wanjikũ. Atĩ getagwo Faith Wangui. Elizabeth Wangui. Elizabeth Wangui. Nĩ ti Wanjikũ, ũguo gwĩta Wanjikũ. Kwao wiguaga kiuga kwao ithe etagwo atĩa kana nyina etagwo atĩa? Ithe ndiakorwo ndamenya, ndiakorwo ndathoma, rĩtwa rĩrora. Nĩ rĩtwa rĩu ndikĩririkana nĩrĩo. Elizabeth Wangui. Karĩ ka dressmaker gatumaga nguo kũu Thogoto. No. Aya, thank you muno. Sawa, thank you. Asante. Arume nĩ makundaga rĩrĩ, nĩ makundaga mwaki reke ngwĩre. Arume tiga atĩ nĩ kwaria mataragia. Arume niĩ ndĩragĩkwĩra nĩ monaga mwaki mũtheri. No wakũa atĩ breakire, no ũcio watũmire ngoro yaku ĩtufe ĩkĩambe ĩkĩmena kiugo wendo. Wĩiguaga wendo ũkĩgweta ũkaigua ta ũngĩtahĩka wa imagine ũrĩa wendete mũndũ ũcio na agĩcoka agĩgwĩka ũũ. No ũcio wakũ heart breakire. No ũcio wagwĩkire wĩkinaĩ. No ũcio wakũ watũmire ũmene wendo. Njĩrai tu 0722 200 720 0722 200 720. No ũcio watũmire ũmene wendo, no ũcio watũmire wikaraga ũguo weciria ũhoro wa mũndũ ũcio kaigua hapana, ndingĩenda ũyũ na ndikwenda kwitanio na mũndũ ni kwa andũ mahana ũũ. Hello Inoro. Yes. Niĩ ndiĩ na kaũru ndĩ thayũ biũ mama. We ũhana atĩa? Na ũruo na niĩ. Wĩtagwo atĩa tũkũmenye? Njĩtagwo Jane Waithĩra na nyina Mwangi. Karibu sana nyina Mwangi. Asante. Rĩu ũrĩa wahikirie ndĩ gwake. Ũrĩa wakũhikirie? Mĩaka mĩingĩ. No rĩu thĩna wake warĩ atĩrĩrĩ. Gĩkĩhikia njĩrire atĩrĩrĩ. When will you come help me cultivate my shamba? When will you come to help me cultivate my shamba? So rĩu niĩ ndakĩrĩka gĩtu kanini ndiamenyaga anokorwo ndathiire gwake kũmũteithia kũrĩma. Rĩu we wathiĩte gwake kũmũteithia kũrĩma, ndwathiĩte kũhika? Nĩ ndathiaga kũhika no nokorwo nĩguo akĩmandicaga we. Rĩu niĩ reke ngwĩre niĩ hinya wakwa wothe ũthirĩire, rĩu niĩ ndahikarĩ. Ndahikarĩ ambĩrĩrie kũndiga ndĩna mwana wa mbere. Yathire na kũu anina thikũ ithatũ atarĩ oka. Rĩu niĩ ngĩendaga gũcoka gwitũ tondũ nĩ niĩ wa mbere. Nĩ ndaiguaga guoya nĩgetha ndikae gũgĩthũkĩria arĩa me thutha wakwa. Ndecire rĩu ndacoka gwitũ rũgano nĩ rwagũka rwarĩa makianĩirwo nao. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria tondũ niĩ ndagĩtuĩte matua ndagĩthiĩ kũhika. Ũkomĩrĩria mathĩna macio mothe? Njũmĩrĩria mathĩna within 9 years ndaina ciana ithano. Mũndũ agĩthire na kũu ũguo akĩũrũra agĩũka rĩu niĩ ndũĩ no ndĩrakĩmũcaka tondũ ndikĩrĩ okaire cikanĩ. Kambi ũguo anjinagĩrĩre nginya kũrĩ aciari ake harakie maũndũ matiganĩte makwa. Rĩu ũmenye rĩu mũthuri aciari ake matua meciragia atĩ niĩ nĩ niĩ mũndũ. Tũgĩikarania ciana ciakwa itiathomire wĩtĩkie kana ũrege cobi. Citiathomire? Citiathomire. Mathomire rĩo cia form 4 gĩa kwĩhinyĩrĩria. Tiga mwanake ũmwe ndehinyanĩrĩirie nake. Mũici ũrĩa cio. Ũguo akenagia aciari ũguo maũndũ matiganĩte. Athire akenia mũciari. Atĩ nĩwe?
agithia kehenia muciari agithia atirarwo ni na mugunda and I'm talking about 2007 207 akioya ni wagthi magana meri akiria na meri itandatu na rugithira uto yuko kiedio nduthi ngai mazina makateria ndiji agithia kwamba hari na karugano tebe karugano kwa tu ni ona tu na tu kwa tu sitio no ni jage soka go jira ta go gidi to do wangi vitu mami dalenda o go dali chakali ku kiswina sema itano go ndungihota riu ni go gikiriria niki kana oregere wiki ni atire kuri atwari ni itura ri tura ri atwari gakende ya wanu utari na njira riu acokire riu kaingere ka maundu mamenye kana orekere ujuto wa maundu matari na njira mamathire mau make aumire muciri wiki only 8 months wali ni augire guku no ni atura kaumaga muciara cia gicoka gogo agagicoka akira cia no ngahinyiri kana ciana uguo acokire riu akiumagara agithii na ndui kuri ari 8 months riu 2 months 2025 mweri zate mweri wenana magagi na ni ui kuri athire ahuragira ciana ciakwa riu ndaiciwe ni andu agima Halo. Hello, ni ndakuigua ati ahuragira ciana akauga atia? Ciana ciakwa ni aragia nacio augagia Kajiado. Atia Kajiado? Kajiado gakagĩkire rĩkaigua ta eciria tũrĩaga ki. Rĩu kana ũregeni athire mathirĩ nĩ kũmũrĩha ndĩmũrĩhagĩra mathirĩ ma bengi. Koguo we rĩu nĩ ũrĩhaga mathirĩ marĩa akombanĩte? Niĩ gwake rĩu ndairĩha mathirĩ ma bengi. Na ndĩmũhonokia Jesũ nĩ mwathani. Nĩguo. Na niĩ ndasiri matua ma kwĩhoka Ngai na kũmweterera. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ sorry nĩ kuona maũndũ maya athuri mekaga ma kũhinyĩrĩria atumia magĩciragia atĩ nĩ atumia marahinyĩrĩria nĩguo magekora nĩo marehinyĩrĩria rĩu ta wĩyũrie nĩgĩtĩ gwake thaa ici ona andũ ao manjĩra nĩ ng'ondu wĩhinyĩrĩria ruta wĩra ai nginya ndakĩmaka nĩ wamakai Ngai arũme makoma no nĩ ũru no ona gũtuĩka gũkĩrĩ ona atumia ũru no ona arũme ona nĩ ũru ona gũtuĩka ona atumia amwe nĩ ũru niĩ ndakũmena arũme mũno tondũ nĩ nyonete arũme marũgamĩrĩire mĩciĩ yao na rĩu nyina Mwangi mũikaranĩtie na mũthuri ũcio mĩaka igana almost 40 years mwana wakwa wa mbere nĩ ũkwenda nĩ mentally disabled na nĩ nake gũkũ I'm talking about from 1987 kinyari 1967 87 iguaga ruo rũingĩ mũno ndamenya atĩrĩrĩ kũrĩ na andũ angĩ ndendaga mangĩahĩtirie ngĩmũcagũra we nake ambĩrĩria kũnyonia maũndũ ta maya ndakaraga wa imagine he mũndũ ũngĩ wakwendete nĩ ndakena mũndũ ũngĩ wanyendete ũguo mũndũ twarĩ njũgũ na rĩu ndĩmũroraga ngona ũrĩa athire na mbere Isagura oyu wajirie when you come help me cultivate my shamba na ndari mundu ari mundu mnandikire kosi ni ndatwari kuni baba ya seirari njire futi munene muno wangu ndakaraga muno hari ari to ni njui ni araigua no poni ari kare amenye ni ahitirie muno na Ngai iguru egitiria kiotha makinya muonaga na ni afatie soke magomano-inĩ ma njira one kemucamanio ebi akoni ndĩkĩmũhĩtĩirie niĩ nĩhotaga kuga nĩ sorry na akonire ũhĩtĩirie na agathũkĩria mũtũrĩre wakwa amenye ndikenaga tondũ niĩ ndiacagũraga gũka gũikara ndĩ wiki indaikarire gwitũ ndacagũrĩte gũikara ndĩ wiki wĩyũrie cohi nĩ ndĩ nyũmba ndĩ wiki thaa ici nĩguo airĩtu nĩ makĩhi wakwo makĩerĩ gakũka agĩkũhinyĩrĩria maũndũ matiganĩte nginya andũ a itũra makĩrigwo nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩ pole sana tareke ngwĩre haha na nĩ hohoru mũno ambia akĩũra mwana ũcio wakwa okire ũmũthĩ atĩ akire atĩa oka ũmũthĩ kũrigita mwana
Dina tutirakuigwa hau he handu wora. Ndio igwa riu mwana wakwa ni akirwara. Twahinyirika maundu matiganite twateirio ni andu aitura twambika maharambi twahitanira na ithuĩ twahinyĩrĩrĩka ĩkamũico mwana na ora athiĩ rĩu twaharĩria mathiko na twathiĩ mwana nĩ apass na ndarĩ rĩu oka ira akatũteithia na twathika mwana ũmũthĩ Ngai egũka ira mathiko marĩ mo ũmũthĩ Ngai ona harĩa mũkiuga acohi tũkĩrekerere rĩu mũndũ ũrĩ ũngĩkĩhota gũkĩmũreka ũngĩhota kũmũrekera atĩa ta mũndũ ona no ũrigwo nĩ macenjia arĩa mareka maũndũ matiganĩte matarĩ na njĩra makũhinyagĩrĩria atumia ao mũndũ ndwakĩhikagia mũtumia ũndũ ũrĩa ũkĩmũhinyagĩrĩria nĩguo nĩma Ngai pole sana na nĩ ndahũrĩte thimũ hĩndĩ ĩngĩ nekaingĩra na nĩngenaga rĩrĩa yaingĩra nĩgetha tũkaranĩria maũndũ matiganĩte nĩ ndaigua ũhoro wa athuri acio mekwaragia hau mbere makauga ũhoro wa tũirĩtu nikamenya niĩ ndĩkĩrĩ o kwa mũndũ ũmwe ũngĩthũkũma Ngai nĩ egũgũteithia mamu Ngai egũgũteithia biũ mũtumia na nĩ ndorire gũkũra rĩu ti mũciĩira Ngai agũteithie tondũ ndiũĩ nĩ atĩ ingiuga Manu nĩ ageithĩke wa kũrĩa kĩrere na nĩ ndĩreciria nĩ ndĩrĩ kũmũcerera ndĩmũmenye andĩke kansuri aya nĩ sawa thank you akorwo nĩ araigua nĩ ndĩrĩthiĩ gwake andĩke kansuri nditũ nĩ na gũkũ Kandara constituency nĩ hega hau thank you good maũndũ karĩ maingĩ atĩa andũ a Ngai na mũtiranjĩra karĩ maũndũ maingĩ atĩa thaa inyanya nĩ yakinya mũkwamba mũreke nyambe twambe tũikĩrie oro hanini ndagĩka ĩmwe then tũcoke na mũkĩingĩra kũrĩa gwa star 770 hash kũu nĩ gwa cheza kũrĩa ũraingĩra ũkauma na mbeca ngwĩrire o ithaa andũ a mbere arĩa maraingĩra kuo 100 o mũndũ nĩ aranengererio ciringi 1000 1,000 Kenyan shillings star 770 hash ugacagura cheza box ugathii hau ugakorwo wi mbere no uthake aviator no uthake cheza sport na no uthake kindu gigwitwo cheza box ni ndi agutuma ha cheza box thie ume na indo ciaku hau star 770 hash etha inyanya na ndagika ĩmwe Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale cheza. Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial star 770 hash. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on cheza. Dial star 770 hash na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo thirĩ wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Uikarage nayo dikenda gokwenda ringi Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo dikenda gokuona ringi keondo kiangoma kewendo kiangoma keondo kiangoma kewendo kiangoma. Teresia uyere maguru makwa uikarage namo dikenda totwarane. Teresia uyere namo komakwa uikarage namo dikenda togeithanie. Keondo kiangoma kewendo kiangoma keondo kiangoma kewendo kiangoma. Uyere mesiria makwa uikarage namo ndige gugweciragia
Teresia Oyere mugambo wakwa Oikarage naguo Ndigage gukoinera Keondo kia ngoma Kewendo keoru Kewendo kia ngoma Kewendo keoru Kewendo kia ngoma Teresia Oyere thimweno yakwa Oikarage nayo Ndikanywe guhurire Teresia Oyere mbica ici ciaku Oikarage nacio Ndirenda gukuonaga Kĩondo kĩũru Kĩondo kia ngoma Kĩwendo kĩũru Kĩwendo kia ngoma Kĩondo kĩũru Kĩondo kia ngoma Kĩwendo kĩũru Kĩwendo kia ngoma Sarwe borwega mwana rwitagwo Teresia kana Kiundu ni ndaigwa tarwe kibendo kia ngoma kibendo kiundu atukinyeria wega thaa 8:11 muciu ni wotugi no tana guku ni kwa Inoro ni ithaa ria gatatu ria tabarira wendete itagwo Rashuria na ni Rashuria Fresh Tuesday ina ni njitagwo General Shohi wa the Fed SMS umuthe ni cingoithirie bio koguo ndukanjuria niki itarathoma SMS kuria gwa 22989 sijui nini na happen. Kumekuwa kubaya sana no ni njui ndirakena muno tondu na he mundu wanyandikira haria kuria kundu gugwitwo Kawaru na njira yakwa ya namba yakwa ya thimu kinjira ni ikirio ngiri ngiri ni aingira mundu gugwitwo Joseph Mwangi rajira ngiri ni aingira ekuingirite kuria gwa cheza na akiuma among the first 100 andu abere ngiri imwe andu abere 100 o mundu ni aramukira ngiri wakorwo ni uraingira kuria gwa *770 hash *770 hash kiria urabatara no kuingira ku *770 hash agoni ukuingira ku orori ti wingira ku ona waingira ku gwa cheza no thake cheza aviator no thake kindu gigwitwo cheza sporti na no thake cheza box ni ndiraku encourage wingire ha cheza box tondu yo ni ya raithi ni narua by the way ndirakugia na ndagika ona imwe ona tiete ni kuga ici ingi ni irakugia bana ona street irakugia na hanini no cheza box iyo ni straightforward urathi ukaingira haria ha *770 hash ugacagura option 3 ni ya kindu gigwitwo cheza box ugacagura cheza box ugacoka o hau ri ugagicagura box ire gukenia tondu box ni inya na iria cina mbeca ni igire na iria itari ni igire koguo we wacagura wega mbeca ni uraciamukira oro hindi yo sawa *770 hash andu abere 10 andu abere 100 maranengerwo ngiri 100 rimwe ngiri imwe o mundu koguo icio ni ngiri 100 rimwe igukoshikeneanwo andu abere ithari 100 each one eguthie na shiringi ngiri imwe 100 of them na wana waikirio ta Joseph tafadhali forward tondu kuria gwa 22989 ndirameona
no forward hali hai Inooro FM Facebook fan page, no forward Gikoi na namba yako personal sawa, nitafurahia sana kuiona. Star 770 hash nigetha ona tugithia na mbere na ndereti no ituri ai tugikorwo wina kanyamu muhuko ni ndingenda kuigua tari na kanyamu kogwo ririkana star 770 hash. Ndenda tuthie na mbere tukwaragia horo wa break up no cio wa gutubirie ngoro yaku ni undu wa kumwenda ria mbere. Hello no cio wa gwikire wiki nae no atubirie ngoro yaku no cio wahete ngoro yaku agicoka akimika uru. Hello Inooro. Hello. Mwega. Cia ndararia. Aya. 0722 200 720. He mundu watubirie ngoro yaku. Search that nginya ndagika eno. Yani waikara ogwo weciria horo ucio karigo nginya ne atia. Aya. Namba no iria 0722 200 720. 0722 200 720. Hello. Hello. We mwega. Muno. Niona ni ndi mwega biyo. Karibu sana. Jitagwo cohi wetu gwite atia? Jitagwo Njoroge. Na ndi muthuri wina miaka 78. Iyo akiri mega muthuri. Riu nie ri. Ndari na mutumia akirwara agikua. Arwara akua ri. Ikihikia mutumia tondu ndi muhonoku nginya umuthi. Ikia mutumia ri. Tuikara nake akiaga mwana umwe mutumia ungi. Kanitha-ini. Aikara nake aga mwana ri. Yona ni marahitania mutumia ucio gudai na ciana ithathatu airitu atatu na anake atatu. Yona ni marahitania. Na ciana. Icio ciakwa. Giuma tukia geme tani getha ni maiguithanie. Tuikarete haha jato niho twaragiria ri. Rukiaria mutumia akiuga niwe mutumia wakwa ĩ. Ciana icio ciakwa ciothe ciho ithathatũ airĩtu atatũ na anake atatũ rĩ. Akiuga mũndũ ũrĩa ũngĩona no atuĩke mutumia wakwa agĩtuonereria mũrango tũgakome. Haya. Atuonereria mũrango tũgakome rĩ. Riu no igwa nie thikire muthuri ngirora ngiona riu ngiringwo ni wakuga ngimera mucemanio ni wanjira. Ndamera mucemanio ni wanjira ri. Ndathirio ndarokio guthi gwa cabi. Ndari na ĩka mũgwanja na nuthu. Ngĩra cabi acigaĩre ciana icio ciakwa ithathatũ. Rĩu tũgae tũrĩa anana nginya niĩ. Ngĩgĩthama. Rĩu ngĩona ndĩmũthamie ndĩmwehererie tondũ nĩ ũhiki wa kanitha twagĩkĩte na ndĩ mũhonoku. Ngĩgĩthama ngĩthina gũkũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ Njabi-inĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Njabi-inĩ. Ngĩikũrũka Maĩ Mahiũ ngĩthiĩ ngĩambĩ ngĩikũrũka nake. Aikũrũka nake ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria wĩra kware. Nake akoretwo mwarimũ. Akĩnjĩra ndahikire gwakwa oke athũkũmĩre. Niĩ ngĩgĩtigana nake. Ona ndiamũririe mũcara aheagwo mbia cigana. Rĩu ndatigana nake rĩu ndakĩgaya mũgũnda nĩ ndagĩikũrũkire na igai rĩakwa. Ngĩkĩgũra mburoti. Ndĩ kũu kware ngĩhota ngĩrathimwo mũno tondũ Ngai nĩ andathimire mũno ngĩkorwo ndĩ na mburoti 11. Ndagĩa na mburoti 11 rĩ. Agĩkĩambĩrĩria gĩthĩngĩthĩngĩ gĩa thĩna. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũtiganĩte? Aca ona rĩu tũtitiganĩte. Rĩu rĩ. Ambĩrĩria rĩ.
Aikejera we tondu ni agire mwana ri. Demu nekeria igyo na no dimune. We athie. Gege buroti komina mwege munegera buroti iratu. Nigetha agithie nie ngimwe tondu riu ni ndona ni arathungura na wira ni arathukiria. Na ndia thukagiire to maundu tuingi ngona ni aratharia. Niĩ tuona ngoro yakwa gwĩka ũguo tondũ mũhonoku na nĩ ndona mũtumia ũcio tũtigatũrania rĩ nyendie buroti ĩmwe nĩgetha njake ĩmwe ndĩmĩake nyũmba cia gũkomborithia ĩ yothe ndeka ũguo rĩu ngĩkĩendia ndendia rĩ ngĩambĩrĩria gwaka ngĩgĩaka nyũmba ndendirie buroti yona yo nĩ kũigana gwaka buroti nyũmba 10 cia gũkomborithia na ngĩka ũguo nyũmba 2 tu itigarĩte kũrĩka rĩ akĩrutũrũra bundi akĩratha na akĩmwĩra nĩ ekũmũraga rĩu mũndũ ũrĩa ndarehe akaingata aramaingatĩra kĩ nĩgetha gũtigakwo na ĩndũ mũhete already ciake 3 na akendia na ngĩmwĩra arehe andũ athiĩ gethe mũndũ andũ a kũgũra na agĩetha ngĩmwĩra ngũcaina ndĩ wa gatatũ ethe andũ arĩa akũmũcainĩra na wĩra ũcio wothe tũkĩruta wauma hau rĩ muthenya ũmwe agĩta athuri akĩmera kũu nĩ gwakwa tondũ ndakendetie na kũu kwa maitũ Njabi-inĩ akĩmera kũu nĩ gwake nĩwe waheirwo nĩ mami rĩu rĩ na ningĩ athuri acio tondũ rĩu niĩ mũtumia ũyũ nĩ ariendete nditũ rĩ rĩu inyuĩ mwehe thikũ 3 mwahe thikũ 3 rĩ tũgoka ndĩmwĩra ũrĩa ndeciria ndecirie gwĩta bamĩrĩ yao andũ erĩ na bamĩrĩ itũ andũ erĩ na rĩu athuri acio matũmĩtwo tũgĩgĩũka tũgĩikara thĩ tũkĩambĩrĩria gũkĩaria twaria rĩ ngĩkĩonania maũndũ mothe rĩu rĩ ngĩkĩonania ndakĩonania ũrĩa ndamũnengerire buroti 3 na maũndũ marĩa akĩndwarĩrĩire tondũ nĩ maingĩ nĩ maũndũ maingĩ andwarĩrĩire ma gũthũkĩria wĩra niĩ Ngai nĩ andathimĩte mũno ndutĩte mawĩra kũndũ kũingĩ na hĩndĩ ĩyo nĩndarutĩte tũmawĩra tũingĩ Ngai akandathima ndirĩ handũ ndaruta wĩra na nĩ ndutagĩte tũmaũndũ tũingĩ hakaga kũrehe mbeca niĩ ndiraruta wĩra ũtegwĩka atĩ tondũ ndiragĩthũkia mbeca ndina kũndũ ndĩratwara nĩguo rĩu twacira rĩ ndakĩonania maũndũ mothe andũ magĩkĩona nĩ ndamũnengerire indo ciake nake akiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩona ndarĩ na kĩndũ gĩake kũu rĩ aheo ihinda rĩa gũthiĩ niĩ ngiuga tondũ ndamũheire buroti 3 na nĩ endirie rĩ ndikwenda ndirĩ na ihinda rĩngĩ ingĩmũnengera nĩ athi kũrĩa ekire atĩa aumire nĩ kũrĩa atwarire mbeca icio cia buroti 3 ndamũnengereirie buroti 3 nĩgetha ĩmwe ndie akorwo nĩ gũgĩaka kũrĩa agagĩaka na ĩrĩa ĩngĩ agũre kũrĩa gũkĩgũra ndamũtarĩire mathabu ma mũthemba ũcio atĩ ndarĩ na thĩna tondũ niĩ ndĩ mũhonoku na ndiendaga athiĩ tondũ nĩ njũĩ mũndũ angĩcaya he Ngai ũmwĩkĩte ũru Ngai nĩ arũmagĩrĩra mũndũ ngĩona ndĩmũnengere buroti 3 ĩmwe ndie ĩrĩa ngĩake nĩwona rĩu rĩu icio 3 nĩ ikũmũigana gũthiĩ kũgũra buroti nake na ahote mini gũkĩgũra rĩu rĩ twaigua athuri magĩgĩthaitha gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ njĩtĩkĩre tu kũmũhe ihinda athiĩ
Athi agirite kirage tuge kero ne athuri tondu ya turite na kia ikarede ke athie tondu ne arakiuga ne guthina ni wa wauga ne guthi tondu ona ndai na kindu giake guku tugikenina uhoro ucio Ikara acokire agithie kwa cibu agithie gwa cibu ngetwo gwa cibu tugikiaria ngikeheana uria twatwaranire ĩndĩ ona akacihuria no rĩu nao macihu na andũ arĩa angĩ ũguo nĩ mahaki rĩu ngĩona ciru ũcio nĩ ahakĩtwo tondũ ona ndarathikĩrĩria ũhoro rĩu aranjĩra ũhoro rĩu athire kuga ndĩ mũmaraya rĩu athire kwaria ndeto cia ũmaraya kũu na niĩ ndikĩrĩ mũhonoku ndikĩrĩ na maũndũ macio rĩu twaria twahĩtania na cibu tondũ rĩu niĩ ndamwĩrire niĩ ndinoka gũkũ ndeto cia mũthemba ũcio na ndĩ mũhonoku rĩu tũgĩkĩhĩtharia na cibu Sigo agĩkĩigĩra kwa DO aingĩra kwa DO rĩ rĩu ngĩgĩtwo nĩ DO nake mũtumia ũrĩa warĩ mũrata wake mathiaga nake rĩ agĩkĩhe rũgano rwa ũrĩa gũrathiĩ na mbere akĩnjĩra ũthitangĩtwo kwa DO atĩ ũtware taitũ iria wĩ nacio tondũ waigua ndakĩrĩ na mburoti nyingĩ nĩgetha ũthiĩ mũrathiĩ gũcirĩra ũhoro wa taitũ icio na ndĩrenda ona ndatwarĩra DO rĩ itangĩtwo atĩ nĩ tũrenda kũmũraga na ciana ciakwa tondũ nĩ ciana ciakwa ciakĩrĩ nene hatirĩ mũndũ mũnini ona hatirĩ mũndũ ũtarĩ na gwake ciana icio rĩu nĩ wona ngĩgĩtwo nĩ DO na akĩnjĩra na taitũ icio nĩ waigua naĩ ndakĩheo riboti na ngĩrwo ũrĩa kũhana rĩu rĩ ngĩona rĩu ngĩkĩrwo nĩ mũtumia ũcio mũrata wake wa hakuhĩ agĩkĩnjĩra ũrĩa kũhana rĩu rĩ mũtumia agĩtwarĩte ahenetio nĩ mũndũrũme ũngĩ na kũu nĩkuo atwarire mbeca ndiũĩ kana nĩ gũgĩtunywo atuirwo nĩkuo atwarire mbeca rĩ rĩu rĩ ngĩkĩheo rũgano rwake ngĩkĩrwo ona kũrĩa twaraga mbeca ngĩtarĩrio wega nĩ kwa mũndũ mũrata wakwa na hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrĩte tondũ nĩ agire mwana rĩ ndĩmũnengere mũrata wakwa methe mwana nake haiya rĩu ngĩkĩmwĩra tondũ nĩ ũrona niĩ ndĩ na ciana mũtumia ũyũ na nĩ ndĩmũtwarĩte thibitarĩ kũndũ kũingĩ Ngai akamũima tondũ nda ciake ciagĩaga mĩkiha-inĩ ngĩkĩmwĩra rĩu tondũ nda ciaku nĩ cikiumaga rĩ na niĩ ndĩkĩrĩ na ciana wacoka wakĩhe rũgano rũrĩkũ na njĩra nguhĩ rĩu ndetwo nĩ DO ngĩrwo thiĩ na mataitũ rĩ niĩ ndiagĩthire ngĩtũmĩrwo thigari cia DO ngĩhitha ndehitha rĩ ngĩcoka rĩu tondũ ndĩ mũhonoku ndiathiaga kanitha ngomete tondũ nĩ ndagĩtigĩra gũtikorwo nĩ ndamenyaga nĩguo ingĩkĩgĩrwo rĩ ngomete thaa ithano cia mũthenya wa kiumia rĩ akĩgwatia nyũmba haiya na Ngai nĩ andathimĩte mũno tondũ nyũmba ĩyo ndĩrakwĩra njakĩte ndathi kware ndaikarire mĩaka ĩtatũ nguaga mahiga na bikibiki nyũmba ĩyo ndĩmĩakĩte na bikibiki mĩaka ĩtatũ gũkua mahiga kware o mũthenya ndakuaga mahiga matatũ ngĩaka hatirĩ ihiga ndakuire na ngari rĩu niĩ ndĩ toro mũthenya ũcio wa kiumia rĩ akĩgwatia mwaki nyũmba nĩ augaga nĩ egũcina nĩ nderagwo nĩ arauga nĩ egũcina agwatia mwaki rĩ ngiuma ũguo tondũ rĩu ngĩona ndogo ndathamĩte rĩu ngagĩthiĩ nyũmba icio cia gũkombora noruni na thutha wa na kũrĩa twakĩte na mbere kũrĩa gwa gũikara na ningĩ ngakĩra rĩu na thutha tondũ nĩ mburoti igĩrĩ rĩu ngĩona ndogo nĩ yambĩrĩria gũkĩra gũkũ mĩanya-inĩ na ndaikarĩte kũrĩa gũkomboragwo na kũu thutha no tũgakĩhakana nake kuma nja ũguo ndonire mwanake wa mũrũ wa nyina ũrutaga wĩra kwa pawa
Rĩu ngĩkĩmwĩra gũkũ nĩ kũbĩa kũrahĩa tũgĩteng'era ngĩthiĩ gwetha Salimbo nake ngĩmwĩra agĩikia guoko haha kanyeka harĩa hekĩragwo kuburi tondũ nĩ nyũmba ya ihiga rĩu kanyamũ karĩa gekĩragwo kuburi aharũkĩtie higa na kũu thĩinĩ na nĩkuo arĩ thĩinĩ arenda gwagwata biũ aumĩre na thutha rĩu ngĩra mwanake ngĩũka na Salimbo ngĩra mwanake eheria higa agĩthiĩ kweheria higa mwanake mũtumia akĩmũnyita guoko akĩhingũra mũrango mwanake akĩhoria mwaki ahoria mwaki rĩ makiuma magĩthiĩ magĩikara handũ gatĩgĩra ũguo makĩaria ngĩciria kũriganĩrwo ndĩmũgũthe ndĩmũrage ngĩciria ũguo no hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciria ũguo ngĩririkana ndĩ mũhonoku gĩũkĩra ngĩthiĩ taũni ndathiĩ taũni rĩ ndakĩrĩ na mbeca rĩwaigua ndarĩ ona mbeca ngĩthiĩ ngĩka ũguo ngĩthiĩ ngĩetha handũ hangĩ o kũu Maĩ Mahiũ ngĩgũra mburoti njake no ngĩenderio 800 ngĩruta 400 nĩgetha ona ndakĩheo ndarĩkia na baitũ ndute mbeca icio ingĩ agĩtũma mũrata wake ngĩũka ngĩtunywo mburoti ĩyo mbia icio ndendaga kũrĩha nacio no ndakĩrĩ onacio iria ndendaga kũrĩha nacio ndanengerwo taitũ ngĩthiĩ ngĩgũra handũ hangĩ ngiri icio 400 rĩu ngĩgĩthira mbeca iria ndarĩ ndagũra ngiri 400 rĩ iria ndarĩ nacio ngĩita matirio hau ndagũra rĩu ha ngiri 400 ndaita matirio rĩ nao ndaita matirio rĩ ngĩhota kũgũra mburoti igĩrĩ onaho ndaita matirio rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩraita matirio agĩthiĩ kwa mũndũ ũcio mwene nake no mũkora agĩkĩmwĩra rĩu rĩ nĩguo mũthuri ũyũ nĩ mbia andunyire rĩu wĩke ũguo ũcokie mbeca imwe no tigwo na imwe tondũ nĩ ciakwa ndatunyirwo kaba ngakĩgũre handũ hangĩ rĩu nake ũcio erwo ũguo nĩ waigua na nĩ erwo acokie imwe akĩambĩrĩria ligidigi agĩkĩnjĩra nĩ ekũnjokeria mbeca na rĩu ekũnjokeria mbeca imwe na ti niĩ egũcokeria mũtumia ngĩkĩmwĩra niĩ ti mũtumia wagũrire nĩ ndagũrire na rĩu niĩ ndagũrire ndakũnengerire mbeca na ndakũnengera mbeca we warĩ na mbeca na ngĩkũnengera mbia nani ndarĩ na mũgũnda mburoti na nĩ wanyendeirie agĩkĩnjĩra ndakahe taitũ akorwo ndigũcokerio mbeca na acokeria mũtumia no rĩu nĩ marĩkanĩra ũrĩa marakĩrĩkanĩra rĩu anjĩra ũguo rĩ niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu we ndũkahe taitũ no Ngai ũrĩa waheire mbeca ici nĩ akahe taitũ aya tweka ũguo rĩ tũgĩtĩikanĩria moko niĩ ngĩra Ngai tondũ nĩ waheire mbia ici na mũndũ nĩ ũkahe taitũ ũguo nĩguo ndamwĩrire na ngoro ĩyo yothe na ngĩra Ngai mũndũ ũcio rĩ ndamenya oka Nairobi tondũ okire Nairobi rĩ ndaninire kiumia kĩmwe akĩgũthwo nĩ ngari agĩkua waigua rĩu akĩgũthwo nĩ ngari agĩkua hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ wona na niĩ tondũ rĩu nĩ wona cibũ nake nĩ ambĩria kũnjetha akĩnjetha mũno rĩ na ndiũ rĩ ngĩũra ngĩrigĩtengera nĩkuo ndĩrakũhũrĩra ndĩgĩtengera njũrĩte kuma nĩ ũndũ wa gũtengerio nĩ cibũ na ndiũ na mũtumia ũcio pole sana rĩu niĩ nyandĩkĩtwo kũrorera mũndũ mũciĩ ndĩna mĩaka ĩyo ndĩna mũciĩ nĩ ndĩkĩtie nyũmba ciakwa igatigara nyũmba igĩrĩ icio 10 na nyũmba icio nĩ igĩrĩ iraikara andũ na nĩ 3,000 niĩ ndabangĩte tondũ mũtumia nĩ ndona tũtigatũrania njake mburoti
nigetha ĩkandeithia tondũ ruo rũrĩa njiguaga nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ gũtunywo ndatunyirwo nĩ mũndũ alafu rĩu nĩ athũkĩirie maũndũ maingĩ ngĩona ndirĩ mũtumia ngenda mũtũrĩre wakwa pole sana rĩu ngĩũra wĩhithe ndagĩka ĩno ndĩrakũhũrĩra nyandĩkĩtwo wĩra wa kũrorera mũndũ mũciĩ na ndandĩkwo wĩra wa kũrorera mũndũ mũciĩ-rĩ rĩu ruo rũrĩa ndĩnaruo toguo ũrauga ũhoro wa andũ arĩa maturĩtwo-rĩ ndĩraturwo tondũ nyandĩkĩtwo kwa mũndũ mũciĩ na nĩ ndĩkĩtie nyũmba ciakwa iria ciagĩrĩire kũndeithia mũtũrĩre wakwa tondũ niĩ njũĩ atĩ rĩu ndĩrathondekaga atĩ nyũmba icio 10,030 tondũ nĩ ikĩrĩ ndĩku nĩ waigua rĩu na rĩu 30,030 ndĩrataraga niĩ ngũtũra ndĩte harĩa Ngai ekũndeithia na rĩu ciana ciaku nĩ ciũĩ kũrĩa ũrĩ ũmũthĩ nĩrĩ moĩ na rĩu tondũ nĩ amathũkĩtie mũno na kũu itekũmenya tondũ ndiakoragwo kuo mũciĩ rĩu onao rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarire nao ndamerire atĩrĩ tondũ ndĩ mũhonoku nĩ nyina wao na mũndũ ndakanarie kiugo gĩake tiga kũgeithania magĩrĩire kũgeithania nao makĩnyita tondũ ndonire atĩrĩrĩ ona mamũruma kana marie ũru-rĩ na bado nĩ tũikarĩte nake mĩaka 20 nona rĩu na twĩkĩte ũhiku wa kanitha ngĩona ndikwenda tondũ makamwarĩria ũru ngĩmagiria gũkaria gũtirĩ mũndũ ũrĩ waria kanua kuma ndamera ũguo gũtirĩ mũndũ ũrĩ waria kanua gakoniĩ ũhoro wake nĩguo no nĩ ahotire kũnyita ciana imwe akĩgayania magĩkorwo me mwena wake nona rĩu rĩu niĩ thĩna ũrĩa wĩnaho mũthuri ũyũ na ngoro yakwa harĩa ĩrĩ nĩ atĩ ndiramenya ingĩka atĩa rũciũ rwakwa rũhana atĩa ndĩrathĩnĩka ndebangĩte wega atĩ niĩ ndigathĩna kana thĩnie mwana wakwa na no nĩgetha tũrĩkĩrĩrie-rĩ tondũ hatirĩ mahĩtia wĩkĩte-rĩ na no kwaria ũngĩaria-rĩ ũraga nĩkĩ gũthiĩ ona wetwo kũu kwa DO ũthiĩ rĩu nĩ ngũthiĩ tondũ kĩrĩa kĩratũmĩte ndege gũkũ thiĩ-rĩ nĩndamenyaga cibu nĩ arathiĩ ritaya na rĩu nĩ ndonaga mũtumia mũndũ ũrĩa twaragia nake ona ndoria cabi kũringana twaria na ũhoro ũcio-rĩ nĩwaigua DO endaga kwandĩka marũa atĩ nĩ ndĩrenda ndathiĩ gũcira kũragana nĩgetha nathi na taitũ ndĩmũrengere taitũ tũtwarwo njera na ciana ciakwa matigwo makĩgarũra rĩu ndingĩahotire gwĩka ũguo rĩu-rĩ no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ cibu ũcio nĩ athiĩte ritaya na DO nake nĩ athiĩte transfer rĩu-rĩ nĩ hĩndĩ ndĩrenda gwĩciria na kwamba kũhoya Ngai tondũ maũndũ mothe rĩu ndikĩrĩ kĩndũ tondũ nĩwaigua mbeca nĩ ndakĩgũrire iria ndatigĩte ndagũrire mburoti kũndũ kũngĩ na rĩu nacio no acokete okuo agathiĩ akenda atĩ ũhoro ũcio anengerwo akera akaria na mũtumia ũcio mwene kuo ũrĩa watigirwo nĩ mũthuri ũcio agĩkua nake atiga mũtumia wake mũtumia agacoka nake agacoka okuo gũthiĩ kũmwĩra magerio mũthemba ũcio rĩu ndĩrerire mũtumia ũcio ndĩramũhũrĩra thimũ tondũ na cituaine ndĩrakĩmwĩra ndĩretha namba ciake na ndonire namba ciake iyo ndĩrakĩmwĩra niĩ tũthiĩ ndĩrabanga nake mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ kwa wakiri ndiramwĩra tũgũthiĩ kwa wakiri na tondũ ona mũthuri ũcio waku ena agreement iria twandĩkanĩire nake kwa wakiri tũthiĩ kwa wakiri ũthome agreement ĩyo ũrĩa ĩrauga akorwo ũgoka na maũndũ merĩ ũkũnjokerie mbeca ciakwa na percentage ĩrĩa yandĩkĩtwo ũhoro-inĩ ũcio kana ũnengere mburoti ciakwa 2 rĩu kĩrĩa gĩatũma ngĩkũhũrĩre thimũ-rĩ tondũ nĩwaigua nani gũkũ nyandĩkĩtwo rĩu nĩ njikaraga ndĩ nyika mwene ndarĩ kuo na mwene mũrĩmo rĩu-rĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ
guoya nĩ iherithia nĩ njũĩ nĩ ũĩ kiugo kĩu nĩguo muno na ndũgetigĩre wanyita angĩkorwo ndaigua kiuga wĩ mũhonoku na nĩ ma nĩ ngwĩciria wĩ mũhonoku ndũkĩrĩ na kĩndũ gĩa gwĩtigĩra rĩu we handũ honyarirĩke kũndũ ũrandĩkwo wĩra wĩna indo ciaku rĩ kahinya kau kanini ũtigĩtie kau nĩko ũrabatara kũhũthĩra gũthiĩ gũkinyĩra ũma na kĩhoto na tiga guoya ndũkaigue wĩna thĩna na rĩndũ aigua Ngai nĩ agwĩkĩte wega andũ arĩa mendaga gũkũnyarira rĩu matirĩ ho rĩu ũkwenda ũcoke nĩgetha ũthiĩ ũcũvu ũhoro ũcio no ũrĩkie ona no ngĩbangĩte githĩ ndwakĩiguana nĩ bangĩte mũthenya na iyo nĩguo ndaheirwo namba nĩguo ndonire namba ndĩhũrĩte itekũmenya namba cia mũtumia ũcio wa mũndũ ũcio wanyendeire iyo nĩguo ndonire tũgĩkĩrĩkanĩra nake atĩ mũthenya ũrĩa twaigire nake atĩ tũgacemania kwa kĩrĩa anengere buroti kana atĩ njoke ngarũrũke rĩu thiĩ kuo no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ ndauga atĩrĩrĩ tondũ ndĩraigua nĩ andũ arĩa moragĩtwo ngoro rĩ niĩ yakwa yũragĩtwo nginya ĩgathira ndirĩ na ũndũ rĩu na ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ũrakĩmakia nĩ tondũ rĩrĩ rũciũ rwakwa tondũ ndarora ngona nĩ ndĩrakĩheaga maguta na ngona atĩ hihi no ngĩhote no rĩu ndarora ngona rĩu rĩ rũciũ rwakwa rĩ rũkarigĩrĩria atĩa tondũ ndwaigua ciana ciakwa nĩ nene gũtirĩ mũndũ ta rĩu ingĩona gathĩna gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ gwake tondũ ciana ciakwa nĩ hiku airĩtu acio na anake nao mũndũ ndihota gũgĩtwarwo kwa mũndũ mũthuri arĩ hinya rĩu niĩ ngoro yakwa ĩrorĩra rĩrĩ rũciũ rwakwa kana mũthenya wa ũmũthĩ ingĩrwara rĩ na nĩ waigua mĩaka yakwa nĩ 78 rĩu rĩ nĩ twarĩkanĩra wambĩrĩrie na kwamba gũcoka kũu ũtarĩ na guoya ona hanini no hoete Ngai ndĩigua nĩ ũhoyaga mũno Ngai nĩ egũgũthondekera gacĩra na ndũgetigĩre ona hanini nĩguo thank you mũno twakena mũno nĩ kwaria nawe thank you nĩ kĩbindi kĩu asante sana na tondũ nĩ njũĩ no kĩa Ngai no wega kũndirikana nĩguo hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ Ngai noguo bangĩte rĩu ndibangĩte gwĩka ũndũ ũngĩ ona gũtuĩka nakuo no wega tondũ rĩu no wega no kĩbindi kĩu nĩ kĩega nĩ ndakena na ndakĩiguaga andũ acio makiuma mbere yakwa thank you mũno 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 reke tuoe angĩ tũteithie o angĩ tondũ nĩ meraini-inĩ metereire thank you asante we maũndũ karĩ maingĩ atĩa maũndũ mũthuri ũcio aheana rũgano na ndarekereria arie tondũ mũndũ ũcio nĩ auma na rũturo rũingĩ mũno mũno ngoro-inĩ yake it is nice akari hello Inora hello wĩ mwega mwena makĩria yes kwerwo atĩa nĩ kwega ndũkĩhorie redio yaku tondũ ndĩraigua feedback mwena ũcio kĩbindi kĩu ndaigua ndĩ haha kĩro-inĩ iya nĩ kĩendeka mũno ona ndinakũmenya tũtikũĩ rĩtwa rĩtwa rĩakwa gĩtagwo John Mwangi John witũ tamaka redio yaku ndũrĩ ũrahoria redio biũ nĩndamĩhoria ndĩhakĩigua feedback basi kĩrute wĩkĩrĩte loud speaker asa wĩna feedback ĩna kũu thutha ndĩrecokera no ũguo ndĩraria tamaka ndĩrecokera oro ũguo thimũ-inĩ yaku na ndaria nĩkĩ nĩhoretio wega biũ redio ndĩkĩrĩte loud speaker nĩwathia no ĩrecokera na rĩu okay twĩre thĩna waku John yakwa nĩ tũgũkũigua thĩna wakwa nĩ mũtumia niĩ nĩ ndahikirie o kuma 202 nikana wega mũno ena John tuhũrĩra rĩngĩ tu tũtirakũigua wega John ena feedback na kuna ndecirĩria nĩ radio sometimes hĩndĩ ĩrĩa wĩna radio ĩna kũu thutha nĩ thiaga ũguo yakorwo ĩtarĩ njega tondũ ona ingĩgeria gwĩtua atĩa ndiraigua radio ĩyo tamaka no ndĩramĩigua hello Inoro hello
Nĩ atĩa? Ĩ ndĩ mwega biũ baba witũ kwerwo atĩa? Ndĩ mwega. Yes, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Michael. Michael, karibu sana gũkũ kwa Inoro. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ĩ. Nĩndacemanirie na kairĩtu handũ. Ehe. Na ate? Mũkĩendana. Ehe. Twaikara kĩndũ mĩeri ta ĩtatũ rĩ. Kairĩtu akĩnjĩra nĩ kona wĩra. Kagĩthiĩ. Mĩeri ĩtatũ yathira gacoka rĩ. Tũkĩenderea. Mwaka ũgĩthira. Mũirĩtu ũyũ rĩ. Tũraikara nake. Ndaragĩa mwana. Ngĩikara ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Kumbe mũirĩtu ũyũ arutaga wĩra wa kwĩyendia. Mĩeri ĩrĩ ĩtatũ athira kwa besti yake mathiĩ makarute wĩra. Nona ruenda rĩu tũgĩũka kũhĩtania ruenda gũthiĩ mĩeri ĩngĩ tena ĩtano. Twatiganirie ũguo na ndarĩ ndamwendete ma. Ngai, we ndwamenyete nĩ wĩra ũrĩkũ mũndũ ũcio arutaga mbere-inĩ mũtoyanĩte? Asa. Wacokire kũmenya atĩa nĩ kwĩyendia yendagia? Ndonire mbica thimũ-inĩ. Akĩyendia? Nĩ ehũrĩte mbica mena mũndũ. Ngai, matarĩ nguo? Ĩni. Haiya, wamũria agĩcoka agĩkwĩra atĩ? Ona ndiendire maũndũ maingĩ. Twarĩkanĩirie tu hau. Wamwĩrire rĩu niĩ ndingĩhota, ndingĩũmĩrĩria wethi. Nake ndageririe gũkũmbegeka na kĩndũ ta kĩu? Twatiganire ũguo. Hau nĩ ũmũmicaga? Mũno. Ngai. Hey, pole sana. Hey. Hello Inoro. Kũhana atĩa mũndũ ũgwĩtwo brother Saiwaire Bethi? Ndĩna kaũru gatiba. Iyo nĩ pasta gatiba warita kuma ũkũrũ mwĩga tũrĩa mũkũrũ. Tũraria cia heart break na rua ĩrĩa wahũrirwo nĩ mũirĩtu na ndũkariganĩrwo nĩ ĩrĩkũ? Kĩrĩ ũguo rĩ. Na thimũ yaku nĩ yambĩrĩria mathĩna, ndiramenya nĩkĩ. Nĩ sawa. Ũrora. Nĩ sawa raisi. Thiĩ na mbere tu. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩta pasta gatiba. Wendaga kũmũhikia? Ndendaga kũmũhikia. Aciari ake nĩ biacara mathondekete. Atĩ agĩka atĩa? Aciari ake nĩ biacara mathondekete na mũirĩtu ũyũ. Makamwĩra ũrĩa wanjĩra kũgũra mwanake ũrakwenda rĩ. Ndũkamũrege mũkomere ũrĩa akeria ngoro yaku weta oke nĩgetha tũmũkamete nĩgetha. Rĩu niĩ mũirĩtu rĩ akĩnyũria wendo wa sabu. Nĩtwacigereria kũndwara kwao ngamenye kwao. Cieciria mũndũ ũyũ ũranjĩrĩria kũndwara kwao anyendete ta nyama. Niĩ ngĩgĩthiĩ nginya kuona ngĩkuga mũrate wa rita yakwa. Haya, ũkinya kwao rĩ ngĩkora mũirĩtu ũyũ wanjingũmana na ndaranjĩra. Rĩu aikaraga na cũcũ wao na guka wao acio nĩo arahembe nĩ baba wao na mamu wao. No ndagakona nĩ aku. Gĩkiuga ndikwamba kwaria. Mwendio ndakuonetie wenda makine wako tũkuonetie shopping ya ngiri ithano. Shopping nĩ biũ. Haya, rĩu rĩ ngĩkiumĩra ngĩigua mamu wao ũrĩa araria akiuga atĩ andũ a kũnene matirĩ gũtikĩrĩ gũgĩte. Wateire yamba gũtiga cirecio yaku.
kana ya mundu kwa sababu kukinyuka no muje tuwe kukinyuka nyara muje tukara kurugusa gobago haya ukisikia hapo unataka kuingia kama muno muje tukitia kuingia na alipokuja kwa ona ile nyumba yo quiero una maite ya no se queda y me llamó que está ubicada y foca tu vas a tirar que tirar ya que te mire pesa pero acabo por que na hay que yo le sé la katana ya tu ahorita y ya wow aquí por aquí pero de mono y que ya se da no me la tía ela tem uma coisa monada aqui, vou ter um carro aqui, eu promoção, que uma dessa, daí na rua, eu falei na dele, mulher fugiu, minha mulher, eu levaram um coio lá de Ásia, vamos cara muito da Coreia, seria o filho, e comunidade. E liga algo para o que eu estou morando em região muco. Por ter a gasta de mulher tudo, que até aí tem, toda a comunidade isso aí eu sou bastante. Ele cara é Gatiba ndaigua ta thimu yaku irora ta itarahota gukuigua wega ndaigua ina inegene na ndirastrago fiu ukorwo ngiigua Gatiba ngwiciria nguo ya thimu ingi imwe tu ya thimu ingi imwe tukorwo tukirikiriria topic ino nucio wa kuhatibrekire nucio wa gwikire wiki nayo umwiciragia ukaigua to ngiumwo ni ngoma. Hello so hiyo ida fethi kwero atia wi mwega Caro niende haha ngogo se tathikiriirie na tondu thie ta maugo cohi wa ida fethi ya nduri wagerera macio nduri wahatibrekwo muthuri ngeteithia ri uyu mundu ndoragira thina woka mucie na tondu uyu wa mai mahiu tondu ni muhonoku ri ya coke oro hau kuria kanitha ucio ekeire uhikire mamutirire nigetha hote gukinyira kihoto giake oguo twarikanira uguo no amuteithia muno ona ni no guo ingimumiriria muthuri ndoragira thina gwake arugamaga naguo na kadiri niguo ahoe Ngai muno. Asante Caro, thank you muno. Good. Riure stigetie ndagika 10 nigetha ihande thaa cigana thaa kenda nĩ ithaa rĩrĩa ritũ mũthĩ tũkwagĩrĩire gũkorwo twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Grace no Reverend Grace nĩ arakorirwo agĩtigwo nĩ baba wao mũthenya wa ira na ndangĩhotire gũkorwo arĩ na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ koguo tũgagĩthiĩ na mbere na kũmahe pole tũmahe ihinda rĩrĩ maragĩcakaya gũtigwo nĩ baba wao kũrĩa mwena ũrĩa wa engineer koguo mũthĩ tũtigũkorwo twĩ nake mũthĩ nĩ nguo ya thimũ yaku nĩgetha tũkĩarahũrane sawa sawa. Aya enda wĩikare oro hau hinyereirie muthini mukihotomia ihoto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndarĩ no ndwangĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara oro wa mano wage thĩno tondũ hinya wa thĩ nĩ mbia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njatha cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara
nea mundu wa Ngai igaitĩka thĩta ya nyamũ waita thakame tarĩ pia eterera ituĩro rĩa Ngai nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara kwĩhamũrĩra Ngai ndĩthĩ na kũiganĩra na kĩrĩa he ũcio nĩguo tongoria mwega na wa gũtũra rĩrĩa ndĩthĩ nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara nĩmwahinyĩrĩirie mũtheni mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo rĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Kamokondiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gũkĩra iria ngire mwageria gũtheka ndĩ mũrume mwageria gũtheka ndĩ mũrume na mwathaka na niĩ ndĩ mũrumie kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyombaga singo na kioro kĩarĩ nja ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja Teroko ngiumandaci takinya gwakwa ndakorire mũthigu ngĩmakata metha na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja
muteja na thimu ikaingira muteja woi ena nyumba ndere kendo woi akuire kira kendo woi we mteta geferi woi neke kioru na gasheri woi ena nyumba ndere kendo woi akuire kira kendo woi we mteta geferi woi neke kioru na gasheri. Nendaikarangire kwa moratam Gede jonge da merambana bado ogasingo Ende onge da mande singo Ende onge da mande singo Tameta mogi dinde mangango Tameta mogi dinde mangango Ke guadinge koma dengaragu Gedi da toaru Ke agera ngiuganje terere Ogone gonda hulirio negatoro Tokagago kerio kwena ndogo Waru ihete nginya igatweka makara Ando mayo irenja Metera ire mwere umionja Metera ire mwere umionja Woi, iye nago tukanero Woi, nakorigwa nekendeka Woi, toima jando moigirembu Woi, desiragia de stage Woi, iye nago tukanero Woi, nakorigwa nekendeka Woi, toima jando moigirembu Woi, desiragia de stage. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarire-ini ya kurikiria tumenye uri iguru riroiga tugikinyirio ndumiriri ni ndungata ya Ngai muturi wa muiru ni kuma muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 7 cia miaraho nginya thaa 8 ni twamukire ndumiriri ya Ngai twi hamwe shesheni hakuhe nawe
Hapa shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selegatia ukaendeawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale cheza. Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe.
ciana guoyo yone maundu maitho mwere marora mangiono guthira Mamiario kaga dayosho ugagana geka Miario kaga otorora nanagatera Takariganero neshiranero iriatwereire Miario kaga otorora ohenyo hede Yusufu areye nyumba ya Israeli yothe ona mayuiro nikiakuhiriria gukwa kemaririkania kirikonga yereire maithe natana ingia tenariukaga kumarora Miario kaga dayosho ugagana geka Miario kaga otorora nanagatera Takariganero neshiranero iriatwereire Miario kaga otorora ohenyo hede Miario kaga Kaiwito Miario kaga dakatera ithima cia maĩ harĩa ũranyuagĩra inyuma ona mĩthabibũ ya kwĩhoheage gũciara meciria ma mũndũ marigagwe kũrora naku maririkanie Ngai augĩte ndagatũtiga Mamiario kaga dayosho ugagana geka Miario kaga otorora nanagatera Takariganero neshiranero iriatwereire Miario kaga otorora ohenyo hede ũngĩgakinya wone Ngai wariganĩire ta Isiraeli ũgaikara mũno kombo-inĩ wabegociragia kũu nduma-inĩ gũtumanu ũtheri wake wa mũrĩko kagegeania Mamiario kaga dayosho ugagana geka Miario kaga otorora nanagatera Takariganero neshiranero iriatwereire Miario kaga otorora ohenyo hede Miario kaga Kaiwito Miario kaga dagasherero irĩko cia Ngai augĩte nĩ nameni no arĩ kuoya na guoko gwake kũrĩ hinya nduma noyo tuku rũcinĩ no kũrĩ gĩakeni ciagĩgũtwara nginya harĩa ũbatiĩ gũkorwo Mamiario kaga dayosho ugagana geka Miario kaga otorora nanagatera Takariganero neshiranero iriatwereire Miario kaga
Yes, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ arĩũkaga. Yes, hĩndĩ ĩrĩa twaigua ta tũrabatara mũndũ wa kwaranĩria nake. Rwĩmbo rũu mbere rwambere ũkinyĩre mũndũ wothe ũraigua abatarĩte Jehova, kamũbatara rĩngĩ ona nĩ mũndũ aramiss, rĩngĩ nĩ mũndũ wa bamĩrĩ wamatigire kana ũmatigĩte na ona ndũngĩhota gũtarĩria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. So Jehova nĩ arĩũkaga na nĩ arĩũkaga agatũrora na nĩ arĩtwĩkaga wega nĩ tondũ we nĩwe Jehova. Mathenya marĩa hihi tũngĩkinya tũkaigua ta tũtarahota gũkorwo tũgĩkĩmũkinyĩra kana tũgĩkinyĩra mũndũ ũcio twendete, Jehova nĩ arĩũkaga na agatũrora. Gũkũ nĩ kwa Inooro na nĩ kĩroko kĩega. Thaa ici nĩ thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 16. Thengio mũno. Asante sana we ũrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ. Gũkũ nĩ kwa Inooro na tũrathiĩ wega biũ. Good morning. Rũgwĩtĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Steve Touch wa kũrĩa Gĩthumo. Steve Touch wa kũrĩa Gĩthumo no gũtwĩtĩtie rwĩmbo rũu. Thengio mũno Steve Touch, nĩ njũĩ nĩ rwa gũkinyĩra wega. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarahũrana oro rĩu ndagĩka itarĩ kũraya, nĩ tũgũkorwo tũkĩarahũrana. No kamũira twarahũranĩte rĩ, rũnjĩtĩkĩrie tu ngũririkanie ũhoro wa star 770 hash. Kũrĩa gwa star 770 hash ngwĩrire andũ a mbere 100 o mũndũ nĩ arethiĩra nake inũkĩra na ciringi 1000. Andũ a mbere 100, andũ a mbere 100, andũ a mbere 100 o mũndũ arainũka na ciringi ngiri. Kũingĩra tu kũrĩa gwa star 770 hash. Kũingĩra kũu gwa star 770 hash ũkaingĩra gwa cheza umenye no ũkorwo gĩthaka kĩndũ gĩgwĩtwo aviator, no ũthake kĩndũ gĩgwĩtwo cheza sport, no ũthake cheza box. Na niĩ tondũ ndĩrenda ũthake rĩ, ndĩragũtũma kũrĩa gwa cheza box. Cheza box nĩ ya star 770 hash. Ũgacagũra cheza box nĩ ya gatatũ. Cheza box nĩ ya gatatũ. Koguo ndagũtũma kũ star 770 hash. Ũgathiĩ kũu ũgacagũra cheza box. Nayo cheza box ĩgakũhe kamweke ga gũkorwo ũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Nĩ njũĩ wĩna mĩeke mĩingĩ na wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩenda gũkorwo ũgĩkinyanĩria, ĩndĩ nĩ mbia ũraga. Cheza star 770 hash. Thiĩ hau ũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ wa maiga hau na ndagũtũma gwa cheza box. Hena box inya, igĩrĩ ciĩna mbia na igĩrĩ itirĩ. Koguo niĩ ndĩrenda ũthiĩ ũcagũre yaku ĩmwe, wĩigĩte itherũ thĩ nake Ngai akorwo agĩgwĩka wega. Sawa Njoroge wa Rakadero wĩ kũrĩa Eldoret, tondũ ũranjĩra mbura nĩ nene rĩ, ũrĩa kuo mũthuri salimika sana kiongozi, ũngeithanĩrie mũno Eldoret. Salimia watu ya Eldoret kabisa. Ndiramenya mũ mitambo-inĩ na mũtiumaga andũ Eldoret mageithĩke mũno. Thaa 9 ĩna ndagĩka 18. Good morning.
hiyo 1 bob imebaki kwa wallet, usidharau. Inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Silinga tia kende hawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shudia hopi waku, kona ukalu waku, kaigwa gukugosha na gugutulila. Gayuri mwega, gayuri munene, gayuri mutugi, amukira gatho ciakwa. Gayuri mwega, gayuri munene, gayuri mutugi, amukira gatho ciakwa. Amukira gatho
ugande wega-inĩ waku we Ngai wa maithe maitũ kuma rĩu nginya tene ona tene. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Oya, rwetagwo Ngai ũrĩ mwega nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Dr. Paul Mwangi wa Gĩbĩco rwĩmbo wega mũno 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 na ndĩndagĩthaka rwa mũthuri ũgwĩtwo Njoroge wa Tũrakendero rwĩtagwo ũrĩa ũngĩenda. Yes, icio nĩ nyĩmbo igĩrĩ thaka na njega. Rĩu rĩ ngĩrora tha ndĩona nĩ thaa kenda na ndagĩka 27 ndĩrenda kũigua kana warahũkĩte no kamũira nyambĩtie kũigua kana warahũkĩte ndĩrenda kũria kana wĩingĩrire kũrĩa gwa cheza cheza. Ndakwĩra andũ a mbere 100 o mũndũ arakorwo akĩinũka na ciringi 1000. No anyita andũ a mbere 100 arĩa maraingĩra kũgwa cheza cheza o mũndũ nĩ arainũka na 1000 yake. Koguo nĩ star 770 hash star 770 hash ugathi ugacagura. No ucagure cheza aviator, no ucagure cheza sports na hena cheza box. Cheza box ona nĩ hũthũ, no gũthiĩ hena box inya ugacagura box igĩrĩ. No ugacagura box imwe nĩ tondũ box icio inya rĩ igĩrĩ ciĩna mbia na igĩrĩ itirĩ. Koguo ũngĩcagura ĩmwe ya iria ciĩna mbia ũrathiĩ na mbia ciaku hau na nĩ immediately, hatirĩ ati ũhoro wa rũciũ, avana nĩ hau star 770 hash. Ĩtĩkĩra kũingĩra kwa cheza cheza ũmũthĩ. Ndũrabatara gũkorwo wĩna credit, ndũrabatara gũkorwo wĩna bundles, no kũingĩra tu ũrabatara kũingĩra wa cheza cheza star 770 hash. Wĩkange maũndũ magĩre na maũndũ makorwo me city, makorwo me mega. Reke tũigua nũ warahũkĩte. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kũrwo te wavuraje? Good. Nĩndarahũka wega. Nĩ ũhoro mwega ũcio, karibu sana. Ũkĩkope nĩ kwambĩte gũcenacenia rĩu kwĩti gũtaurĩte. No ũkiura. Good. Ũrenda twarahũrane twarahũre ũ? Reke Njoroge wa Kĩguyo. Ndarahũre Paul Mĩthamo. Ndarahũre Steven Ikambe kũrĩa Kĩrengero Subukia. Ndarahũre Mũceka Mbage kũrĩa Kambathi Jumatatũ. Njoke ndarahũre MC Mtarajiwa Ben Githu. Na JM Menge. Na Kanyaro wa Kiboroa. Na Gĩtawa Maroho na Tito wa Cega Mariti. Na hamwe na wa Kamano. Mũkĩra wa Kĩhoto Kambathi. Good. Hamwe na Mwangi wa Mbere na Jeshira Papa. Nĩ mbere marauke nĩ gũkĩire. Thank you very much. Good. Ucio nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Franje marĩ kũrĩa Kĩkopei. Nĩ mũthuri mwega atĩra andũ nĩ makĩarahũkĩte. Ndika kwanyu nĩ kũraura, Njoroge kũnjĩra akoo nĩ kũraura. Hello Inoro. Karibu sana Mwangi. Akikopi Njoroge wa Kĩguyo. Wakamano wa Kĩrere. Ike watu wanali. Mtarajiwali. Yeni mtarajiwali. Utawa magogoli. Onda gina bibilia mwenye mwega maimada jizi bite zibisi ya yetu yarori. Na bisi ya katito kagari murangari. Kuto wacha hiyo amali jitiri. Gana bibilia mwenye utuku mwega na maerahu kedayo. Mwagida wakuma kujiki MTN tarajiwa. Thank you Mwagi. Good. Aya, o tũgĩthiaga tũkĩarahũranaga tafadhali ĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa gwa star 770 hash star 770 hash. Kũu nĩ gwa cheza cheza, ndĩakwĩra kũrĩa kwĩna cheza aviator, kwĩna cheza sports,
kwina cheza box na cheza box niyo ya gatatu ndagutuma hau ha star 770 hash di hau ha cheza box sawa sawa mtiango di hau maundu maikare me sawa good morning. Good morning. Simu dia kiregire fiye kigate no doa bureno ya na eroni ne kiodere ingiraga. No mwiso wa reri ni kwega Pio ntwina Jehova. Na turakenera undu ucio. Na ni uhoro mwega ucio. Mundu wetwo njoroge wa Kihuyo Amatunguru ri. Wakabucu na Sakayo ri. Na mwangi ucio wa ndawa ari muhecinywa mweka ni MC mwetarajiwa ri. Andu aria moro metagwo othe othe mageithĩke tondũ nĩ Ngai ona kũiguĩka mũtambo-inĩ ndacokia ngatho korwo nacio njega. Thank you very much. Nayo gĩtũgeithanirie na nyuki. Good. Aya star 770 hash ukĩingĩraga kũrĩa gwa cheza nĩtũrĩkanĩire nawe koguo horo ũcio nĩ ũraũmenya wega tondũ twarĩkanĩra atĩrĩrĩ wona waingĩra kũu rĩ ugathii haria no koya indo wanyita wathii haria no geka atia no koya indo ciako. Aya gituigwa no ungi warahukite. Hello Shohi. Yes, kweru atia wi mwega? Wamro ijo Agaceri kumara Mogoke na Ngofu. Karibu sana Agaceri. Asante. Jugo muthi matogo twa furaji na magida wa. Yani alikeje kanyaro ati baba na John Githenya ai. Kama wakaratu na buta Githenya na ndiria kumuigua ai. Kwa biga ni na njoroge wa mugatunga njoroge wa Kihuyo mutu wetade daina ndeuri andika makanika mutu gwetaje cia papa na mukuma mungo na mbere wa murungaro aka na jindi wakano wa matunguru no gitawa taripo kaza wa thoko na mutu gweta baina wa mburu wa mutu gweta wa jeni wa githega na mzee magi jogo bali gedi na jambe na tito wa sai dereka kwaria ri awakamanu mutumia mata wako na ndio wakiogo ile all mateke mitambo ini. Asante. Agena kuna show. Thank you. Aya sawa wejariria star 770 hash kou nikuo twarikanira ndakwira kou abere igana marahetukana indo ndugetikire gutigitigwo ro hau mundu wa miae niguo thakenda ina ndagika 35. Gaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ngukwira gaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira kuma ndamenya Jehova ni Ngai munene ngoro eno yakwa ni yagi na kihuruko githerera maitho mamwe matara mwana operation yeraleka Gaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ngukwira Gaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira hawo kuigwa teririo ugakinya mwisho yanduga kwengoro ndugate mwihoko menya Jehova ni aragia gukagya na njira turekeire Isiraeli iria-ini itune Gaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ngukwira Gaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira Shaidu agereire ruwa ginya hindi mwaki
na nguvingu norere jawabokire ushutare magu kyoche ambararerio akehumbwa riri morata ngaine okaga kora gutare na njera ukagya njera ngukwera ngaine okaga kora gutare na njera ukagya njera no kaire dwatheno marege gukuigwe no menya gutukwa ngai gutikiriji kairu teikinya na wige dara mario waine kwana rwibaro maithori rukirie guthira tangaine okaga koria gutare na njira ukagya njira ngukwira ngaine okaga koria gutare na njira ukagya njira morata ngaine okaga koria gutare na njira ukagya njira ngukwira ngaine okaga koria gutare na njira ukagya njira ukagya njira ngukwira ngaine okaga koria gutare na njira ukagya njira Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa na njĩra, koguo nĩ kaba tũmwĩhokage hĩndĩ ciothe, nĩ kaba tũmwĩhokage tũgaikaraga tũmwĩhokete tondũ rĩu rĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai nĩ okaga na ihinda rĩa kinya akoragwo arĩ hau na ithuĩ. Aya reke njigue nĩ ũcio arahũkĩte wa Kamano aranjĩra atĩrĩrĩ mũkĩra ngatho ciakwa rũcinĩ warahũre patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW na Maina wa Magũrũ na Muhesh na Panuel Wainaina. Aya thank you mũno. Okay reke tũigue. Hello kwerwo atĩa? Ukiha uruda diona Macharia muga mukorino oi. Karibu sana Macharia. Na ndakena muno na ritwa nituna kwa kumarira ukire. Yes, fio. Kede mara hura jaro wakio na nyina miguwe. Na mudo weto Shoromae. Na muduri ugo weto ajagie mtie mutaraji wa kore amuiga. Na ke muduri ugenyerete muno weto wa izaka wa kora Sorio 5. Ado wito kora mwaine gya kaja nyumete ri. Matogoti my brother witojo mutahire. Na do uko wito hakuwe na nini bavyo rematika metaboina inoro ni Macharia muiga mukorino. Sante. Thank you. Shere Macharia muiga mukorino muthuri mwega muno ni our friend. Asalimike sana na ageitheke muno nĩ araiguĩka nĩ arahũkire o gatene. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Shohi twĩhomo mĩtambo-inĩ. Thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Pastor Gatiba ndakuona. Hello. Shohi. Yes, kwerwo atĩa Ben Githu? Kwega mũno gũkũ tũrĩ moro. Ndũkĩarahũrane na Arua. Wa Kamano wa Kĩrere arahũke. Mũthuri wetwo Maina Bakori akoragwo harĩa mairo 10 Bahati nake arahũke. Ya gopa mukwe kore tagana Kirinyaga nake arahũke. Na Pastor Francis Ndiragwe harĩa kanitha-inĩ wa Hosana kurigania na St. Brothers na ukakemwe mukoro bodi na John Gethenya hiyo sisi Borwa na Kanyoro hasi Borwa na ciothe. Thank you very much. Asante Ben Githu wa kũrĩa tũrĩ moro. Noge Michael Jogu wa Kĩbirigwe ndakuona. Thank you very much. Na mũthuri ũgwĩtwo Tito nĩ hĩndĩ aracoka. Tito kũrathi atĩa mũnene? Rĩu rĩ
Ndigutumwo nginya ciama cigana na kihiri we. Gwethe na maguru ngacoka ngaikara ngeyuria atiriri. Ni na marigiti ndimiui ri ngwambia ku. Ni kuria ndirari ri. Ona gutiri mundu uramenyaga. Ni wihithaga rimwe na riria ringi. Nikwamba kwehera tu maundu. Riu ndikire ku baba witu. Good. Ti wega uguo riu. Ni horo ama. Tutikiarahurane. Nĩke twarahure bendi gĩthuure ndamuigua ari turi moroĩ. Mũgwambire na papare mũrũngarũ rĩ. Nginya wa thĩinĩ wa gĩthĩga na wa kamano wa kĩrere rĩ. Mwanginda na Furajo wa Kikope na Kĩthenya wa Hairoti rĩ. Othe nginya Njoroge wa Kũhio na Menge. Na Matongoro na Thauri wa Engineer. Na Pata Gatiba magĩtindie thayũ. Kabisa. Ni. Thank you nawe mũthenya mwega. Ni horo wa mababa itu. Ona mwene gĩtũngũrũ ũgwĩtwo Kĩhĩnga rĩ. Kĩhĩnga wa Itũngũrũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Jerry Esther wa Rĩtĩci rĩ. Matikĩgeithio. Na kanyeki gathe fifu. Na Kenyatta wa Macungwa. Ni athuri acio othe rĩ. Salimike sana. Nitawasalimia kabisa baba. Good. Good. Ucio ni Tito wa Cai wa Marigiti ari okuria kundu gugwitwo Marigiti. Etagwo Tito of Chai of Marigiti. Na ni muthuri urite muno. Hello. Johi. Yes, Njoroge, kwero atia? Ekwega biui. Ekene kuigua matako gwitwo Tito wa Cai ndagicoka. Ni arorite we. Rekeithi wa Furaji ni ngumuiguite. Ale ma MCA matarajua hali Mwanginda wa na Beni Githu na mundu gwetwo Ruzo watu anai. Na mundu gwetwo J Menge totally moro na mundu gwetwo Mwabidan. Mundu gwetwo Ithaga Ceri wa Magogo ne ngumuiguite na Pastor Gatiba. Niguo. Ona Ceri wa Ngorongo na ngethirie mundu gwetwo Paulo Guge wake wa Wini. Wajukua na nyuke na keno ngumuiguite na mundu gwetwo Mere wa Kanyanjara ri. Na Mere wa Murungaru na Dedani ri. Wajeni wa Githiga. Na Ngige wa Sorai. The Kenya waje ma Githogo na mutumia yake Mere wa Mbuiri. Ari muthuri ungi murata kwa Haruni wa Gicohi chairman. Na Wanjohi wa Nyingi ari ha mutho wa ina munidai wa mundu murata kugwitwo macharia Mukurino Mwangi Njogo na wakamano na wakumenya ri. Na Los wanye ageithike muno ni akirite muno. Niguo. Na aciangi othe mageithike aciangi marigana ni mageithike othe ni ndimendete. Asante. Na ugie mahinda wega muno atakwa. Thank you muno. Haya. Riu ri atiri ati undu ungi turathie wega muno riu tutigitie ndagika nini muno no gukuririkania ndirakuririkania ni *770# kuria ni gwa cheza igira kou tigirira ni wathi haria ha cheza box rora kiria kiaho na box inya thaka muno thie onewe mwe cagure mwe maitho maku mekuoya iyo niyo ya uhotani waku *770# kwina cheza aviator kwina cheza sport kwina cheza box uthie wihotanire bia ni makiria ma mamilioni ma besha na nowe ungihotanira besha ici ungitikira tu kuingira kuria gwa cheza na ngugutuma kou o maita maingi o uria ungihota *770#. Agego, daida mono enyi etiene
Odirera gethidi giaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha. Erire irie kuona theri wa gĩthithi gĩaku Mwathani, ndakuhoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku, ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku Mũtheru we Mwathani wakwa, ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku Ekinyeria wega waku Mwathani nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha. Aba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia, ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda, no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira, no ĩndĩ ngoro ekinyeria wega waku Mwathani nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha. Arĩkorwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ũkĩndũrie harĩwe, oguo itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka, na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene, na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene. Ekinyeria wega waku Mwathani nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe.
Oyo ni muthenya mweru, muthenya munene. Gutire mundu wanawona, otiga we Ngai wiki. Nikio ndauneana, moko-ini maku Ngai. Ore witano imagara, kihoya undathimire. Ndarathira muthenya uyu, njuge ni mũrathime. Mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra. Ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩ mũrathime. Ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime. Mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra. Ngiumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Makinyama magoro makwa odongorie kuria kuri irathimo ciakwa na momeciria makwa. Baba omerekerie na kuria kuri irathimo ciakwa ndinde ndĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime. Mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra. Ngiumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndĩrathĩra irathimo, ndĩrathĩra gĩkeno, ona rĩrĩa ndĩcemania nao nĩ andũ arĩa ngoro njega. Ndukareke njemania Baba na andũ arĩa kĩũndũ matigathũkĩrie mũthenya. Reke ndinde ndĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime. Mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra. Ngiumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya njuge nĩ mũrathime. Thĩinĩ ũgarĩtwo na Jesũ. Mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra. Ngiumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Yes, ucio tumwitaga Njuguna Gĩceha, rwĩmbo rwĩtagwo Mũthenya Mũrathime. Noguo nĩguo ndakwendithĩria. Yes, mũthenya mũrathime, mũthenya wĩyũirwo nĩ irathimo cia Jehova, ũtinde wega na maũndũ makwagĩrĩra. Ngatha cia thererũka nĩ ikinyĩte, itongoretio nĩ wa Karura. Good morning. Yes, no. Good morning. Good morning. Yes, rĩu nĩ njega rĩu. Good, karibu sana. Asante. Na nĩgetha mũgĩtindĩke hau hangĩ. Niĩ na niĩ ngiumagare. Asante, na watu twara wega. Asante sana. Ngai akũrathime. Thank you. Mũgĩtinde wega na mũkĩgĩe na show njega. Asante. Good, thank you. Mũthikĩrĩrie tuonane rũciũ, ona Ngai enda tupatane kesho, tũgĩe na show ingĩ njega ta ĩyo ya ũmũthĩ, nake Ngai agĩgũtindie wega, agwĩke wega, kũrathime kĩrĩa gĩothe ũrĩmũhoya. Kũhe nĩ tondũ wa gũkwenda. Have a good day. Njĩtagwo General Shohi wa Ithafethi. Mũthenya mwega. Gogana mawe
ucio mũrori wakwa njugewe nĩanjiganĩte nĩahete thayũ kũna anyendire rĩrĩa iteũĩ ndĩonaga itarĩ bata akeninĩra kĩeha ngoro agĩtũma njagarare ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa githĩ ti thatũ cindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo ti kwagĩrĩra gũkĩra ngĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa gũthera nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Asante sana mudo wetu John Praise Waweru urakiuga ati nie ona ingĩkĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ maũndũ marĩa magũkũ thĩ ũtonga wa gũkũ thĩ niĩ ndĩna Jesũ niĩ maũndũ makwa nĩ mega na nĩ marucinĩ rwa ũmũthĩ we wĩna Ngai mũthikĩrĩria we wĩna Ngai ũkĩrĩte mũndũ ũregana gũkorwo na indo we wĩna Ngai Ngai nĩ atũmaga mũndũ akamũruta handũ aramenetwo handũ aranyararĩtwo handũ arairĩtwo
Ngai nĩ atumaga mũndũ ũcio agatuĩka wa kũmwambararia na kũmwĩka wega. Tũrahoya mo grace rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrahoya Ngai atuĩke mũrata witũ wa hakuhĩ, tondũ no nĩ niwe mũrata ũrĩa wa ma, na nĩ mũrata ũrĩa ũtatũtiganagĩria ona kũngĩritũha atĩa, ona kũngĩikara atĩa, gũtirĩ hĩndĩ arĩ atũtiganĩria. Rũcinĩ rwega tukauga na manama tukiwa na Yesu tuko sawa. We warahuka rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩ na Ngai ngoro-inĩ, ũrĩ na Ngai meciria-inĩ maku, we mũndũ mũrathime. We ina mbere na kwĩhoka Ngai, ndũgetĩkĩre ona hanini gũkua ngoro, tondũ nĩ kũrĩ hinya na nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa gwĩtĩkia. Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwa kũhonokia, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gũkũhonoketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Salimika sana sana muthikiriria haria hothe uri, ndirehoka wi mwega. Kristo no athiete na mbere na gukumenyerera na gukuhe gikeno makiria ngoro-ini yaku kiri na thayo, meciria maku wi na thayo, na karibu sana ni undu wa Thereruka Tuesday. Turauga atiriri ati ithue ni turamenya ati ithue no turemwo no Ngai witu ni no hoti, ithue no turemwo ni no nemwo, we no uremwo no undu wa vatani ati kana undu wa muthia ni ati kiugo kia muthia ni ati Ngai no ahote. Karibu sana nigetha twarie uhoro uyu mwega wa Ngai uyu uhotaga mothe, tuhunjie uhoro wa Ngai uyu uhotanagira mundu, uhotanagira andu ake nginyagia thinasara cia rucini. Nie kiroko kia umuthi ngikugeithia thiini wa Kristo, ninditagwo Wanjiru wa Fausto, na nindiramenya atiriri ona kwaraniria nae nitukwaraniria, ona kuhoya nitukuhoya, na makiria tugitiri hatabarira tutigukorwo tugitiriha o ta uria twambiriria. Ngai arotuhe kiambiriria kiega na makiria kirekero kiega thiini wa Thereruka Tuesday umuthi. Good morning. Good morning. Thank you so much. Amuthikireria wa Inooro FM nigwitikira kunterera na ithuru cine ruru rwega. A very beautiful Tuesday. Iria Ngai akorwo agiturokeria mihumu yake rucini ruru rwega. Tugaga kindu kia mbere tuokira ni gucokeria Ngai witu ngatho. Maya mangi mothe macokage thutha, tondu nakorwo waheo tonga no tunyu muoyo waku. Gutikire kindu gia bata gukira muoyo wa mundu. Tugagicokeria Ngai ngatho muno makiria uyu watu igwira tha, uyu watu ringaringa, uyu watu rokirie mihumu yake. Na moitora tukinyite mawira, twagiuka na ngari githondeketwe na moko ma andu. Wega wake no thingu wake na wihokeku wake watunyitirira, twakiuga ritwa riake rikigoco muno makiria, ritwa riake rikiambarare muno makiria. Muthenya wa umuthi ari muthenya wa Tuesday gwiciragia uhoro wa Ngai uyu witu, na ndaigwa kumwenda muno muno makiria, tondu we akoragwo akiuga ni oi muigana wa njuire citu na ni aciandikite, agacoka akauga maritwa maitu amandikite heini ciake, agagicoka agagitwira atiriri ati mutumia no wake ciare mwana na ariganirwo niye, no horo wigie Ngai ndari hindi akariganirwo ni ithue. Na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi o Ngai ucio no twirite atuwi na maritwa maitu, na koguo ni oi wakarura ati ni arahuka muthenya wa umuthi, ni oi mundu gwitwo Peter ni arahuka muthenya wa umuthi, ni oi mundu gwitwo Martin ni arahuka muthenya wa umuthi, tondu akuwi na ritwa riaku agagicoka agakwandika heini ruhini rwake. Niki kingituma we wage kumuririkania ciraniro ciake ugithi mbere-ini yake rucini rwa muthenya wa umuthi, ndurathie kuri mundu takuwi. Ni twana korona ihinda iritu ria gwitariria mbere-ini ya andu kanyiri wa muthurwa guthi kuganie ni nitagwo wakarura wanyetu ngadoka mbere yaku ni tondu ni ndatumwo hariwe. No horo-ini wa Ngai arauga thiini wa ruhini rwake andikite ritwa riaku, agacoka akamenya muigana wa njuire ciaku. Ugithie mbere-ini yake rucini rwa muthenya wa umuthi, thie mbere-ini yake ukimenyaga ni akuwi kuna na ni aragwiciria meciria mega na mathayo toria twiraga thiini wa Jeremiah 29 and verses 11. Jitagwo wakarura wanyetu mathaa ni meri makugoca Ngai, makuigwa kiugo, makuhoya, maguthoma ndumiriri na riendekithia riaku, na koguo ikarania na ithui nginya hindi ria cirehanda wega thinacara cia rucini. Aretha ikomi riu na ndagika 7 umuthi ari tariki 5 mweri wa gatano mwaka wa 2026. Ngatho makiria ni undu wa ngwataniro yaku. Tugukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Esther Konkara na rwimbo rwega mwathani he kiambiriria kieru. Ni Ngai arokuhe kiambiriria kieru, we warahuka rucini rwa umuthi uri na kugirika kuingi, uri na pressure ni undu wa maundu, we warahuka uri na meciria maingi muno makiria ugithugunda uria gugutuka umuthi, uria gugutinda umuthi,
ugithugunda nginya maundu matari maragikinya kana maundu matakiri marahanika okiroko kia umuthi ni gwenda gukwira na ngumiririe Ngai nioi umuthi waku Ngai nioi rucio rwaku Ngai already nioi rucio gugaikara atia gugakia atia na gugatuka atia koguo ukiumagara muthikiriria umagara uri na thayo ukiumagara umagara uri na witikio ukiumagara umagara uri na Ngai uri mwena waku Ngai uhoto utuhotanagira na turerwa atiriri ni gukura turakura thiini wa kiugo giake. Karibu sana Esther Konkara arwibo akiabiriria akiero Ngai arotuhe kiabiriria kieru Ngai arotuhe kiabiriria kiega na makiria muthenya wa umuthi iturahoya kuonekanirwo ni wewe thibitari-ini ni kuri Ngai we uri na mathire ni kuri na Ngai we urarigwo ni rent yaku ya last month ndunahota kuriha waiguirwo ni watetire wamerire magwetererie na runi urakiriwo gukuhana atia Ngai arokuhe kiambiriria akieru kirikaria mbere SMS number ni 22989 tuma ndumiriri ngwe ya kiroko kia umuthi kuri kwa 22989. Oh yes, kure mwana wa Facebook ni Inoro FM, kure mwana wa YouTube ni Inoro FM, TikTok tukirio kuo no tuko tukigira kahinda kara Inoro FM na koguo twandikire twaririe twire we mwana uri kwa bururi witu wa Kenya ni tuguthoma riendekithia riu thini wa Kristo Jesu. Kiambere ria kiugo giatoire na Ngai na kiugo ni Ngai niwe wahuthikire kubainda ciothe harĩ we muoyo na ũtheri wa andũ othe. Kiugo gĩaku Ngai kĩihũrĩte muoyo gĩkuĩte ũgima wa maĩndĩ tionogete mwana wa mbeko manorirokaga idara kere ngewe morio kia wa maende momo kama eme homo matweka itainene kiugo gyaku
Amen, amen, amen. Atini mwathani gweta tukiugo ohe kiambiriria akiero na Ngai ni aheaga andu kiambiriria kiero. Ngai ni aheire mundu gwitwo Musa kiambiriria kiero. Ngai ni aheire mundu gwitwo Paulo kiambiriria kiero thiini wa muturire wake. Ngai ni aheire Ibrahimu kiambiriria kiero na mutumia wake Sara. Ona rushini rwa umuthi Ngai arogweta kiugo thiini wa maundu maku mothe nigetha gukorwo na kiambiriria kiero. Undu gutiri undu Ngai aragia, gutiri undu Ngai aigage akoragwo ari thiini waguo, undu ucio ukoragwo ugikara oria uratarie. Ndugikara taira muthi maundu magakorwo memero. Kirathimo ni kiero rushini rwega. Ngai ni arikitie gutwarahura na makiria gutweroheria irathimo citu. Na ratira thiini wa Thaburi 31 thiini wa muhari wa mugwanja. Daudi akauga nie ni ngucanjamuka na genage ni undu wa wendo waku. Ni gukorwo ni wonire menyamaro yakwa na ukimenya ruo runene rwa ngoro yakwa. Canjamuka na ukene ni undu wa wendo wa Mwathani muthikiriria. Canjamuka na ukene ni undu wa tha ciake. Kena rushini rwa umuthi tondu Ngai ni oikiambiriria giaku. Ngai ni oi rucio rwaku na Ngai ni oi kiria akuigeire tondu ni akuonete thiini wa kunyamarika gwaku, ni akuonete thiini wa kwambarario ukorwo wambararitio umuthi na turerwo atiriri tukamenyaga ati ni oi ruo rwitu na ni oi maria mothe maratutanga na mothe Kristo ni atukuagira twetikira kumwaurira na kumuitururira na tumuitururagira thiini wa mahoya. Kiroko kia umuthi tugukorwo na ihinda riega ya kwinyerekia mbere yake, kwinyihia mbere yake na tukamenya tondu ni Ngai uiguaga na ni Ngai ucokagia. Ithuĩ turi na mwihoko na turi na kirigiriro. Ikirekaria mbere riri muthikiriria na karibu sana we waingira thaa ici guku ni Inoro itagwo Thereruka Tuesday. Oh yes, tukiria uhoro wigie uria tuguthengerera gitini giake, tukiria uhoro wigie Ngai uiguaga na agacokia mahoya. No nginya tukeririkanagia maita maingi ati Ngai uyu twakuiguaga na agacokia mahoya ni Ngai wendaga tumuthengerere kaingi na kaingi. Njiriga gukuririkania na ndigatiga gukuririkania uhoro wigie ibuku riri riria Kristo ugaga, riria Ngai aigaga ni ndirehariirie gukorwo ngicokeria ciana ciakwa mahoya o matina hoya. Koguo okiroko wokira menyaga Ngai ni ehariirie gutucokeria mahoya maitu. Menyaga Ngai akoragwo ready gukuigua na kunjigua. Kiria andu ingi twikaga ni kwaga twaga kuhoya, ni kwaga twaga guthengera gitini giake. Na ni ngwaragia uhoro wigie Ngai uyu twandikite ruhi-ini rwake. Umuthi uyu mundu anginyandikira ona kana rema na nyandikira kure mwena wa TikTok ona kana Facebook ona kana kundu kuria kungi guothe ona kana ni ngiandikira mundu itamui nyambagia na ritwa riakwa ngamwira ni ngigitagwo Wakarũ wa Nyũtũ na njikaga nona ngagicoka ngakiuga kira ndirenda. No horo wigie Ngai witu tutirabatara introduction ya guthi kuga nini ni Wakarũra tondu wa mbere Ngai uyu atwandikite ruhi-ini rwake. Uguo ni kuga atiriri thiini wa ruhi rwa Ngai hena kiugo Wakarũra na hau ndirekira Wakarũra wekire ritwa riaku. Ngai uyu tutirabatara appointment ni tondu ni atwiraga hindi ciothe jitai na ni ngumwitika. Ndatwirite jitai mathaa ma muthenya ni ngumwitika. Aca ndatwirite ati thaa 7 niguo njiguaga andu, thaa 7 niguo nyonaga andu, njiguaga hunjia makiuga atiriri mugoka kanitha muthenya wa Friday kwina huduma, mugoka muthenya wa Wednesday ni ngona ashirika. But when it comes to our God ndakoragwo atuhete muthenya kana mathaa maguthi mbere-ini yake. Atwirite jitai na ni ngumwitika. Uguo ni kuga tutirabatara appointment. Muthenya wothe no tumwite na muthenya wothe no akorwo agitucokeria mahoya maitu. Ngai uyu no uratwira atiriri ni ndiramenya meciria maria ndinamo iguru rianyu. Na koguo ugithiaga kumwita abo menye ni na meciria mega iguru ria muturira waku. No tuthi kuona andu miturire-ini itu either ni boss na akora mundu ucio ndaratwiciria wega areciria ya gutufuta. No Ngai uyu arauga ndina meciria mega iguru rianyu. Ndirari uguo nigetha njorera haria Wanjiru atigirira ha kuhoya Ngai nigetha tugithi kumuhoya rucini rwa muthenya wa umuthi tumenye turathi kwariria mundu wina meciria mega iguru ritu. Andikite maritwa maitu moko-ini make. Agicoka kauga atiriri hoko horo wa njuire citu ri they are numbered.
ogwo ne kuga ni oy muigana he so detailed ati ni oy muigana wa njwire cito na agacoka gagiciandika handu thiini wa thavuri ngai uyu no akiuga atiriri ati ona muigana wa maithori maitu ri ni mataragwo maithori maria ukagira ukarira utoyo kwira ati ngai uyu ni amataraga na ungikigwa mundu uratara kindu ri kana in fact mandiko magithungu maugaga ni igaga record ya maithori maitu record igagwo nigetha kahuthirwo muthenya umwe mwana witu record ya maithori maria wanarira ngai witu enayo na gutire mundu igaga record nigetha ithinikane na kou mandiko maigaga muthamaki agitie ibuku riake ria kiririkano akiuria mundu uyu wandeithirie ri nikiekirwo tondu ni record yandikitwo ure murendekaye muteithirie nabo mandiko makaiga atiriri naguo hoka ni maithori maitu ri ngai ni andikite record ya maithori maria twanarira uguo ni kuga record iyo ni kuri muthenya ukahuthika ndaria ciugo icio niki nigetha muthenya wa umuthi rucini ruru rwega ugithengerera gitiini kia ngai thengerera wihurite hinya o wothe ukimenyaga ni akuhi ni aragwiciria ni oy maithori maku ni oy muigana wa njwire ciaku na akwandikite ruhiini rwake mandiko magakiuga atiriri amenyaga ngoro citu ona tamuhoete githengere gitini giake rucini rwa muthenya wa umuthi mwiri agutongorie mwiri akuhe kiura vatara thiini wa Kristo Jesu nitoni ngai mwega wiguaga na gacokie mahoya itikihandite wega thaa 10 na ndeka 20 njitagwo mwari wa nyutu kireka ni ria mbere riri thaa ici ni njega muno muno muthikiriria cia gututumira ndumiriri yaku ya gugitwira ni warahukite taru ni turona murata witagwo Michael Jogu akore mwena wa Kivirigo ndwaga gututumira message every morning thiini wa show ya thereruka ngai akurathimira gwikega ana ugituria SMS number ni riko na ithe tutinoga gukuhe namba citu cia guku studio ni 22989 asanti Nancy's ni warahukite onawe Rachel Jenga wikore mwena wa Iraki Baghdad tunakupenda sana Roja Wanyama ni gatho cia mwanya ni ndwa wikara mitambo-ini ona Steve Touch asanteni sana karibuni we warahuka thaa ici muthikiriria ni ithaa aria aguthereruka kuria tugikwiraga atiriri ati guku nitukaga hamwe tukomaniriria mundu kwarahukite arina kunoga kunene mundu kwarahukite arina kunoga gwa gukagira o rucini akona undu uria ndirekire ira undu ndirekire iyo undu ndirekire last month ndirekora no gwo tu direka na gutire na undu ndirona ukihanika mweru thiini wa muturire wakwa rimwe no wikaraga ogwo kaigwa utokunoga ukaigwa to gukua ngoro ukaigwa to kwenda rugendo ruru rukinye muthia nikio tukaga haha o rucini ngai agatuhe hinya na ngai agatuhe ugi nigetha tukahota gukorwo tukiumaniriria muthikiriria tugakorwo tugitaukwo ni kiugo giake tugakorwo tukimenya ati niwe ukoragwo uri na rucio rwitu na niwe uwi umwe witu makiria ginyagia ya uria tuwi koguo arahuka na ukene arahuka na ushajamuke niguo tugire ni undu wa wendo wake na ni undu wa athaci yake ni itikira no kimenya atiriri we uri thiini wa hema yake gutire mugwi wa bara ogituika wa gukunina tukitikire hamwe 22989 iditagwa Wajiro wa Fausto good morning asante na tutugutigite kura mwana watu 989 betone tukwa tukirora tukiukana hii ni githondeke kire wega tutangalie hiyo maneno no kura mwana wa YouTube tukirio live kura mwana wa Inoro FM ona watu adikira tukwa tukiona ndumiriri yaku wega ta wega kura mwana wa Facebook no Inoro FM thegi muno makiria nindu wa gutwenda nindu wa gutwandikira rucini rwa muthenya wa umuthi ari othe marajira me mitambo-ini matokorete ni mundu gwitwo Dickson Washira thegi muno makiria ndakuona mundu gwitwo Starboy Lama ndakuona Kamibei thegi muno makiria ukajira wina rwimbo rweru oho urarekereirie nitaiangalia na regio themathite na mbere na gutwandikira kanyiri wa muthiru wa thoko asanti sana ngai wa muoyo aromurathima aromwika mwega aromuhe muthenya mwega thiini wa Kristo Jesu tukire na Helena Muthoni na ne gukora kigira kiharo rwimbo rwega rwakiuga ni gukuona nima ni gukuona karibuni sana na ndukariganirwo tugicokereria thutha wa rwimbo tukorwo tukigira thiini wa mahoya niki kiugienda kwira ngai ni undu uriku ucio
ukoretwo uri murigo iguru riaku ni undu uriku ucio ungienda kurekereria Ngai iririkana ni auraga aria mamwihokete mirigo yao miritu ni atumaga aria matauma na mai ma kunywa kamathundurira githima na makagia na mai haria hatarari ni atumaga hagie tuhandaga akareka kindu kiu gikure na kindu kiu kigie na maciaro ugo muthenya wa umuthi uyu waraga utumaga riua riare utumaga mbura yure utumaga gugathereruka na gugatuka tuko tukenyerekia mbere yake rucini rwega tumwitaga Alpha na Omega tugaga ni Jehova Rafa ni gukuona ni Helen Muthoni Inoro FM Sheshenia Kweda kuona Hallelujah Nejoe Niye diriganeire None gwe Rutane riaguone Adwage Maroka na makwana Magadie Marena gekeno Nekafa Utiye shore gaku Wokera Oheto kiaugwa Miakambe Geere kohetoka Yakeha Ona geshonoko Nedera negena makauga no kwai daini danoga atende kokira wegai weguira batimayo onanie nejoe ne okoigwa ohigo remayo maidoma Niedweke wakuna Bushi watu binotana Diwete Rera murai karege Aujuge Maene guahone Weda tu Uge okiuwa kemwe Joeke Fare niede tuare Koheto Kera metoda ya
Asante sana. Hatini ni Joy Mwathani ni ukujerera Helena agatiri harwi baru wega na ciugo njega cia ati ni Joy Mwathani ni gucemania na mabataro makwa. Ni Joy Mwathani ni ukunjikira undu mweru ati ni Joy na ni nguitikitie na ni ngwihokete. Ngihoko nawe rucini rwa umuthi muthikiriria ni wihokete Ngai. Daudi orucini ni arahukaga orucini akaiga mabataro make mbere ya Ngai. Akera Mwathani ni Joy Mwathani ni wiguaga mugambo wakwa. Ni Joy Ngai ni wiguaga agikwariria rucini, no wiguaga agikwariria mathaa ma miaraho, no wiguaga agikwariria nginya mathaa ma hwaini. Na mabataro makwa ndamaiga mbere yaku Ngai, ni njitagirira macokio tondu ni Joy wi Ngai iguru ria maundu mothe. Na tuikaraga na kirigiriro twihokete Ngai. Turerwo tuthie na mbere na kumwitikia na manama na no tureruta wira. Na ingi muno manehoka Ngai, na ingi muno maneterera Ngai na ndarekire magaconoka. Murata witu Hana ni etereire muno, ni ahoete muno, no no etereire Ngai. Witikio wake uri thiini wa Ngai na Ngai ndetikirite kumuconora. Onae muthenya wa umuthi Ngai ndaguguconora, Ngai ndagwitikira uthikirerwo, Ngai ndagwitikira maundu mothe we ukoretwo uri wa kumunengereria kana kumwihokera makorwo mari matuhu. Thaikumi riu ina nuthu. Good morning. Asante sana na dakika thate ni ciarikia ukorwo ciki nikirira ndarutwira ithaa rimwe na dakika 30 na no wega tukuririkania gikorwo ni ria kuria mbere gukorwo kintererana hamwe na ithwe. Karibu sana guku muci wa Tuginotana kumagia thaa 10 nginyagia thinashara cia rucini. Tukoragwo tugithi mbere ni Ngai na mahoya, tukaigua kiugo, tugathaka nyimbo iria urakorwo gitwitia na makirima maria mangi mothe ri tugaga ni kwara muthingi wa muthenya. No ngikiara muthingi wa muthenya waku na Ngai, muthenya waku ni ugukorwo wi mwega, muthenya waku ni ukwagirira, muthenya waku ni ugukorwo wi muthenya wa kirathimo thiini wa Kristo Jesu. Jokie ngatho ni andu aria mathite na mbere na gutwandikira, jokie ngatho ni andu aria othe merungurwa mugambo o witu, aria mari ngari-ini, ni kuri ngari irauma kuri mwena wa Nyandarua, kuri ngari irauma kundu gutiganite cibarabara-ini cikirite Inoro FM, ari ngari ya mundu kiumbe, ari marori, ari ngari cia ukui, Ngai wa mwero mwika maundu mamagegania oro gwata nduthi iria cikoragwo ci Inoro, Ngai amwike wega. Ni kuri nangi maratuthikiriria me nyumba makihariria mathima wira, angi meta ndaini, angi maratuthikiria kutukira nenda cio kinyaniria. Tuge asante sana, Mungu awabariki na muthondekere muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Na ndugakiriganirwo ithaa ariri ritu ria mbere kana ikereka ariri ritu ria mbere. Twendaga kwambiriria maundu mothe na gukorwo tukihokera Ngai. Ona tukambiriria kiumia giathereruka ni tukoragwo twihokeire Ngai tabarira kuma muthenya wa Monday nginya wa Friday. Ona mawira maitu maria turokaga, maria Ngai atuhete, haria Ngai atuhete, itukoragwo tukihokera Mwathani maundu mothe. Tondu riria Ngai agukua kindayaya muthikiriria, riria Ngai witu atuika wa gukuhitha, na riria wera Ngai agakinya mbere kuria guothe urathie thiini wa maundu maku mothe, muthikiriria ni ukoragwo na maundu magikorwo magikara wega. Tondu haria hothe Ngai ari maundu makoragwo mari mega. Na uria Ngai oiga rucini rwa umuthi, kiria Ngai atwirite, kiria Ngai augite, kiugo giothe anagweta kirotuika gia gukorwo gigikara hakuhi na ithwe, na tugwikara tu hakuhi na ithwe ni gutaukwo, tugataukwo ni kiugo giake na tukenda muno gukirumirira. Na ni undu woguo reke tuingire thiini wa mahoya, reke tuhoere muthenya wa umuthi, reke tuhoere maria me mbere itu, reke twihokere Ngai uyu tondu ni Ngai mwihokeku, aratwira guoko gwake gutiri handu gutakinyaga, maitho make gutiri kindu matonaga, matu make gutiri kindu mataiguaga. Koguo rucini rwega, rucio rwaku ni rwega, ruri moko-ini ma Ngai. Reke atuhoe, reke tucokie ngatho. Nituoka mbere yaku rucini rwa umuthi Mwathani, tugigucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia muthenya wa umuthi. Nima ni kiheo utuhete Ngai, waturingaringa na watwarahura Mwathani. Kuratukire Ngai, turakuhoya Mwathani utuhe rucio rungi. Na nima Mwathani ni wahingia meririria ma ngoro citu, ni warikia kuhingia mahoya maitu,
na nĩ ũndũ woguo mwathani tugagucokeria ngatho tutingioya ũndũ ũcio no hũthũ Ngai ĩndĩ tukamenya nĩ gũtũtua tũtuĩte matigari maku tondũ harĩ na ũrĩa Ngai ũigĩte na ũharĩrĩirie igũrũ rĩa o ũmwe witũ Jehova. Nĩtwoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova tũkĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa wendo waku Ngai ũrĩa ũtanyihanyihaga, nĩ ũndũ wa wendo waku Ngai ũrĩa ũtathiraga mwathani. Wendo ũyũ mwathani nĩguo tũkwenda kumagara naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Wendo ũyũ nĩguo tũkwenda gũkorwo tũkĩwĩhoka mũthenya ũyũ mwega, na nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova. Nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe mwathani wanatũhonokia, nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe mwathani wanatũtereba, nĩ ũndũ wa njĩra citũ Ngai iria wanatũmũrĩkĩra mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho ona mũthenya wa ũmũthĩ tũkwĩnyihia mbere yaku Jehova tũgĩkũhoya ũtũhe kana ũtũmũrĩkĩre njĩra citũ, tuonie njĩra iria twagĩrĩire kũgera Ngai, tuonie ciugo iria twagĩrĩire kwaria Ngai, tuonie mĩthiĩre ĩrĩa twagĩrĩire gũthiĩ nayo Ngai, nĩgetha tũkahota gũkorwo tũgĩikara hakuhĩ nawe, nĩgetha tũkahota gũkorwo tũrĩ a gũgũkenia Ngai. Reke kĩrĩa gĩothe tũrerirĩria tũrĩ ta andũ Jehova gĩkorwo kĩrĩ gĩa gũgũkenia mwathani, gĩkorwo kĩrĩ gĩa kũhunjia wega waku Ngai, gĩkorwo kĩrĩ gĩa kũhunjia ũnene waku mwathani. Nĩtwagũtĩĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩtwahoya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩwambĩrĩria Ngai ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umaga kuma kũrĩ we, ũtũtongorie na nginyagia marĩa tũgũcagũra gwĩka Jehova ũrokorwo ũrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio marĩa tũgũtanya gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũrokorwo ũrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio. Nĩtwagũtĩĩa na twatĩĩa rĩtwa rĩaku Jehova. Hinya waku Ngai ndũngĩringithanio na kĩ, ũnene waku Jehova ndũngĩringithanio ona kĩ. Unene waku mwathani ũkinyaga kũrĩa guothe Ngai we ũrenda, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwahoya unene waku Jehova ũkinya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai. Nĩtwakwĩnyihĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke ũnene waku Ngai wonekane mawĩra-inĩ maitũ, reke ũnene waku Ngai wonekane thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, reke ũnene waku Jehova wonekane thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai, reke ũnene waku Ngai wonekane thĩinĩ wa mũtumia ũyũ ũkuanĩtie mĩrigo mĩritũ, reke ũnene waku mwathani, reke kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩa mũtumia ũyũ Jehova. Twahoya twĩnyihĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũyũ ũragũkaĩra, mũtumia ũyũ ũrarĩrĩra ciana ciake Ngai, twahoya Jehova reke ũnene waku wonekane thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Mũthuri ũyũ nake nĩakuanĩtie mĩrigo, mũthuri ũyũ nake nĩarĩrĩte kwa ihinda, mũthuri ũyũ nake nĩarahũka ũtukũ wothe ndanakoma agĩthugunda, agĩciria, agĩbanga, no ndarona ta kũrĩ na rũciũ mwathani. Reke ũnene waku Ngai wonekane thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, reke ũnene waku Jehova ũkue na weherie mĩrigo yothe Ngai ĩrĩa akuanĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩa marwarĩte kĩroko kĩega Ngai, reke ũnene waku wonekane thĩinĩ wao, reke mainũke maume mathibitarĩ Ngai, ũmahonie Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Na nĩ ũndũ wa ũguo mwathani nĩtwagũtĩĩa, tondũ nĩtũramenya wĩ Ngai wĩkaga, ona rĩrĩa twaigua ta igũrũ rĩkirĩte, ona rĩrĩa twaigua ta ũkirĩte mwathani, nĩtũramenya no ũravanga mĩbango ya gũtũgayũkanĩria iria rĩu itune rĩngĩkorwo rĩrĩ mbere itũ Ngai. Wĩna mĩbango mĩega igũrũ ritũ Ngai, na mĩbango ĩno nĩyo tũkwenda ikare thĩinĩ wa meciria maitũ, ikare thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai. Thengio mwathani tondũ we nĩwe mũnene, we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, we nĩwe ugaga, we nĩwe ũgwetaga kiugo, maũndũ mothe magacenjia Ngai. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtingĩriganĩrwo Jehova nĩ kũhoera mĩciĩ itũ, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera ngoro citũ, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera kĩrĩa ũtũhete Ngai, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera kanitha Ngai, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera bũrũri witũ, ona atongoria aitũ Jehova. Twahoya ũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩa tũrona ta gũkinyĩte mũthia Ngai, kũrĩa tũrona ta gũtarĩ na rũciũ Jehova. Nĩtwahoya Ngai
utuike wa gutuhingurira mirango we uhinguraga mirango itangihingwo we uhinguraga mirango itangihingwo no kana u rucini rwa umuthi ni twakwihokera mirango ino Ngai we wandikaga ukandika na ukandikira mundu o mundu muturire mweru Ngai twahoya twandikire maundu maitu Jehova twandikire muthenya wa umuthi andika kiugo iguru ria muthenya wa umuthi andika kiugo iguru ria maundu maitu Jehova na ni undu woguo Ngai ni twatia ritwa riaku ni twakwinyihiria rucini ruru tutiramenya ni mariku tugucemania namo tutiramenya nia tugucemania nao no twahoya Ngai utuike wa gukinya mbere utuike wa gukinya mbere tutari turakinya tondu we ukinyite mbere ni turamenya mothe ni mega na ni turamenya mothe ni makuhanika na mothe ni magukinyanira thiini wa ritwa riaku ni twatia munene waku rucini rwa umuthi ni twatia Ngai kiugo kiria waritie ni twagitia muthenya uyu mwega ni turamenya atiriri mwathani ati ithuĩ tũtingĩkinyũkia ikinya ona rĩrĩkũ tutari nawe tiga niwe gukorwo ri mwena witũ Ngai haha tukinyĩte tiho tũngĩrĩ umuthi na ni undu woguo Ngai ni tũkwenda gũgũtũrĩra ni tũkwenda gũgũtungatĩra Ngai ngoro ici reke rucini rwa umuthi cituĩke cia kwambararia na gũtĩa rĩtwa rĩaku Ngai tondu we niwe munene we niwe munene wa anene Ngai we niwe rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku Ngai rĩtwa rĩaku mwathani nĩrĩo twĩtaga maũndũ merũ makoneka rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩgwetagwo kũrĩa gũtauma na njĩra gũkagĩa na njĩra na rĩtwa rĩaku Ngai gũtirĩ hĩndĩ rĩrĩ rĩaga hinya rĩtwa rĩaku mwathani ona kũngĩkorwo kũritũhĩte atĩa gũtirĩ hĩndĩ rĩtwa rĩaku Jehova rĩrĩ rĩakorwo rĩrĩ rĩa kũringithanio na marĩtwa mangĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩ rĩtwa rĩa magegania na nĩ rĩtwa rĩa gĩtĩo na nĩ rĩtwa rĩa kuinamĩrĩrwo nĩ twainamĩrĩra rĩtwa rĩrĩ rucini rwa umuthi thengio Ngai tondu nĩ tũramenya mĩbango yaku nĩ mĩbango mĩega igũrũ ritũ tukiambĩrĩria muthenya wa umuthi turahoya mwathani utuhe kiambĩrĩria kiega turahoya mwathani utuhe miaraho miega turahoya utuhe hwaini mwega mabataro maitu Ngai tugakunengera rucini rwa umuthi mabataro maitu mwathani tugakwihokera rucini rwa umuthi ni turamenya maundu ni maingi Ngai no we ni wonaga mothe we ni uhotaga mothe nikio turakwihokera Jehova ithuĩ no turemwo Ngai arata no maremwo mwathani aciari no maremwo Jehova madagitari no maremwo Ngai ona atongoria aitu no maremwo no we mwathani ndũngĩremwo Jehova nikio twakwihoka rucini rwa umuthi twihoka thiini wa unene waku twihoka thiini wa rĩtwa rĩaku twihoka thiini wa kiugo giothe kiria wanagweta Ngai kiugo kiria gituraga muoyo kiugo kiria kiri hinya nikio twihoka muthenya wa umuthi thengio ni undu wa gutuhe rucini rungi thengio ni undu wa favor iria iri iguru ritu umuthi thengio Jehova ni undu wa muthenya uyu mwega twakwihokera rucini rwitu miaraho itu no tuku witu ni twakwihokera mwathani tondu we wi Ngai mwihokeku reke tukiumagara Ngai tumagare turi nawe ithuĩ tutikwenda kuma haha tutari nawe Jehova tondu tungiuma tutari nawe mwathani tutingĩkinya tungiuma tutari nawe mwathani tutingĩhota na ni undu woguo Jehova ni twatia rĩtwa rĩaku o muthikĩrĩria uri na ithuĩ rucini rwega twahoya utuike wa kumucerera utuike wa guikara hakuhi nake utuike wa kumuterefa muthenya wa umuthi Ngai ona mitambo ya Inoro Jehova iria hunjagia wega waku Ngai iria hunjagia unene waku mwathani iria hunjagia uria we wi Ngai wa magegania uria we wi Ngai uringaga ciama Ngai ni twahoya kuiguirwo thani we ni twahoya guterefwo ni we Ngai thengio ni undu wa kunyitirira Inoro thengio ni undu wa kunyitirira kambuni ino Ngai kuma uria munene nginyagia uria munini Jehova ni twaiga mabataro maitu mbere yaku Ngai na ni twakwihokera mothe mwathani na tugitiriha mahoya maya rucini rwega tugutiriha turi na witikio tugutiriha turi na gwitikia ati we wi Ngai ugaga we wi Ngai wikaga
tugitiri hama hoya maya rushini rwa umuthi Ngai tukihoka na tugakorwo na gwitikia ati ni watuigua na wewe Ngai ucokagia mahoya ma aria makwihokete. Ithuĩ nĩ tũkwĩhokete rũcinĩ rwega, ithuĩ nĩ tũkwenda gũtũra thĩinĩ wa hema yaku Ngai, ithuĩ nĩ tũkwenda gũgũtũrĩra Ngai, we ũtaumagwo thutha nĩkĩ kana kĩ Ngai, we ũtainainagio nĩkĩ kana kĩ Ngai, we nĩwe tũkwenda gũtũrĩra. Tũgĩtiriha mahoya maya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtingĩmenya nĩkĩ kĩ mbere itũ, no nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, uri na ithuĩ Jehova tũrĩ makĩria ma ahotani, uri na ithuĩ Ngai tũrĩ makĩria ma ahotani, na ũmũthĩ tũkeita ahotani tondũ nĩ tũramenya wĩ mwena witũ, na macio nĩ manini Ngai, nĩ twakwĩhokera maũndũ maitũ, nĩ twakwĩhokera ngoro citũ Ngai, nĩ twakwĩhokera mawĩra maitũ na thabarĩ citũ ona ng'endo citũ Ngai, nĩ twakwĩhokera moko-inĩ maku. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũigua, tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũhete mweke wa gũkwarĩria Ngai, tugagũtĩĩa, tugakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo, tukahoya na tugetĩkia. Amen, amen and amen. Thaa 11 yatigaria o ndagĩka 14, yatigaria o ndagĩka 14 tu, reke tũbĩtĩkĩrie tu hanini na ndũgakĩriganĩrwo ona ndũmĩrĩri ĩyo ũratũma nĩ tũkũmĩthoma, message yothe ũratwandĩkĩra nĩ tũgũthoma, ngeithi ciothe ũratũtũmĩra nĩ tũgũcithoma. Nĩ kĩroko kĩega, njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Good morning. Ngetwo wa Karũra wa Nyũtũ, na tũkũmenyithie mathaa kuma gũkũ gwa studio citũ o rĩngĩ arĩ thaa 11 yatigaria ndagĩka 14. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM, ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Asante sana, ndũgakĩriganĩrwo nĩ tũgũkoretwo tũgĩkũmenyithia atĩ nĩ gũthererũka tũragĩthererũka nĩ ikereka rĩa mbere, na nĩ tũkugĩte ndũmĩrĩri yothe ĩrĩa ũratũtũmĩra kana ndũmĩrĩri yothe ĩrĩa ũratwandĩkĩra tũmĩamũkagĩra na gĩtĩo mũthikĩrĩria. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩkeraga gĩkeno ngoro-inĩ citũ nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ onawe Ngai ndarĩkanĩtie nawe, onawe kĩrĩa Ngai akũigĩire nĩ kĩega. Kana atĩ Helen Ignatius na Lydia Charles na Njoroge Kaimenyi makanika wa kũrĩa Thĩka, ona mũndũ gwĩtwo Su wa Kuriako, Roja wa Nyama, Wĩkũra mwena wa Karati na Nancy's, Njogu wa Trenchcoat na Panuel Wainaina, Titus wa Autoguard, mũthenya wa kĩrathimo. Tũgĩthiĩ kũrĩa Gĩthumu Kandara, geithĩka mũno mũno mũthikĩrĩria wa mwena ũcio ũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Touch. Asante sana. Zimmerman One Can Stage ya Duthiti well represented, mũndũ gwĩtwo Philip Kamau. Asante sana. Starboy ni ndakuona kajera we mitambo-inĩ mũno makĩria. Good morning Wakarura, thank you mũno makĩria. Joy Nyambura nimekuona ukajira onawe ni warahukire wega ta wega. Obadia incoming MCA wa kura mwana wa Nyota Ward Kuresoi North, ukawasalimia watu wote. Ndio kana Kuresoi ni kuomoro ni juu kundu gwĩtagwo Nyota. Thank you mũno makĩria, geithĩka mũno makĩria. Gacokaga na mũndũ gwĩtwo Kiunya ukajire mitambo-inĩ mũno makĩria. Ngona mũndũ gwĩtwo Queen Shi akajire mitambo-inĩ mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Shufa akajira kuma kure mwana wa Kariobangi South, tuko ndani sana. Bishop Dennis onawe nĩ ndakuona kure mwana wa Kandara wa Karaja witũ nĩ warahukire Maish. Good morning na Yusa
82 ngithika muno makiria mwana witu James Kero kuma kuria mwena wa Kikuyu na wende ndakuona na Mwangi witu ni ndakuona Teresia kama uthengi muno makiria na ria giothe mathite na mbere na kunyandikira ngai wa mwero mwika maundu ma magegania APK arotuma muthenya wa umuthi umwagirire muno makiria Salome thini wa Kristo Jesu. Afande John, karibu sana. Rwebone Jesu Moro wa Daudi tuigweretha. Inoro Mugeni Mutare. Inoro FM, shesheni yako we. Shesheni hakuwe nawe. Ndirakimenya Afande John ni atia rwibro iko rugikati no nitugukorwo tugietha version area iragikina aruri ruothe na nitwarikia gukorwo tukimiona wega guko ni Inoro FM. Asanteni sana wakatoreki wote aria tukire nao thiini wa muci uyu tumukumie Yesu Kristo ata mudogo itwo Helen Magnesius. Asante sana mudogo itwo mwarimu Jagon. Asante sana Reverend Father Patrick Wawero, onawe tumukumie Yesu Kristo. Idakina niko kuona mzee Mwangi Njogo rakiuga wedo ina uru na kuria kwanyuisha kashiro tetu mitabo 97.8 FM ni loud and clear. Asante sana. Nidrona Dirago Farm Kokiuga mtoto ametibiwa na ametoka Thita. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Ngai witu na manama ndanyihanyiheirwo wega wa Ngai uro twika wa guikarania na ithui. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa family ino ya Dirago wa Famco. Thengio muno Dirago tondu ni turamenya we uri umwe wa aria makoragwo metikitie Ngai na uri umwe wa aria makoragwo matite Ngai. Ngai ni akuonekanire na mwana waku, Ngai ni akuonekanire na family yaku na manama mushukani ni muhote tho ni hote. Tukera Ngai witu ni thengio na ni undu woguo Dirago wa Famco. Asante sana ni undu wa gutumenyithia ndumiriri iyo na gwikira ngoro gikeno-ini gitu. Asante ira ni uratumire ngoro citu cineme muno makiria na thikiriria Inoro marauga ni megukuhoera tugacokeria Ngai ngatho muno makiria tondu ni Ngai mwega na nitukenete tondu ni acoketie mahoya maitu agikorwo mwana ni araumire thibitari hamwe noguo. Thengio muno makiria ari othe makiri mitambo-ini rucini ruru rwega ari thaa 10 na dakika 53. Dr. Patient ndakuona. Asante sana Dr. Phoenix, thank you so much na wewe nigukonete hau kafere muthenya wa umuthi ari muthenya wa Tuesday tukurura kigo kia Ngai na njira nini muno makiria gukorwo ngerio ciugo nini muno makiria tirunini njui ni kuri Ngai
witagwo ngai wa speed tukiuga kiugo ngai tumwitaga ngai ni tondu ni mugai ni atugaire no ni kuri ngai uheaga andu kindu gitagwo speed thiini wa muturire ni kuri ngai utengeragia mundu akahanyukia mundu agakuiga haria kirathimo giaku kiri ni twaragia muno makiria uhoro wigi mundu ugwitwo Elijah madika maigaga auma haria kirimaini atengerire ihenya agikiria nginyagia hinya wa barathi agikiria nginyagia hinya wa gari iria ciari hau ngai ucio ni wendenda kwari uhoro wake muthenyo wa umuthi thiini wa athamaki wa mbere kana in the book of First King 18 verse 46 undu tukoya ngai kiumia giki ni ati ngai ni agutwe speed madiko mugaga ati naguo hinya wa mwathani ugiuka iguru ria Elijah agitengera akioha mucibi agicoka agitengera gukira barathi ciothe cia Ahabu na Jezreel uguo niguo mandiko magithongo marakorwo makiuga rucio rwa muthenya wa umuthi ngai ucio heaga mundu hinya wa gutengera ngai ucio heaga mundu hinya wa gukira aria angi niwe ndirenda kuhoya muno makire rucio rwa muthenya wa umuthi agutengeria kuiga haria kirathimo giaku kiri na hari na verse ndirathomaga muthenya wa ira na iratuma jejie muonere wakwa jejie mwiciririe wakwa uhoro wigie speed uhoro wigie kuhanyukania uhoro wigie ngai gukuoya na gukuhanyukia ndirathomaga mandiko menyerete guthoma muno makiria mandiko makoragwo methiini wa ibuku ria Isaia mandiko mogaga atiriri na nitumoe muno makiria I will be your husband macio nimo mandiko ndire tukorwo tukirora muthenya wa umuthi mandiko macio makorwo makiuga tiga gwitigira urahanaga ta mundu mutirike thiini wa Isaia 54 dikana wajiru wina mandiko maku thiini wa Isaia 54 muhari wa 5 hau niho ndenda tukorwo tugithoma muthenya wa umuthi mandiko mogaga urari mutirike ndirariganirwo ni no nyende tuthome nawe thiini wa Isaia 54 Isaia 54 iyothe wajiru wina rukinyete hau no Isaia 54 no ni guteithagia guthoma rimwe na rimwe twambiririe muhari wa 4 tuigue iraiga atia niho ndire tukorwo tugithoma muthenya wa umuthi mandiko makoragwo makieri horo igie mutumia utaraciaraga mwana ugitambirie muhari wa mbere no tukene Isaia 54 muhari wa 4 54 muhari wa mbere muhari wa mbere atirere we mundu wanja thata ina rwimbo we utari waciara mwana ambiriria kuina rwimbo na wanirire ni gukena utari wanyitwo ni ruo rwa guciara tondu ciana cia mundu wanja utiganeirio ni nyingi ukira cia uria uri na muthuri uguo niguo Jehova ekuga enlarge your tents we yaramirie handu ha hema yaku na utabrukie matama ma hema yaku marame magushie utekumashaira raihia mikada ya hema yaku na cio hige ciayo ushikindire irume biu nigukorwo ni ugatherema mwena wa urio na wa umutho njiaro ciaku ikegwatira mabururi ma nduriri na iture matura manene macio maria matigitwo matari andu thina mbere tiga kumaka tarekethome yakwa ngugiciria yakwa ina gikuyu kiega mandiko marauga Jerusalemu utarie ota mundu wanja thata utari wagia ciana no riu we utari waigua ruo rwa kuheo mwana kena no ruhie tondu we uratiganeirio ni ukugia na ciana nyingi kuruga mundu wanja uri uturaga na muthuriwe ritwa ria ithe witu rirogocwo ngwendaga o 54 ati Jerusalemu utarie ota mundu wanja thata utari wagia ciana no riu utari waigua ruo rwa kuheo mwana kena no ruhie tondu we uratiganeirio ni ukugia ciana nyingi kuruga mundu wanja uri uturaga na muthuriwe ritwa ria ithe witu rirogocwo version yakwa ya Isaia 54 iraiga ati we mundu wanja we thata we mutumia uyu utari wagia ciana kena no ruhie tondu ni ukugia ciana nyingi kuruga mutumia ukoragwo na ciana kiugo kira ndenda muthenya wa umuthi tukururire thiini wa Isaia 54 muhari wa mbere ni ati kuruga ngai ni oy kurugia andu ngai ni oy kuhe andu kindu gitagwo speed
Ngai ni we kuoya mundu kumutengeria arera mutumia utari waigwa ruo rwa guciara mutumia tuire withata mutumia hana tari mutiganirie aramwira atiriri kena no canjamuke amuriu ni ukugia ciana kuruga mutumia uria ututhe aheto ciana kana mutumia uria koragwo na muthuri wake ndiragire kuga ati muthenya wa umuthi kiugo giki nduraga ndigithomaga thiini wa Isaia 54 mwari wa mbere na maandiko matiganite ni makoragwo makiaria kana ni makoragwo magitariria kana magitaura kiugo giki na njira itiganite no kiugo kia Ngai kira ndirathomaga muthenya wa ira o kiu ndaguthomera kiraugaga ni ukuruga mutumia uria turaga na muthuri wake na koguo ndirakuhoera muthenya wa umuthi Ngai wa speed agukire thiini wa Kristo Jesu. Ngai uyu heaga mundu hinya wa gutengera akahituka ngari cia barathi aragukinyira. Ngai uyu utumaga mahinde na mathaa monekane ta matari mateo aragukinyira kiroko kia muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu. Rimwe iraga Ngai dengeria ujige haria kirathimo giakwa kiri dengeria ujige haria wira wako uri dengeria uhe kiu ndateire tondu mariko Ngai no matwiraga atiriri kile giothe kiarirwo na zinge nitakuja kuwarudishia tondu Ngai akiaria uhoro wa gutengeria mundu aragia uhoro wigie kindu gitagwo time and season na Ngai no yohota gucokia kindu gitagwo mathaa na thutha na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ndakuhoera ihoya rimwe tu Ngai akuhe agutengerie akuige haria kirathimo giaku kiri. Ngai uyu wa speed Ngai uyu tumaga andu makurora makauga na tithero ngania tithero wa karura ni arahanyukirio ni Ngai tithero kama witu ni arahanyukirio ni Ngai. Ngai ucio arakunyita guoko akuoye akuiga haria kirathimo giaku kiri thiini wa Kristo Jesu. Wega Ngai uyu gutira makania ni kiwira kio muthenya wa umuthi. Ngai uyu ni uria woyaga mundu akirithia akamuhanyukia akamutua muthamaki. Ngai uyu ni we woyaga mundu wendetio agatuika slave agatuika mufungwo akamuruta ufungwo-ini akamutwara akamutua prime minister. Ucio ni we Ngai uria ndirari uhoro wake arokuoya muthenya wa umuthi agutengerie agukinyie haria kirathimo giaku kiri thiini wa Kristo Jesu. Ni kuri Ngai wa speed ciana cia Ngai rimwe iraga Ngai hiuha amwe itu ti Ngai waregire gutucokeria mahoya maitu ni ati guka gwake hihi agakorwo agiuka na kahora muno makiria tukionera na maitho ma mwiri ta ithu ta andu no wega ukera Ngai uka na speed. Maandiko maraiga atiriri wambiririe kuhoya ndaiguire mahoya maku indi thiku 21 thiku 21 for 21 days mahoya maku maturite manyititwo ni maroho na thamaki ya Persia. Uguo ni kuga atiriri Ngai agikuhe speed ni kuga no uhoya muthenya wa umuthi na arekererie muraika muthenya wa umuthi na mahoya maku marekererio o umuthi thiini wa Kristo Jesu. Ndakuhoera speed thiini wa maundu maria mothe ugukorwo ugika. Ngai witu arogegia andu aria me muturire-ini waku ni uria gukuoya kuhanyukie akuiga haria kirathimo giaku kiri thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen. Kiugo kiu giagitukinyithia riu wega cihandite thaa 11 hitukitie ndagika imwe turugie ithaa nitugucokereria wona twacokereria tuthie na mbere na guthiruruka Tuesday tutagwo Wanjiru wa Fausto gitwanyu tu mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mũũgĩ nĩ mũtare. Ngai
shesheni hakuhe nao. Aotanero amaraneza na inya kengaineza na inya kengai uturai muthiguneza na inya kengaineza na inya kengai dukone igakuneza na inya kengaineza na inya kengai irikana mwathani neza na inya kengai neza na inya kengai. Ene manitha cia Ngai kuhotanirwo kwarahuka gukorwo wina ugima mwega wa mwiri ni tha cia mwathani gukorwo wina gwaku hari uretani haku gukorwo ati we ni urahota kumagara no gacoka gwaku ona korwo nduracoka wina kinene ni tha cia Ngai kaba mwena wa Ngai kaba Ngai kiroko kia umuthi kaba favor ya Ngai gukira favor ya andu na niturabatara tha cia Ngai na hinya wake o rushini o dagika o itha niturabatara God's mercies and God's grace muthenya wa umuthi gakena ni undu wa thereruka Tuesday tariki 5 mweri uyu wa May mwaka wa 2026 turi aria arathime turi aria Ngai etigeirie umuthi turi aria Ngai ahete kiambiriria kiero haturo arotuhe hinya arotwarana na ithuĩ na muthenya wa umuthi Jehova ari mwena witũ na nikio twahora tukiugaga ni wega uyu turaugire muthenya wa ira ni atumaga maundu mothe makagera maundu mothe makahorera maundu mothe magakorwo mari makuruga maringi ametuweka huru asubuhi hii njema. Thank you muno makiria ndumiriri yaku SMS yaku gukorwo kinyitanira na ithuĩ gututhikiriria kuhingurira radio yaku wewe kuri account ya kura mwena wa Nyandarua county. Asante sana tondũ ndio na ndumiriri nyingi muno shumite mwena ucio ndio na ndumiriri cia kura mwena wa mwisho wa reri. Asanteni sana ona ewe diaspora yaku no turakiamukira ngatho cia mwanya muno makiria. Reverend Nahashon, thank you so much. God bless you. We kura mwena wa PA kura USA. Asante ogithina mbere na gugitungata nijwe Ngai ni arituhe ihinda nigetha tugikorwo na ihinda riega ria gugithie na mbere na gukihunjia Ngai uyu na gukigwa kiugo kiria Ngai akoretwo agikira thiini waku. Ngai arotuhe mahinda tondu niwe mukinyaniria wa mahinda. We waingira thaa ici ni ithaa ritu ya kere ikirika aria thaa 11 ina ndagika akenda tu thereruka Tuesday manenos no muthe kuri Tuesday niguo tugithi kuhurukia muciari wa mumemereki umwe witu Festus Lango kuria Nyandarua koguo tukendera family yo pole sana na aria othe matigitwo ni endo ao Ngai amuhe kumiriria rucini ruru rwega igikore hamwe na inyui na Ngai amuhe thayo uria utangitaririka uria ohana thiini wa Kristo Jesu. Amen. Nima netha cia Ngai nidrona murata gwitwo itagata mutumia uyu Emma kumakura mushi wa Munyotheka. Asante sana Emma ni undu wa ndumiriri yaku rucini rwa umuthi nitwamia mukira wega Ngai akurathime na gwike wega. Asante kuri mwana wa TikTok thank you muno makiria nitondu wa we uthite na mbere na gutwandikira tondu wa we uthite na mbere na kuga mitambo-ini Ngai wa mwero kurathima muno makiria ona line ya WhatsApp ya gukubira-ini andu ningi muno marahukite na magatwandikira. Asante sana kama wa speaker ndakuona urajira mitambo-ini sana ngona mundu gwitwo teacher Jim Gathimo sawa okoro ndiraketia urajira mitambo-ini sana Ngai akurathime. Dr. Huko na we ndakuona ukajira na we ni warahukire wega ta wega. Asante Ngai akurathime na gwike wega kagiki mucibi wa gathambi githika muno makiria muriega rucini turiega muno makiria turathimitwo kurathimwo etagwo Pastor Gidi wa uka. Thank you. Okay, tukuhe namba citu cia thimu toni tukuhingurira thimu citu namba ya 0722 200 720
na beo ya 0722-200-720 ana ukihore na beno ege ya 0735-989-989. Reke tuwae ndagika ici inya kwamukira thimu yaku. Reke tuwae ndagika ici inya kuoya thimu yaku. Nĩ matauga kwamukira ohonio nĩ tha ona kuona rucini rungi nĩ tha cia Ngai. 0722-200-720. Good morning. Chiro. Kwega biũ wa Njohi, ũhoro wa rũcinĩ? Rũcinĩ nĩ rwega Gaithia wa Karura hau ĩ. Kageithĩka mũno makĩria mwana witũ. Na gũkũ kĩgogo-inĩ ngwĩre Chiro mbura nĩ hogetie rĩu ndĩrĩga kura. Menyaga wa Njohi wario horerete rĩ, ngamenya gũtiraura. Ndagũthaitha gũtiraura rĩu ĩhogetie rĩu thikũ igĩrĩ rĩu nĩ kwambĩte kũhorera wega ta wega. Rĩu mĩmera nĩwakĩmenya nĩ gũkĩamba kũhehũka. Reke ndĩmarahũre nayo mwena wa Karura hau na nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa mũtũmaga ngoro citũ ciagĩrĩre wega wega. Ameni, ameni wa Njohi. Mwatũhe kiugo ngoro iria ikũinamĩte ikarũngara. Reke ngwarahũrĩre ndagĩtarĩ HSC Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Ngwamba muko muda kĩrĩ o harĩa Sagana na nĩ aranjĩra rĩu kana nĩ karaumire thieta nĩ karathondekirwo no ko karĩ o kũu. Nĩguo. Gwĩciria kĩrĩro kĩa Njigu kĩrĩa ararĩ nakĩo nĩ kĩratuĩkire gĩa kũiguĩka. Ameni. Athiĩ na mbere na kwĩhe hinya othe nginya mũndũ gwĩtwo Pastor Gorgeous Michael Njogu rĩ. Magĩũkĩra nginya Mũheci Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa Kĩbĩrĩgwe na rwĩmbo rĩ. Yes. Akĩrairwo Western Njogu rugaga kanyoni tafadhali nĩ wa kĩogo-inĩ tũtũũra Inoro. Thank you. Asante sana. Onaye mũikari wa kũu mwena ũcio. Ngai akũrathime na gwĩke wega ũkĩrepresentwo nĩ mũrata witũ gwĩtwo wa Njohi. Reke tũthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra thimũ yaku. Good morning. Wa Karura wa Njirũ mũrĩega rũcinĩ. Tũrĩega tũtirĩ na ũru Ndirango. Mũkarĩ na Ndirango wa Famco kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Mahinda maya nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno makĩria. Tondũ ndaria na inyuĩ rũcinĩ rwa ira mwana wakwa nĩ arateithĩkire. Nĩ araingĩrire thieta ithaa rĩa thaa 4. Rĩa thaa 5:20. Na rĩu sawa gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ no arathiĩ kwamũkĩra no arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Ngera Ngai amũrathime na muonekane na amũhe ũhonio wake. Amen. Mena mamu wao tondũ mamu wao nĩ ararĩ na ihoru rĩingĩ mũno makĩria. Ona ithuĩ ngoro citũ nĩ irambia iragĩa thayũ na tũrona ũtheri wa Ngai. Koguo Ngai arathime Inoro na arĩke wega. Na macambĩki no ndĩrathiĩ na mbere na kũmũria mathiĩ na mbere na kũhoera makĩria mũno Patũ ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara na Maina wa Magũrũ na wa Kamano wa Kĩrenda na Mũgwa Bindani. Mũngĩona kahinda rwĩmbo o rũrũ rwĩragwo mũhoreria wa makũmbĩro wa ithaka wa Thũngũrũrũ nĩ ngũigua ngenete mũno na wa Karura na wa Njirũ Ngai amũrathime na ngoro yo mwena Ngai arothi na mbere na kũmĩambararia mũteithie andũ aingĩ na ndamũhoera ũhotani mũnene wa Ngai rĩrĩa mũrathi na mbere na kũmĩrĩria ngoro cia thikĩrĩria Mainoro na thikĩrĩria arĩa angĩ mahũraga thimũ kana matatũmaga message. Asante sana Ndirango, ubarikiwe sana. Mũno na Ngai amwe mũthenya mwega. Amen, thank you. Good morning Inoro. Ajiro. Nĩ kwega rũcinĩ kwerwo atĩa? Ĩrĩria Karura mũno. Ndageithĩka mũno makĩria mwana witũ. Na ĩndĩ mũgandĩ thayũ. Tũraigua nĩ warahũkire na nĩ umagarire ĩ? Na ĩndĩ nyumagarĩte ndĩ barabara ngĩtwo Kĩmotho. Ndera ule tojenga. Jadi mana isakaraja watairo na masiri na ulijeke na nansi na dalikeri. Yes. Na wakamano othe marahukana matide thayo na nyemuge na shujera. Asante sana. Uwe na wakati mwema Kĩmotho Lefty. Ena dakika 16
reke twamukire o imwe tu nigetha twabe tuthie break na tugicokereria ndu akirigano nitukuhanyuka kuria mwena wa county ya Nyeri nigetha tukorwo tugikinyitana na ndungata ya Ngai o ndagika nini tu. Shiro kwega bio Mugristi murata witu Mugristi original asubukio ndakana uri ukire gata wega tugakena ni gukuigua na ukona kwa to subukia kenda sana kazima kuna na gukugweta ne bedroom igoro utire ndege gwikaga niguo agora ne gukuruta muyo kila agora mwato kimwenda lewe arafu Shiro na bude na moda kana bude igoro ni rada di makimera ikidia mereke dika igo ta kutoka kani nako ro mudo to samu wake boro we ngai Repuro ko ro go pone boro ga mo na ka ru na ro da ka unero we wega ta wega mo ti wona mane ku de ka de ta jo mo nyo boro ga samu wake boro wega ye akane ku so kia ga ru ka ko na mo bi tira ta mo na e ka ko na mo bi tira ta mo na to tra go fe to go mo do to ina ma ko ha mo na mo ka sara ni ara uke ya pe go to de no an fa tri da go do to je ji fa de o da kina mo do to ke mo vera STA Arauka kiraja di Manuel. Asante sana dadina mama. Asante sana. Zabron Jogona na James Wambio kana Kariuki wa Kitale onawe Evan Weshe ndukigeithike na Tuesday ya kirathimo. Asante sana. Etagwo Miriam wa Muthogo rwimbo ritagwo rwaro rwa ihiga. Shesheni ya Buena Don't do it,
shesheni hakuhi nao. Asante sana Miriam wa Muthogo. Thaa 11:22 kiehera mitambo-ini na rwimbo rwake rwega rwa kugoca Ngai, rwimbo rwake rwega rwa ihiga. Niturakuona wi mitambo-ini, ni uragitugeithia, ni uragitwira have a beautiful day, ona tugakwira have a blessed one. Ucio ni murata witu gwitwo Reverend Chaplain John Jage wakora Faith Based Rehabilitation Center mwenoria wa LD. Geithika karuki mushufi waku magathambe Kirinyaga, ona murata witu Rachel Jenga as usual. Karibu sana jua kali mweno shawadhi Kajiroge Makaimenyi makanika we dutiraga na duceragirwo mudo wetu tutwasha iwa marigiti umenyamaza sana our brother mwarimu kibiti wa murei wa Bushana Primary and Junior School mwenora wa Gatundu North. Good morning kama kawaida kuma Monday ginya Friday. Itwageithika mweno sha wala net dagitari Kamau uwe na siku njema pia. Ona Emija Samuel wa Ng'ombe kure mwena wa Gatubiro Teto Nyere muratwira ati umuthi. Asante sana reo the mathite na bena gutwandikira Ngai wa mwero mwika maundu ma magegania. MCPUs ndakuona urajira wemi etaboine muno makiria MCPUs githika muno makiria Madam Karushtu hama muno jarahurira nyina wa Ng'ang'a wa Mwaura wa kure mwana wa village etagwo Kifathithi ni mukurinu wa kure mwana wa Bobo. Asante sana. Good morning wa karuda wanyitum gakena muno niguo kuigwa na twina Jesu twi sawa. Please arahura patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HSCOGW na maina wa Magoro Muhesh na uhenere pore kuri Diragwa Farm kwa mwana wake kure mwana wa Mulanga level 5 ni muthondeke riu etagwo wa Kamanwe kure mwana wa Kirere. Thank you muno makiria Durua Njogo. Thank you muno makiria kure mwana wa Kirugoya ukajira no thayu wakijira wa Kamanu Tito wa Shai Mwagi Njogo na Jaba wa Makuteno theri makoro makiara huka. Good morning Dereruka a fresh Tuesday Tarbo tukotunda Jerahurira wa Gasheri wa Almagogo Githenya wa Hill Team Kanyura wa Tiborwa na Rachel Jega na Olivia Kefasa tako kitao wa kure mwana wa Tarbo Mirimiri kure mwana wa Kirinyaga ukaga good morning pamoja sana etako Helen Magnesius gona mudu gweto Tony watu kutuka Kigwani Tuesday Jega gotia wa Kang'ara UGW gorogere kina cia mudu gweto mwalimu Muigai wa Mwagi kure mwana wa Sipiri ukajira hai wa Karura present tune Dereruka Tuesday Githirie Penuel wa ina gitawa Almagogo Miriam Nyabura na wafraji wa Malimali. Asante sana Maiko Jogwa Kiverigwe yithekero hau mwana wito ona mudu gweto Pastor Isaac Mwangi kuma kanda wake yeji tayari kure mwana wa Moro. May the Lord bless you and do you well. Irigisio da sidi tenabe na kuigira taya mudu gweto Dr. Kamawe kure mwana wa Lanet no guthigi itho maga muno makiria muheshimiwa mwina wa Magoro cio the no guthoma ona Pastor Katifa cio the gukadishithomete ogwo na Ngai wa mwe murathime muno. Inoro FM shesheni yaku na rudhiomi rwaku. Inoro FM shesheni yaku we. Muruge tawanyuke makanika ni wageithio muno ni Simon Gishero maina baba kuiwa kumakoria Gatito Nyere. Rekatathi na bere na kurora message ile ciraigira mucioyo na obere yore twina murata haha agwitwo Evangelist na murata gwitwo Evangelist Bernard na turina Sami Irongo rwimbo gita ya Daudi ena dakika shiga na thaa 11 ena dakika 23 Daudi aturaga githaka kiria ena kenada totigo na thutha sahoro na kinyito neke odo wede akinya gakoimone goma ogetuka wetho mori mogeka Daudi okahura kwa maika horera moria ine kewe na kiukoro ine keria kai yake odhira kora bime ya Mungu bitera Daudi ahoraga
no eno nduara ukagoka gutha muoroto wakwa wothe ukaringaiga kinya mwico undu uyu thumburaga ugatuma ngoro ino yakwa igurare kinya mwico undu uyu tu uthinagia amu Bwana niwicokerire muno Gicoka giaku nĩ kĩrĩ na ũhoti guoko gwaku Jehova nĩ kũrĩ hinya kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu Bwana niwicokerire muno kinya mwico undu uyu thumburaga ugatuma ngoro ino yakwa igurare kinya mwico undu uyu tu uthinagia amu Bwana niwicokerire muno Shesheni yaku na rudhiomi rwaku. Asante sana Evangelist Bernard. Kinya undu uyu muthia ni uthumburire muno na tugagicokereria arithi na carari witigarĩtie 25 minutes na turi na ndungata ya Ngai raini-inĩ. Good morning ndungata ya Ngai. Good morning to you. Mwathani agocwo. Mwathani akumio muno. Uri okuo wega Bishop? Yo kwega na mwathani amenyereire gacokeria Ngai ngatho. Kanitha ni njega. Ni kanitha ni njega. Nyiri ni kwega. Anyende kula na family yako ni njega. Pole sana Bishop nitukugeria gugwetha o ringi na undu wakiriganirwo ni thereruka Tuesday na turi na Bishop David Waigajo rucini rwa umuthi akuma kuria Rock of Revelation Covenant Church ntuko tukinyitana nake ndagika onini anijo ikiria Ngai ekirite thiini wake nigigukorwo kirigia guturathima mbere ya tugitirihite etabarira. Asante sana ni undu wa ndumiriri ciothe iria twamukirite kuma thaa 10 cia rucini. Ninditagwo Wanjiru wa Fausto. Ngatho muno gitwa karwa nyeto ngugi wa Kihingo Mattresses. Good morning ndona ni warahukire muno makiria wamwire twendete mutungatiri hicuke na andu maigana ona ngona mundu gwitwo Noah Kihara uranjira ni warahukire ngithiria patron murithi wa Kang'ara. Sawa etago wa mona. Thank you muno makiria John Muthoga. Thank you muno makiria na wenda kuna good morning Kariki Musifu wa Gadhabi salimika sana. Reverend Chaplain John Chagi, God bless you my brother. John Kihiti kumakura mwana wa Rogai na Ikuru, asante sana. Gona mundu gwitwo Washira wa Kirathimo. Thank you muno makiria, happy Tuesday. Gona muthenya mweru show ni njega kindly githirie baruthi wa thayo Dr. Murithi wa Kang'ara etagwo wa Njoki wa kure mwana wa Subukia. Asante sana mutungatiri ge hoka riu ni uratuigua. Mutungatiri okay, reka tumugerie o ringi tugithi na mbere na gugithoma ndumiriri icio ciaku muthikiriria ndukariganirwo kuria gwa 22989 tunazipata. Lucy Watu na mheshimiwa, thank you muno makiria mheshimiwa MCA Lucy Watu na Shosho Wendo Rajira. Good morning Wanyoto, good morning sana. Hai Wanyoto getawal magogo na gasheri gake ukajira wemetaboine sana. Mwalimu Muigai, thank you muno makiria nikikuonete. Penuel Wainaina salimika sana. Wa Muthoni wa Uji thika muno makiria mwana wito rodo muno mundu gwetwo Reverend Bansi Wagu Ijogu. Thank you muno makiria urajira metaboine. William Kafugi wa Kajuri Karatina, asante my brother. Pastor Gidi wa ukauka nikukuonete hau Kavere. Hai Madam Karura ukugwothe no Inoro FM je Samuel Wangobe na mudugu tumze Mwangi Jogo ashoniere manyadikire kwetukira SMS WhatsApp no diroka mudugu to Rachel Ngige Morris Moga UK ithikai mwina sani idhua
ninakuja WhatsApp. Esther Karajawaga wa Kairu, tulieni hivyo vivo. Pastor Gatifa, thegio muno ni ndo ukinyitanira na ithwe mudogo ito Panuel nitwake na geithania muranga muno kibere ntumendete na Bishop David tunakutafuta. Reverend Chaplain John Jage Kora Faith Based Rehabilitation Center murage tumenyithia ni mwara hokete no muthiete na mbere na guikara uria kwagereire na makiria gukiga Ngai mbere. William Mwangi kuma kura mwena wa Mwea andu hetagwo Mobo ona Ngai akurathime. Thegio muno niturona murata witu Mwangi ona ginyagia Josiah kuma kura mwena wa Mukarara geithika Isheshe ona yo gakiuga mwikura UK murata waku Bakito murata waku Gathura mutikire na uru nitwageithika rushine rwa umuthi. Good morning Stephen Mwangi kuma kore mwena wa Ebu ugakiugo nawe ni urakinyitana na ithu na mitambo ni loud and clear. Pastor Samuel Kimaro ona Ngai akuonekanire na gwike wega. Thank you so much ni ndo gukinyitana na ithu atuthiete na mbere o wega. Murata witu wa kuma kore ya mwena wa Nanyukie asante sana etagwo shosho wa kore Nanyukie nitwageithika. Mama Joy kore Kimunye Mwea ona edukire na uru na uragikiuga kore kwanyu gwetagwo Kutus uko wasalimike sana. Good morning ni 22989 SMS number kanati ya murata wito Easy Tuesday Charles Wagas kuma kore mwena wa Kigumo. Nituko tugikiria tu o hanini nitugucokereria na tukiri na request tugukoretwo tukitio muthenya uyu mwega guku gwa 22989 rwimbo ruinitwo ni mundu gwitwo Shiko K nitugwititio rwimbo rwitagwo Nduhakagwo enema. Ngai witu ndahakagwo ndahana mundu Ngai witu ti watama Ngai witu ti wa guthura aca Ngai witu ndahakagwo. O tugiethaga murata witu gwitwo Bishop David Jogu. Bishop David Jogu yatigaria o ndagika ashigana nigetha ciande wega thinacara cia rucine o ndagika 19 atukirio hau muthikiriria witu tugetagirira Shirokei nigetha akingire kiharo ni ngatho cia mwanya kunyitana na ithu. Good morning Noro FM sheshenia we Bera toire kigongo na ine oyaga kaya nina kira kinyuma gathayo damorangia papa ine nginyare gotorande thikeire ni mathina karuta magongo na nyonekana kaino alingo ne theke kaundo anjelire ndinge korwo ne mbesa jeterere nyoni inya wathashike nimenyete Jehova nduhakagwo atenego weke ciana ciaku wega ihinda rikinyaga ugakiria kiria kiuhaga mundu ndageteithie ukanina mithingi miuru inya niunjikite wega nikuneiga iria kwa na kuona ndire kindu ingi kuniokene amukira ngatho nogo cindi mukenu Mushi watu binotana Yule waikara thi ukaigwa kwimena ukaligwa nikigikenagia ndwange ugacambio ni aria moe thina waku ukoria Ngai ni meya mauliaga na riu tumete tunwa twatho ciakwa ukandiha kuria ndanonera ruo itua ria gukwihoka ndingirira ndihokaga kuria riothe magwetagirira nimenyete Jehova nduhakagwo
Rushie watu binotana. Kukona tasiewe ruinde wendo menye kaita ridhomia toe dono haga mundu wothe umwendete kiririria gwake ni kule umithio miaka 10 hariwe ni muthenya umwe hinya wake ni munene gukira maria wonaga maritu hari mundu nimenyete Jehova narikorwo mamwathani wonuha kiria giothe gitumaga ndigeteithia kiria giothe gijokagia thutha kiria giothe gitumaga maundu makwa magastagnate narikorwo mwathani wonuha kindu kiu narikorwo weheria kindu kiu thiini wa ritwa ria mwathani ni njwiri ni ihoya aingi aitu tugikorwo tukihoya rushini rwa umuthi na ni mahaha tukinyite ti bahati ti munyoka tigukorwo ati ithuĩ twĩ mĩnyaka mĩingĩ mũno makiria aria angĩ matiri apana haha tukinyite ni guoko kwa Ngai gukoretwo gukiruta wira iguru ritu ni guoko kwa Ngai gukoretwo gugituhitha ni guoko kwa Ngai gukoretwo iguru ria omwe witu na ni undu woguo turathi na mbere na gukira Ngai witu ni thengiu ni undu wa tha ciake nyingi na makiria makinya maria aratumurikira o muthenya ugikinyukia ikinya Ngai agakumurikira ugikinyukia riri ringi agakumurikira ukiuma njira iria arenda ogere agatuika wa gugucokia na gugutereba wega ugakorwo ugithie kuria we arenda uthie atigaria ndagika 12 nigetha cihande wega thinacara cia rucini tuthomerwo matemo ma mohoro na thutha ucio ndugakiriganirwo tabarira wendete ahangaria Tuesday ugiterefwo wega ni Jeff Kuria mena muhia wa Maina na timu yothe. Thank you so much. Tumatukorwo na Bishop David Waiganjo no ni undu wa thimu mwena uyu ina gwicira mwena uria wa Bishop ngehoka rucio maundu ni magagikorwo memega ona rucio no muthi Ngai agagituhe mahinda mega nigetha kiria Ngai agwikirite thiini wa Bishop tukahota gukorwo tugikiamukira rucio thiini wa ritwa riake na iguru ria maundu mothe tugacokia ngatho kana ati murata witu ugwitwo Patrick kuma kura na Nyahururu. God bless you. Asante sana ithu witu aromwika wega rucini rwa muthenya wa umuthi na Ngai agitume muthenya wa umuthi ukiagirire muthikiririe wa Inoro hari hothe ugukorwo uri muthenya wa umuthi kuria guothe ugutinda mwarimu Njagoni Ngai witu areke wone wega. Michael Njogu wa Kibirigwi ona wetaguo oro undu mwe nario the magitwandikire muthenya wa umuthi Jericho Nairobi Peter Mwangi asanti sana oro undu mwe na mundu gwitwo Kariuki Mushufi asanti sana oro undu mwe na mundu gwitwo Boro Matigari thank you so much. Jaba makutano Ngai amuririkane na mwike wega jisikiria guthuke kuria mwena wa Wakarush na mundu gwitwo Samithwa Mika Steve Maslin Njoroge 254 asanti sana Nancy's Banjao thank you muno makiria nitondu na inyumukire mitabo ine Adeline K Ngai witu amwike maundu ma magegania kirathimo kia Ngai gikume thutha rucini rwa muthenya wa umuthi atume hari hothe uguthi witikirike thiini wa Kristo Jesu. Good morning Wakarura.
aha tumitabu ine muno ni bogwa kana wa muga kuma kuria mwena wa Nyahururu. Good morning wa Karura. Maina Gashagwa well tuned kuma kuria mwena wa Jogoo Road Bama Market na ugeithia do the akuria mwena wa Bama Market. Mwithika gatonduri waberu wa mundu gwitwo wa Iriari ona wedia gikuona Rachel Jega kuma kuria mwena wa Iraq Baghdad nigukuonete. Asanti sana wa Jaro wa Joka Kiarutera tuhigire dumiriri cito cia muthenya wa umuthi amwo nawe no gikuonete. Samuel Maina Mataiga, may the Lord bless you and do you well. Murata wito ogwetwo Lucy Watwana kuma kuria wa Magana Tetu. Uwe na siku njema Lucy Waithera, thank you so much. The Uriwa engineer murata wito gwetwo Reverend Eunice Theure atayasalimike sana. Good morning, good morning. Tina kaurue Ohana atia roshini ucio ni Adimiro King'ori wa Magumu. Ndureke umuthi ni birthday ya kaire tuge gwitwo Ani Bobo kuma haria Githunguri. Kageithike Ani Bobo. Na kiena mahinda mega kenjera hure mundu gwitwo Mukurima wa Murungaru niguo sakenja kuma kohara karutu wira othi amukawa pareo kuma Tomboya Street na wakirithe uri Kenya Njui na ugithirio wa Karura hau. Asante sana. Good morning Inoro. Morning. Twarete sakaraje wa Kairo. Oha, horo wa rushini na nyadithirie mundu gwitwo nyina wa Brian muthenya mwega. Na arajira baba wako mete thibitari ya St Teresa Thedegua Kiambu witagwo Francis Kuria Njoro giahone na ihenya. Yoke nyadithirie my dad Karajo hapa waswe kuri itura ria Cero rititi na my mom magia na muthenya mwega othe. Asante sana. Thank you Esther. Iya kurathime na gwike wega. Hello, good morning. Wakarura. Oyo haha. Ngegere siro agugwa ni agidio no wa mona. Nirageithika wa mona. Guko kwa ngeta bona makiria muno riu kageia igana ona ndamagiri mo ndenjua patron mwijo kangana da murutira ngabira gutorera mandiko. Pastor ni rovieto Pastor Mwangi ako aujega kanibina wa Holy Spirit nego kuria Nairobi. Yes. Yariko na mwalimu wa sira na dikiria hali emona wana hara mona balizo. Asante sana. Ona ikipata boda magidi ove matangolekene ya mwalimu wa sira. Mona, thank you so much. Good morning, Rachel. Good morning, Rachel. Jeta gore toche kategetherio wa Karura hau. Agithika muno makiria mwana witu. Kagetherio wa Karura hau. Agithika muno makiria mwana witu. Agithika Rachel. Oira kibagidati. Ndukire kenjara huri andu hau na ihenya. Mara hore. Jara huri kimutho lefti. Nancy, Olivia Keva, Githua koina wa Kamakia, othe na family ya Jaka ngothe mona Gatundu South ri. Mutabo na mugera muthenya mwega biru. Asante sana. Na nduke korona ihinda riega mwena ucio wa Baghdad. Nidakena muno mwana witu. Asante pia. Good morning Inoro. Morning to you. Tutira kuigwa murata. Hello. Nina njitagwo Panero ine nai. Ohoro waku Panwell. Ukirere twithayo biu. Mahinda mega. Na ihenya njara ule maina wa maguru na wa mutholu wa utekire na mutinde thayo. Asante, tunashukuru pia. Good morning Inoro. Hello. Kuhana atia kwanyu? Nakegeji mundu tugwitajo nikabata gukitema sister. Yango wafa mkoi. Ajeni kama gwita hau na mundu tegeta wataru na mundu tajo ngizenya gaje cia papa msimamo kumtigani taboini. Asante, tunashukuru. Inashara yatigaria ndagika 6 na tondu tukiri na ndagika imwe tu reke tugithome kiugo taure patron ndagitari murithi wa Kang'ara COGW atutumeire kama kawaida. Ndagitari atutumagira kiugo muthenya na daktari patron murithi wa Kang'ara COGW umuthira turi tuthome thiini wa Thafuri 37:16 tuhigure ithuothe maandiko maito. Thafuri 37 muhari wa 16 maandiko maraiga atiriri: indo nini iria mundu uria muthingu akoragwo nacio ni njega gukira utonga wothe wa andu aria oru. Indo nini
iria mundu muthini akoragwo nacio nĩ njega gũkĩra ũtonga wothe ũrĩa andũ arĩa oru makoragwo nacio. Kĩo kiugo patron asitumire mũthenya wa ũmũthĩ. Amen, amen. Thank you muno patron gũtũhingĩra na kiugo. Na rĩu tũngĩnyita Jeff ũgeni tukorwo tũgĩka ũndũ nice. Good morning Jeff. Good morning. Good morning. Mko salama? Kabisa. Nĩ ndakĩrana kũmuona. Na mkigana mũthenya mwega, thank you nĩ gũtũtirithia wega. Mathabu ma rũcinĩ ni very very important. Gũkĩra wega na gũkĩra na Ngai na kũhoya na kũigua kiugo mathabu makoragwo me mega mũno. Nĩguo. Ithuĩ tũtimenyaga. No rĩrĩa wĩ mũthikĩrĩria rĩ nĩguo menyaga what it means. Gũkĩra rũcinĩ. Tidai wega. Mũthĩ tũgũkorwo tuna mũndũ wĩtagwo Edwin Sifuna kuma thaa ĩmwe ũguo ta thaa ithatũ tũgĩgĩciranga ũguo kidogo. Mũtikĩrathimwo na mũgĩe na mũthenya mwega. Asante. God bless you. You too.